mweri wetandatu turarikiriria uhoro ni ati kanitha uyu ni wake murikia inoro uhoro ni ati Ngai ni mwega na ni mutugi na ni aritha ona ni ari hinya maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na ni wa kugocagwo na wa gukumia uri haria hothe uri guku bururi-ini nja ya bururi wi silent listener ona ni ratwamukira thi yothe nginya kugerera kuria gwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Muturu wa Muiro Blessed and Favored ona rame diaspora na silent listeners ona kuria kwa YouTube ya Inoro FM twikuwa muno makiria na nigetha tugoca wathe na tumwambararie na tumwire ni wega karibu sana tugutwarana wega turikiririe mweri wetandatu wega na ngigitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Muturu wa Muiro ngahonoka na ngamenyererwo ni mwathani na no ndirakuririkania ati tondu ni mwisho wa mwina ni ubataire mbia akwena ciringi ciaku 300 ndoka nacio rucine ruru na ni igugucenjeriaiguthakariria muturire mwisho wa mweri wetandatu tirikane na mbiru na maundu maria mangi urathi haria thimu-ini yaku uhuragira thimu ukahinya *272 *1 hash *272 *1 hash wahinya *272 *1 hash ukarumira mutaratara uria gutaririo warikia kuhura riu hatiri undu ungi riu ciringi 300 ni kugwetera na uririkanire mbeca ndigathakwo ni mutakite me 18 no rikane cio thina ukwira mecirio thake na wikiririki na mbeca ni tukie ni BCLB license number 199 hatiri undu ungi riu mwako amwe twambiririe githomo rucini ruru rwa umuthi tugitongorio ni ciugo cia Ngai iria ire thiini wa marua maria Petro andikiire andu othe mambere 1 Peter chapter number 5 naguo muhari ni muhari wa 6 ni undu ucio ri mwenyihieni mwathikage ni guoko kwa Ngai kuria kwi hinya nigetha kamutugiria hindi iria njagiriru ya kinya na mumurekagiririe maundu mothe maria mutangikagira ni tondu niwe urumbuanagia na maundu manyu murona mwari wa ithe witu twinyihie twathike twinyihie guoko-ini kwa Ngai gutiri undu ungi no Ngai ona tukirikia mweri wetandatu ni kunyiha muno ni gutumbetheka ni kwinyihia muno guoko-ini kuu kwa Ngai kuu kwi hinya kuu guturehete ugatukinyia muthi kuu guturehete tukarikia riu kinuthu kia mwaka kuu guturehete tugakinya ha tukinyite twinyihie muno ng'ari nario aithe witu maundu-ini mari mothe ona twarithikage nigetha Ngai agatutugiria hindi iria njagiriru na tondu ni njui na maundu maingi maragutirikana marakuhatika wina maundu maingi ureciria ona angi matikomete ni matarania na gwika mathabu ma plus minus kurutithania na kuongerera na maundu mangi makarituha muno na makarehe thina na gukarigani atia guguikara muhari wa 7 uroiga ati na mumurekagiririe maundu maria mothe mutangikagira tondu no arumbuanagia na maundu manyu rekereria mwathani maundu maku mothe umurekereria macio maraguthenia macio makwagithitie toro maundu macio makurituhiire ri rekereria mothe na mwathani wanjira na kiugo giaku thiini wa marua maria Petro twandikeirie andu othe mambere muhari wa 7 chapter 5 ati ngurekagiririe maundu maya marathenia ni uritangikagira kimatangikire rekei tumarekererie mwathani na kiamatangikire reke tuhoe twambiririe githomo nitugutia muno nitukugoca nitugukumia nitukwambararia mwathani ona tukwira ni wega kuona ni utuonetio muthi riu turakinya kirikiro kia mweri wetandatu na tukwenda kuherana kumbura mehia na mahitia maitu tuhitie na kuga gutarania gwika kwaria kuhutia kuona guthugunda kuvanga mwathani indi turekere mehia na mahitia maitu mwathani Ngai itikira gututhambia na thakame ya gaturume itikira mwathani ona igongona riri ritikirike mwathani Ngai ona ni ndungata yaku ngiriruta ni wega mwathani ni mweke na kanya gaka kugomana hana nigetha tuigue ndeto ciaku na tuimenye tukugoce tugukumie na tukwambararia ukotwaririe ukamwathani wionithanie kuri umwe witu mwathani ni twakurekereria maundu maitu kiugo giatwira ati twinyihie twathikage ni guoko gwaku kwi hinya na nigetha hindi ya njagiriru ya kinya ugatutugiria na muno makiria mwathani ri watu atukurekereria maundu maria mothe tutangikagira tondu no rumbuanagia namo mwathani gomana na mabataro maitu turumbuhie mwathani kiro-ini cia muturire witu mwathani gia kuria gia kunywa gia kwihumba na ikaro turumbuhie nacio rumbuhia micii itu na ihiko na singles ona marorete kwambiriria micii ona aria ritu mwathani Ngai ihinda ria kuoka ria kinya mohoke na mature na ciana ciao aria matari ciana marumbuhie no matuge na ciana mwathani nitukuhoya muno mwisho wa mweri tuteithie tugie na mbia twigomanie muturire uyu mwathani muigwatha na mutugi turangire no tugitire no tumenyerere Ngai wa aria mari muoyo we wi hinya tukiuma na tukihunduka twahoya tha cia ruge
wendo. Mwathani we wi hinya na muigwatha tuonekanie no tuthondekere njira kuria gutari. Mwathani we rubuyanagia na maundu maitu kwina arwaru gatagataini gaitu me mĩciĩ me mathibitari me nja wa bũrũri makĩrigitwo. Mwathani ndaria ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩna angĩ mena kĩhana maithori. Mwathani ndahoya kũũmĩrĩrio na hinya waku na wega waku maigane no tũigane Mwathani tũhote kũũmĩrĩria na gwĩtĩkĩra andũ aitũ matirĩ ho rĩngĩ Mwathani tũhote gũtũũra tũkwĩhokete na tũgũcũthĩrĩirie. Ririkana bũrũri witũ wa Kenya Mwathani, kwĩna maũndũ maingĩ makoretwo kuona magĩthiĩ na mbere, ũkawĩonanie Mwathani Ngai. Ona ũtongoria wa bũrũri ũyũ ũririkane na ũhutie rĩa kerĩ. Ngai mwega na Ngai mũtugi tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũigwatha. Ũkarĩu na ũririkane kanitha waku na ndungata ciaku honokia arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩhonoko. Ũkorwo tũtongoria, ũkorwo tũrĩithie, ũkorwo tũmenyerere, ũkorwo tũgitĩre, ũkorwo tuonekanĩre. Ũkamwathani rĩu ũikaranie na ithuĩ, ndaria thakame ya Gatũrũme, Roho waku mũtheru agĩe hamwe na ithuĩ. Ona arĩa me nja wa bũrũri othe maririkane Mwathani, mabũrũri-inĩ ma Arabu na mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ. Rĩu twaneana na kũrĩ we Mwathani Ngai, ũtwarĩrie, ũtũũmĩrĩrie, ũtwĩkĩre hinya, ũtũtongorie, ũtũterebe. Mwathani wĩgocithie na ũmwe witũ no tũrathime. Ona tũkĩratĩrĩria mweri wa mũgwanja maũndũ magĩre. Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũtũririkana. Na arutwo rĩu Mwathani marethaga tha gũcoka mathukuru kuma mid-term. Ũromamenyera no monekanĩra. Rĩu Mwathani twahoya na macio mangĩ twanahoya tũnĩ mwena nĩ ũgũtũhingĩria. Rĩu thiĩ na mbere na gũtwana na ithuĩ na gũikarania na ithuĩ. Ũmũthĩ na mahinda mothe. Ona ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Gorathimwo nĩ Mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega. Ona to ũguo ningĩ ũrekererie Mwathani maũndũ marĩa mothe maragũthĩnia tondũ nĩwe marũmbũyagia na nĩwe ũgũgũtangĩkĩra ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru. Amen. Njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ kũgoca watheru. Tũkĩambararagia watheru na tũkiugaga nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ona agakũririkania atĩrĩ kwĩna mbia ciaku 300 ndoka nacio. Ĩĩ nĩ harĩa thimũ-inĩ ũhũre *272 *1#, *272 *1#. 300 nĩ ngũgwĩtĩra na rebesha ndigatha kũmũtakithia mekumine na nĩtukia nĩ BCLB license number 199. Karibu harĩa hothe ũrĩ. Ona mburoka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro FM. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inooro na mũturi wa mũirũ wabatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe.
Ekanitha wa Kimuri kia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marungo matano makanitha wa Kimuri kia Inoro irungo ria mbere wifara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro na gutangire uguo igire gukwira karibu sana imwe kwa imwe ni kanitha wa Kimuri. Oh yes, na manatithero na ruthu wa mamwe hana rubaru itago hea cia kigongona aguko ni kwa Inoro kanitha ni wa Kimuri kia Inoro. Oh yes, tunyitereire ha kigongona giki gia kanitha wa Kimuri na ngiri magana matatu ciaku ndi nacio kuria kwa Rebesha star 272 star 1 hash na Rebesha ni tukia ni BCLB license number 199. Jesu ni mũrĩithi Kĩmano kao Imendete ũmateithie kĩrĩro kĩao na ũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete hĩndĩ ĩrĩa ndokire thĩ ndareirwo ũkĩnyamũkĩra ndĩ mwana mũnini ngĩonio wega wakuo na gũtũũra kuo ndora nĩũmenyaga ũndũ ndĩ thĩinĩ wakĩo kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete ceceni hakuhĩ nawe nawe kĩgongona nĩnjũĩ nĩwaigua nĩnjũĩ ndĩrona atĩ nyuma gũkũ no ũrĩa ndĩra Ngai
kigongona njikira ndumuthi rucini ruru tukirikia mweri wetandatu ndugenete kigongona gya kanitha wa Kimurikia Inoro ikirashirika yakwothe undu mweru na manatithero no macenjerie muturire wao maruhie na magie na gikeno na mahotane na matoranie na matobore na kwagire theinie wa ritwa ria Ngai ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru ugai mendro na ginya kina Pius Joro akuria Gituro asanti sana atugithie na mbere wega na kanitha uyu wa Kimurio na ria mari kuria live theinie wa Facebook page ya Inoro FM undu mwe na page ya ndungata ya Ngai Muturi wa Muiru Blessed and Favored haria hothe uri ona silent listener ona wewe diaspora haria hothe uri ona kuria kwa YouTube. May God bless you and do you good maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na kwagire kwagira o muno makiria ni tondu Ngai ni ekaga na ni ari hinya twira maundu-ini mari mothe tukigerera mariku kana mariku tukiona thina uriku na tukinyamara na tukihate kwa ni maundu na tukirituhirwo ni muturire ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe Ngai arogathwo ni tondu ni ari tha ni tondu ni ari hinya ni tondu ni ekaga aneka ni agutwikira ona tutungio muthi na tucenjerie muturire na maundu magire na kuririkane na ndirikane na turirikane ithuothe haria hothe uri na cio ngumo na ugocicokerere Mwathani ona ria mari kuria diaspora thengio muno Tezirecha Murunga thengio muno na family ya Recha Marirodia ni kamuige na kairetu aku Michelle Muthoni Murunga asante sana ona ria maratwirorera kuria live kuria kwa YouTube asante sana. God bless you and do you good na Ngai witu aromwika maundu mega na motugi na magegania na muhotanire ikiro-ini ciothe Njoki wa Karishi ni ndakuona uroiga yes tuko pamoja. Triza Job Susan Mwaura asante sana tugithie na mbere na kwihoka na gwitikia Mwathani na kwirekereria kwi Mwathani ni tondu Ngai ni okaga ni ahotanagira andu ake akamarumbuia akamanyamarura ona ningi akamahotanira na twamwirekereria twamwenda twamwihoka na twamwira na manatitherwo aturirikane Ngai uyu mwega na mutugi ni okaga ni aturumbuyagia ni atuhotanagira ni atuga haria atwira ati tumurumbu aturumbuyagia tugate tukaina atiri Jesu nio mathina maitu ni aritu utongoragia gutire na murata ta Jesu gutire ona ngihonia mirimu itu na mathina maitu ni atunyamaruraga ni atumenyagirira ni atuonekanagira na ni atuhotanagira ona riu turathie gutiriha mweri wa 6 ni akoretwo ari mwihokeku maundu-ini mari mothe na no ndirakuririkania tukiguaga kiugo tugikagia matatha mairathimo na makiroho ni ndagukira na mbeca ciaku ciringi 300 rucini ruru rwega na ni mbeca tondu ni cokereirie na mururumo mweru na ni kuthie haria huragira thimu ukahinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash warikia kuhinya star 272 star 1 hash warikia guo riu ohatirio ndungi ugeturumira mutaratara 300 ni ngugwitira na ciothe uririkana gukwire mecirio githake na uigiririki no baciridi munene muno na ndigathakwo mutagite 18 na mbeca ni hitukie ni BCLB license number 199 no tugithiaga wega na mbere guku ni kwa Inoro na maundu-ini maria turi na tugitura mahoya ni marutaga wira. Ririkana kuria kwa Erikana ni kwari na mutumia wetagwo Hana ni ari na muiru wetagwo Penina na Hana kanyururio muno tondu ndari mwana na Hana akimenya thiri ni kigongona-ini Hana akimenya ni kuririra Mwathani Hana akimenya ni guthia kigongona-ini guthaitha Mwathani na gwita Mwathani na kumuhoya ona korwo ni matuko maya Hana ni njui angiraina rwimbo Ngai Baba njitika riria gukaira ndaguthaitha inguria uthambie ni ngweruha ndatura ngugocaga nduka ndige kwa ngoma ona nduge etikire nyone uhoro wa gikuo no ngithie uthome ibuku ria mbere ria Samuel ni tondu wa Hana kwaga kuguhagua
ibuku rĩa mbere rĩa Samueli mũrango wa mbere mũhari wa 14 iria nĩ mũtukanĩre na nginya agĩkinya handũ akĩũria hana egũtũũra arĩtwo nginya hĩndĩ ĩrĩkũ na akĩmwĩreheria ndibei ĩmũthire hana agĩcoka akĩmwĩra ti ũguo mwathi wakwa kĩmwĩra nĩ njihũirwo nĩ kĩeha mũno ngoro ndinyuĩte ndibei kana nganyua njohi nĩ ngoro yakwa ĩhororeire maũndũ mayo mbere ya Jehova mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ tũretwo rũcinĩ rũrũ tũhororere maũndũ maitũ he Jehova twĩre mwathani tũrĩrĩre mwathani tũthaithe mwathani tũmwĩte tũmũhoe tũhororere maũndũ maitũ marĩa mothe wĩnamo maruo mathĩna kĩeha mĩtangĩko maithori mĩnyamaro tũtwarĩre mwathani tũmũrĩrĩre tũmwĩre atĩrĩrĩ mwathani niĩ ndĩna thĩna mũingĩ mũno makĩria na nĩ atĩrĩrĩ nginya hana akĩra Eli kana ndakonete mũndũ akĩra Eli ndakonete mũndũ mũtumia mũndũ wanja mwaganu mũno na Eli agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ thiĩ ũhoro thiĩ na ũhoro go well haya Ngai wa Isiraeli arwetĩkĩra ihoya rĩu ũmũhoete na nĩ wakĩmenya ũrĩa gwathire na thutha na nĩ arathimirwo na mwana wa kahĩũ gwĩtwo Thamueli Thamueli wa Hana na mana ti itherũ Ngai arokũririkana rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ruo-inĩ rũrĩa ũrĩ ruo rũu ũragerera ruo rũu ũhatĩkĩtwo nĩ maũndũ tũkĩina rũrũ rwa Bethi wa John nĩ ruo rekei twĩre mwathani tũrekererie mwathani maruo maitũ tũmwĩre mwathani tũigue mwathani njetĩka haleluya Ngai arogathwo ĩni haleluya nĩ ruo na mandere na makonda na twarithia nginya mbũnda arĩa mwĩ mĩtambo-inĩ rũcinĩ good morning
kuwa nayo. Elineruo Loyo irengo inema na titheru nari korwo mwathani aigwe ihoya riaku kugerera kigongona giki gia kanitha wake muri kia Inoro na kuhingeria kana tigwo Nancy Muge Ruse wa buri ona Beti wa Boi tugithie wega na mbere na kanitha uyu muhotheres giathires gicunjires mehiares irathimo fu wake muri kia Inoro nitugwihoka mwathani na gwitikia mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona kumweterera kuria kwa SMS ya 22989 sirika meguku vauru kavaya wakuma githiko ranjira nohe na nima nĩ nyingĩ ona nĩ kwambiri gũthuthwa kumana rũcicio rũcinĩ rũrũ ithania ICK St Mary's Githiga ona Charles wa Gasi wa Kigumo ndakuona wa Jeni wa Githiga asante sana ona to ũguo nĩ atĩ na shopo wa Jeri wa Muthengera no tũraririkana yu assist gwitwa Mbui arĩ kino na mũndũ gwitwa wa Kuria Fair Prize arĩ Gindũri kino thengio mũno makĩria tũgĩtwarana wega ona Paũrũ Ngũgĩ kana Shivu kuma kia Waihiga Kanio kũrĩa Gatanga
Athegio na Pius Njoro nĩ ndamuona, Naomi Mwangi nĩ mana titherũ nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gweterera Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Ngai na gweterera Mwathani, ona gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ okaga na akahotanĩra andũ ake, kana tiguo Maina Kahiga? Ĩni ona arĩa mekũrĩa live kwa YouTube ya Inooro FM, God bless you and do you good. Tũthiĩte wega na mbere na gwĩtĩkia na kwĩhoka na gweterera Mwathani na kwenda Mwathani mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe, na tũkĩmwendaga ona tũkamũgatha. Nĩ mweri wa ĩtandatũ tũrathi tũkiugagĩra ũhoro na ngwĩre ũkwĩna mbia ciaku ciringi 300 tondũ mbeca nĩ cokete na mũrurumo. Ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ũhũragĩra thimũ kahinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash, ũkahũra ũgatarĩrio makinya marĩa ũkũrũmĩrĩra, na rĩu ũgeterera niĩ nĩ ngũgwĩtĩra 300 na mbeca ndĩgatha kwa mũtagithĩ 18 nĩ hĩtũkie na gatelefoni BCLB license number 199. Mere wa boy we umoja tu Nairobi na wa mare wa iria-inĩ Kagarari nĩ ndakuona na maũndũ maritũ hana kwehana kwarũra nĩ mana titherũ tũkuga ta Daudi ũrĩa aririe thĩinĩ wa thaburi ya 35 akiuga Jehova gariũrana na arĩa maragariũrana naniĩ, rwana acio marandũithia oyango gwata gĩthuma warahũkio kĩndeithie gatagata-inĩ ga kũhatĩrĩrĩka na maũndũ maritũ nĩ gwĩta Mwathani. Nĩwe ũrũaga mbara citũ, nĩwe ũtũhotanagĩra, nĩwe ũtũtwaranagĩria, nĩwe ũgũtũmenyerera, ithuĩ no tũremwo kwĩrũĩrĩra. Na niĩ nĩ njũĩ ndirĩ hinya Mwathani wa gwĩtirĩrĩria nditi cia caitani. Na nĩ maũndũ maingĩ mokaga na maritũ, no Mwathani nĩ atũrũagĩrĩra, Mwathani nĩ atũhotanagĩra, Mwathani no egũgũtoranĩria. Agariũrane na acio maragariũrana nawe, acio marateng'erania nawe, acio marakũhatĩka, kana tiguo? Mũndũ ũgwĩtwo Bernard Gatuthu, gariũrana nao Mwathani. Ĩni nĩ ihinda rĩa kũrũĩrĩrwo na kũhotanĩrwo nĩ Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ona akũrũ aitũ. Oh yes. Naigua na matũ makwa we ũrĩa wĩkaga maũndũ aneka hĩndĩ ĩyo ya tene. Ngai wakwa nowe waingatire thũ iria ciathĩnagia Isiraeli, gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ. Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũwe nao, arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũwe nao. Muoyo wakwa nĩũũĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩeha, namo maitho makwa makaoererekera Ngai. Cioneki ciakwa nacio ikarũgama manĩ gũcaithio, gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ. Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũwe nao, arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũwe nao. Makinya makwa oi nĩ marũmanagĩrĩrwo namo, karemwo nĩ gũtuĩkania ing'aratũ iria wanjĩrĩire. Athingati na ũrũme na ihenya Ngai marũgamie, gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ. Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũwe nao, arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũwe nao. Arĩa me muku na niĩ nĩ mandambũrũkĩirie moko, marerana manyite ngingo yakwa nĩguo manine. Wenda wĩke ũrĩa wĩkaga rĩrĩa watua itua rĩa kwĩrĩria, gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ. Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũwe nao,
Ceceni hakuhĩ nawe. Ihinda ndigakinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya retina-ĩ, ndũkareke korwo nĩ ithogonja rĩa ndwa rĩa oruma, arĩa mabangagĩra maũndũ mau manĩte kũmenya, gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai, arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao, arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao, gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai, arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao, arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao. Gariũrana na arĩa maragariũrana naniĩ, Mwathani ona maũndũ marĩa marandengeria na mandigithĩtie na makandurũria, na ngorwo nĩ hinya na ngacaya na ngorwo ekainama ndiro namo Mwathani. Nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtui, kana tiguo Kĩmwakis Dantes ona Rucegaitho, thengio mũno na Austin Mwangi, tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩkia-inĩ na gwĩta Mwathani atũririkane, aririkane andũ ake, atũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha. Kana tiguo John Gĩthenya wa kũrĩa Hiroti Tiboro, wa thengio mũno makĩria, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani, ona Ndomũgakio thengio mũno makĩria, no keithania kũrĩa matũgũta mwagĩthiĩ mithatha ĩmwe, cũcũ wa rũhio the way from Boston, United States of America. Ona Joseph Ndegwa kũrĩa Seattle, kwerwo atĩa, geithania mũno na ũgeithĩria kũmworia, na Gilbis wasalimie sana, o tũgĩthiĩ wega na mbere. Bwana Francis Gĩgĩkĩ Kĩnani, Mrs. Gigi ari kũrĩa California, thengio. Mina wake Buja, geithanio nawe kũrĩa California, United States of America. Tũthiĩte wega na mbere na kanitha wa Kĩmũrĩ, tũirũngũrĩa mbere na Mwathani no arathi na mbere na gũtũharĩria na gũtũmĩrĩria na gũtũririkania ũrĩa arĩ mwĩhokeku na ũrĩa ekaga maũndũ maingĩ na manene na mahinya mũno makĩria, ona tũkĩmwĩhoka na agakũririkania mbia ciaku cigũkũ 300 kũrĩa kwa Rebesha Maisha. Nĩ tondũ rathiĩ thimũ-inĩ harĩa ũhũragĩra thimũ kahinya *272 *1# *272 *1# ũkanũmĩra mũtaratara 300 weterere na Rebesha ndĩgathakwo mũtakithĩ me 18 nacio thĩ no igũkuĩre mecirio thake na ũigĩrĩrĩki, na nĩ atĩ Rebesha nĩ tũkia nĩ BCLB license number 199. Oh yes, tũgĩthiĩ wega na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Mwathani, ona gweterera Mwathani, nĩ tondũ nĩ arũmbũyagia andũ ake na nĩ ahotanagĩra andũ ake maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Rĩu twakinya hau na twarũĩrĩrwo na twahotanĩrwo nĩ Mwathani, na kĩgongona gĩkĩ gĩa kanitha wa Kĩmũrĩ gĩatwarĩrĩria, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ngũkwĩra ta thaburi ya 20 Jehova arokwamũkĩria mũthenya wa kũhatĩkwo, rĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu rĩrokũiga handũ haraihu na igũrũ, agũtũmĩre ũteithia arĩ harĩa hake hamũre, agĩgũtirĩrĩre arĩ kũu Zayuni, aroririkana mahaki mothe marĩa wanaruta ũgĩtĩkagĩra ihaki rĩaku rĩa njino, arokũhe ũrĩa ngoro yaku ĩkwenda, agĩkũhingĩria ũhoro wothe ũrĩa wĩtarĩte. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũrũhia tũkarũhia nĩ ũndũ wa ũhonokio waku, na tondũ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ tuoe ibebero citũ na igũrũ. Jehova arokũhingĩria maũndũ marĩa mothe ũhoete, nĩ tondũ ti tũhũ. Rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia andu ngeta na igũrũ, titũgũturagia andu ngathaitha Ngai. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya
ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ itũgũturagia ndu ngeta na igũrũ itũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Kubarikiwa nayo. Jabure marina jane nimokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Jabure marina jane nimokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ itũgũturagia ndu ngeta na igũrũ itũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Mara wanaotanĩra nĩcinyonetie itũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie itũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ĩro nyingĩ wanagĩria nĩcinyonetie itũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie itũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire mũno na twarĩkia kũmenya thiri-inĩ ĩrĩkũ rĩu nĩ gũtiga maũndũ maingĩ ona gũtiga gwĩtwarĩrĩria mehia-inĩ gũkera roho kana ngoro ĩhũre thakame iwache kiherehere cha dhambi. Nĩgetha ndoka ngwe kanyogoce Mwathani na kĩbungo kĩa rwĩmbo agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ agendia mwĩhoko. Kristo Mfalme Mirere Melodies International Choir, moyo acha kiherehere cha dhambi. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, usinipeleke kwenye tamaa za dunia. Tulia moyo wangu, tulia moyo, usiniunganishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Unaniunganisha na Baba yangu, unaniunganisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, chuki hasira zisinitenge na uwepo wa Bwana. Tulia moyo wangu, tulia moyo, usiniunganishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma
tubinotana. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, dhambi na mizizi yake isiyote ndani yangu. Tulia moyo wangu, tulia moyo, tulia moyo, usinigombanishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Unanigombanisha na baba yangu. Unanigombanisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Moyo acha kiherehere rwimbo rwega muno ine mwana titheru nginya tume unduithanie na mwathani wakwa Olivia Kevas nenda kuona wa Beni wa Matara Francis Gashira Apori ene Muso asanti sana ona kuria kwa YouTube Sroban asanti sana ona VJ Dipei asanti sana orajira tu hamwe muno acioni amwe amarera kuria live kwa YouTube ya Inoro FM na togu aria mukurino asanti sana. God bless you and do you good. Tugitwara na wega atugithi na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani maundu-ini mari mothe ona Simon munene na Ruja wa Nyama na tuthiete wega riu ndenda guheka nyogoshe mwathani na kibungo kia rwimbo rumwe ngai kuririkania Rebesha ni cokereirie na mururumo urathi hari ohuragira thimu kahinya star 272 star 1 hash warikia kuhinya star 272 star 1 hash ugakorwo riu wewe ingira mutaratara-ini ngiri magana matatu ni ciaku ni ngugwitira na Rebesha ndigatha kwa mutakithio me 18 na cio thina gukwire mecirio thake na uigiririki na no aria makinyetie miaka 18 na metikiritio na Rebesha ni tukia ni BCLB license number 199. Oh yes, na murogonya ya mwarimu Jago ni mugatorekia mugeithie muno rucio niguo na igongona ria retire kuria Mareira Primary School Ground thutha gutungata miaka 38 igongona rigatongorio ni muthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a muthikabu Maria Wainaina na ni ati igongona ine riri amemerekia Inoro ni magakorwo atangathia mwena-ini mekuo muno makiria na mwarimu Jago ni akwe Secretary General wa mashabiki ya Inoro FM na TV asanti sana thwa gutungata miaka 38 uhotani wa mwarimu Jago wa kuma kuria Kagira Kadara kuria mwena wa Murang'a na riu hatiri undugi thimu ni 0722200720 na 0735989989 nigetha ukorwo kigosha mwathani na kifungo kia rwimbo. Hello Inoro. Good morning, ndikata kari mutiri wa moyo. Good morning to you. Arodu ala yo muja munyere wa balida wa kabati center na kuru county da koda rikejiri ya roshine nigithie kufugoro kimwe. Oke mwathani ugendo inde no mumenye wego tari kanja ona wona thina tiga guoya we guoko-ini gwake ndukahoto oraribo tukata ya Ngai na tũthiĩ mbere kũhoera thayũ witũ gĩ na thayũ. Shalom. Shalom. Hello Inoro. Tukata ya Ngai nĩ kwagadire na ũru mwathani akumio agocwo mũno mwathani akinya itũra rĩa Pasenga oro Karanya Ndarwa kaunti na Blessed Jack. Karibu Blessed Jack. Rũringithie Rũringithie aya mabanga rĩra ũtumaine nĩ maiguo amenyo
Wenendumeo ni murata wakwa ahina godu aria mabatagira uru ndumaini ni maiguo amenyeo wenendumeo ni murata wakwa ahina godu ndungata ya Ngai Neguo Jackie. reke ndirukinyie hau Thengio. Yarahure Bishop Kefoi wa IPCA Thengio. na Reverend Mogi wa Wambugu na aciriko ya IPCA kianda parish Neguo. maruke na magĩa na mũthenya mwega na ndakena mũno nĩkũranĩria nawe. Thank you. God bless you. Asante. Hello Inoro. Tiri wa Mũirũ. Nĩ mwega ndarĩ na ũru. Ndi na ũtũi wa gaceri kuma na mũgwake na ngobu. Karibu rũringithie ithe wa Gaceri. Gaceri ũringithie. Athuri atumia anake airĩtu ona ciana iria nyinyi arĩa othe tũrathiĩ rũgendo nĩtwe tweta Joshua na andũ ake Joshua akĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Mũturi wa Mũirũ. Neguo wa Gaceri. Yodi hanga doge hau na jasia papa na mugwabi da ile murugaro. Thank you. Asante. Hello Inoro. Yes brother Mũturi wa Mũirũ. Muzuri. Mũturi kanyarwa kiboroa. Neguo. Ũkũno mbura reke ndĩrũringithie. Neguo. Wĩ mwathani rũcinĩ na mwathani mũthenya wĩ mwathani riũa rĩa inama wagĩrĩire rũcinĩ wagĩrĩire mũthenya wagĩrĩire riũa rĩa inama. Ĩrĩ brother Mũturi wa Mũirũ. Neguo thank you. Yagia mũndũ wĩtagwo Ngoya Matharu. Asante sana. Hello Inoro. Ndungata. Nĩ kwega wa Kĩgogo-inĩ, karibu sana. Gũkũ no hane wa Kĩgogo-inĩ tetũ Nyĩrero nda. Karibu. Reke ndĩrũringithie. Rũringithie. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ na mũmenye wega ũtarĩ nganja kuona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ mbere no ya mĩrĩ-inĩ maikaire atĩa nĩ kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ. Arenda Mũturi wa Mũirũ. Neguo wa Kĩgogo-inĩ. Wanyonera Batio nĩ mũrĩithi wa Kang'ara-rĩ. Neguo. Ngeithie mũno na Gonjesi Michael Njogu Fantastic arĩ Kĩmĩrĩgu na Dr. Kĩbicho nĩ wa Kĩgogo-inĩ rathimwo mũno. Arenda Mũturi wa Mũirũ Rebecca Maisha ũtũtongie biũ. Asante sana. Thank you wa Kĩgogo-inĩ. Nĩ atũrikania gũkwĩ na 300 ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ-inĩ yaku *272*1# *272*1# ũkarũmĩra mũtaratara ũrĩa gũtarĩrio ndĩ na 300 na Rebecca nĩ hĩtũkie na ĩgatebwo nĩ BCLB license number 199 nacio thina ũkũre meciria mũtakĩnte 18 ndagathake. Hello Inoro. Ndungata. Nĩ kwega ndirĩ na ũru. Hatinganja nwa mona manake Kinya County. Karibu sana rũringithie wa mona. Ndĩrũringithie Ndũgũ. Agũthaitha Ngai he ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru Baba yonage gwa kũhurũka niĩ ndĩmbarĩa ndi. Neguo. Ndeithĩria Pato mũthĩ wakagera homa na njamu kajira ndagathiĩ ritaya rũciũ. Neguo. Othe ndikĩbota tũkohomore gakogore tũkĩrũki oro hamwe na Michael Njogu no wa mona. Thank you. Hello Inoro. Hello. Usakumie Mũturi wa Mũirũ. Agocwo Mwathani. Ni Gladys Jerry kuma Kagema Ngano. Karibu sana rũringithie Gladys. Etaya ikũmi yekwo kĩbarau Farao akĩororohia ngoro yake akiuga andũ acio nĩ marekwo matungate Ngai wao na twatua gũthiĩ tũtiĩtiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo ciakwa ciothe
tuthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Ngai akũrathime mũturi wa mũire na andũ othe marahũke tũthiĩ kanitha. Amen, thengio mũno makĩria. Hello Inoro. Mũturi wa mũiro. Nĩ kwaga ndirĩ na ũru. Gũthiĩ na ũru wa na kĩgethi. Nĩguo. Kĩgethi arĩ gũkumana kĩndũ no hawa nyingĩ. Karibu sana. Rĩu akĩtũinĩ rwĩmbo rũmwe. Mwathani wakwa njaganĩria tawa tumĩtwo thutha nĩ manene ida anene ĩria nene tawa tumĩtwo thutha nĩ manene. Mũturi wa mũiro. Nĩguo. Ndĩrona na rĩrĩ. Nĩguo. Nĩguo. Na hena wakina kana ngarana kwa etagwo Kĩhethu. Nĩguo. Arehaga kĩndũ. Thengio. Na ikaria rĩa kũwitũ mana mũkũrĩni wa kĩndũ maikara mũtambo-inĩ. Asanti thana. Thank you mũno makĩria. Na gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ wo Tugi Notana. Kanitha nĩ wa Kĩmũrĩ bwana wa Inoro. Na by the way, tukĩrũga irũngo rĩa kerĩ na ndũgatigwo na wĩte andũ aingĩ biũ nĩ tũkũigua ũrĩa igũrũ rĩroiga mũno ũhoro wĩgiĩ gũkorwo kana kũhehenjeka gũtumbetheka mbere ya Ngai. Na nĩ gũkũhutĩria mĩthemba ĩna ya maguoya marĩa igũrũ rĩrenda tũmenye maguoya marĩa andũ makoragwo namo mĩthemba ĩna na to ũguo ũrĩa tũngĩhũrana namo na ũrĩa tũngĩtũra. Na nĩ ũndũ ũcio ndũgathiĩ haraya ũrĩa mũrio ha mĩtambo-inĩ na Ngai akũrathime tũgĩtwarana wega tũkĩhoka Mwathani tũgĩtĩkia Mwathani ona tũkĩhoyania na tũkĩhoera bũrũri na ngũririkanie mbia ciaku 300 cia haha vocha ciaku ũgũre biũ nĩ *272*1# warĩkia ũgũrũmĩre mĩtaratara na Rebesha nĩtũkie nĩ BCLB license number 199 na cio thina gũkwĩre mecirio thake na ũigĩrĩrĩki na ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18 ndũgathake na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ng'ang'a of Njoroge is in the house. Yes, Elder. Karibu sana. Asante sana. God is good. All the times. And all the time. God is good. And that is his nature. Wow. Wow. Asante sana. Yes. Ndĩna thayũ mũingĩ mũno wa ngoro na meciria. Nĩguo. Bamĩrĩ yakwa nĩ njega. Amina. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ wa Sunday ya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ. Nĩguo. Na rĩndakĩigua ithe wa Gaceri hau arĩ kũrĩa gwaitũ Ori Magogo. Nĩguo. Ngamenya kũu no thũmbi na rũhuho. Nĩguo. Na akĩgeithanie mũno. Nĩguo. Rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ gũtungata twĩ ngwatanĩro. Nĩguo. Nginya mathaa macio mangĩ. Kabisa. Asante sana. Nĩ mũciĩ wa Tugi Notana Inoro FM mathaa nĩ ũratũmenyithia wothe wĩ gũkũ mĩtambo-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Yone Inoro FM twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM Inoro rũcinĩ. Thinacara cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari kũhĩtũkĩra minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba yugĩte mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yatindire mũthenya wa Jumatano kiumia gĩkĩ yatanyĩte gũkarũra thirikari ĩrĩa atongoria a ikundi cia mũingĩ nĩ matetetie mwerekera ũcio makiuga mbeũ njĩthĩ acio maratetia maũndũ ma kĩmũthingi marĩa mahatĩkĩte mĩtũrĩre yao. Moigĩte mĩrũrũngano ĩyo ndĩrathaganio na mĩthingi ya kĩũteti ĩndĩ nĩ ya gũthingata thirikari ĩrehe mogarũrũku marĩa mekũguna mbeũ njĩthĩ acio oro ũndũ ũmwe na Akenya othe handũ marũmane. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa ũratambũrũkia riboti ĩno.
nĩ mbeũ njĩthĩ arika rĩa Gen Z na arĩa meyumĩrĩtie kũririkana aruna ao arĩa matire mĩoyo yao mwaka mũthiru. Ĩndĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩrĩa yatanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ ya thayũ, yacũngĩrĩire ũthũkangia wa indo o hamwe na kũhingwo kwa ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa nyũmba cia mohoro. Thirikari kũhĩtũkĩra minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen akiuga mĩrũrũngano ya mũthĩ ũcio yarĩ na itanya rĩa kũrehe wagagu bũrũri-inĩ. There is no police officer who committed any excess yesterday. Police officers foiled a coup and they deserve our defense. Ona atongoria makanitha matiganĩte matinatigwo na thutha gũkomithia mĩrũrũngano ĩno, makiuga thirikari yagĩrĩirwo gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuona nĩ metĩkĩrĩtio gĩgatiba kũrũrũngana, no ĩndĩ ti ũthũkangia wa indo. Marĩtwa njĩtagwo mũtungatĩri Stanley Wahome wa Jesus Christ Team Church kana JCTC. Wa mbere ta bũrũri nĩ ũndũ wĩkĩeha na ti ũndũ mwega na hanini, na ngenda kuga no nyende kwaranĩria na atongoria aitũ a bũrũri atĩ thaa ciothe ti mahinda mothe ma kwĩhũra gĩthũri, na nĩ wega atongoria aitũ a bũrũri macoke thĩ na mahote kwaranĩria na nĩgetha kũrora kĩrĩa kĩragia bũrũri, tondũ nĩma akorwo nĩ bũrũri witũ andũ mena thĩna. Arũĩrĩri a ihoto cia kĩũmũndũ maugĩte mĩrũrũngano ĩyo ĩrarĩ na itanya rĩa mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z gũikia makaya mao kũrĩ thirikari, ĩndĩ nĩ ng'athĩtie kũmathikĩrĩria. And I think this government should need to be very careful about their language. The accusations are they're using very little language to describe a situation. Arũrũngani maugire gũkinyagia rĩu thirikari nĩ ĩregete gũthikĩrĩria makaya mao hamwe na kũhingia ciĩranĩro ciao. Ilikuwa peaceful. Ni guns wali-infiltrate hiyo maandamano wakafanya vandalism. Otherwise everything was just peaceful until the guns came in. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotukinotana Inoro FM njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ndũrĩrĩ cia ũrĩithia wa mahiũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ithingatĩtwo kũrũmbũiya andũ arĩa makoragwo na mawathe, kuona bamĩrĩ nyingĩ ikoretwo ikĩhitha andũ acio. Nĩ mũgambo wĩkĩtio nĩ atongoria a ikundi cia mũingĩ iria ciĩranĩire gũtabania mathomo ma kũmenyithania bata wa gũtungatĩra andũ arĩa marĩ na mawathe marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Rumuruti hĩndĩ ya mĩhang'o ya kwandĩkithia andũ arĩa makoragwo na mawathe mwena ũcio, ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Ikundi itiganĩte citarĩ cia thirikari na cia andũ a kwĩrutĩra makoretwo magĩtabania mathomo kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa Laikipia na muoroto wa kũmathomithia bata wa kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na mawathe matũũra-inĩ. Bata mũnene nĩ gũtigĩrĩra onao nĩ marũmbũiyo na njĩra ya ũmũndũ oro ta andũ arĩa angĩ na gũtigĩrĩra mabataro mao nĩ makinyanĩrio. Tũkĩte gũthomithania na mũingĩ igũrũ rĩa kũramata na gũtungata andũ arĩa marĩ na mawathe na makĩria nginya mawathe ma kĩmeciria. Tũcagũrĩte gũka Rumuruti tondũ Rumuruti nĩ kũrĩ na jamii mwanya mwanya na tũkenda kũmuonia bata mũno wa kũrera mwana ũcio wĩna wathe na kũmũhe nabathi, kũmũthomithia, kũmũteithĩrĩria akinyĩre ũgima wa mwĩrĩ, kũmũtwara aingĩrane na communities ta makanitha-inĩ na nafasi iria ingĩ. Serikali pia iko na mipango ya kusaidia watoto wenye wako na ulemavu kama vile cash transfer za watoto inaitwa orphans cash transfer. So tunasajili watoto pia wale watu wako na ulemavu mathina marĩa maingĩ monekaga mwena wa disability. Gũtirĩ handũ honekaga nafasi ya mũndũ wa disability akaheo, na ingĩ arĩa magĩa na nafasi ya kuona no akorirwo agĩginyanĩte mũno. Nĩ ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ tũmatongorania, hakoragwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ tũtingĩhota nginya gũkinyĩra othe. Kũringana na Kinyua wa Wachira kuma gĩkundi kĩa Lash Kenya, marĩ na cibũ wa location ya Rumuruti nĩwe Samuel Tum nĩ atĩ mathomo maya nĩ mabatiĩ gũkinyanĩrio kũrĩ ndũrĩrĩ cia ũrĩithi iria kaingĩ igũmagĩrwo nĩ mathĩna ma ndũire hĩtũke nĩ mahinda. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Rumuruti hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũmenyithania bata wa ũmenyereri wa andũ marĩ na mawathe mwena ũyũ. Turauga thogora harĩ thirikari na harĩ bamĩrĩ na harĩ mũingĩ wa kũiga mũndũ ũcio wĩna wathe atengetwo nĩ mũnene makĩria kũrĩ thogora wa kũrehe mũndũ ũcio na kũmũhe gĩthomo na kũmũhe nabathi ya wĩra nĩgetha ahote kwĩrũgamĩrĩra. Wazazi wengi wakati mwingi wanaficha watoto wenye wako na ulemavu, na si vizuri kuweka huyu mtoto anaweza kusaidiwa
ili aweze kujikimu kimaisha. Kama vile tumeona baadhi ya vitu ambavyo vinatengenezwa na hao watoto wenye wako na ulemavu, inaonyesha ya kwamba watoto wakisaidiwa tu, wakipewa push kidogo, wanaweza kujisimamia. Andũ a disability thĩinĩ wa Laikipia West nĩ tũkoretwo na challenge nyingĩ mũno, tondũ nginya kũingĩra nginya mĩthiĩre-inĩ, mĩthiĩre mĩingĩ ĩrĩa tũthiaga na kũu thĩinĩ tũkoragwo na thĩna, tondũ tũtikoragwo tũgĩteithĩka. Ngiribota Inooro FM kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thinacara iraitukia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 1 rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inooro Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagosha Ngai live. Andũ arĩa thingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ, thikĩrĩria ngwĩhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inooro na mũturi wa mũirũ. Gĩkĩ nĩ kĩmenyithia kũrĩ mũingĩ kuma rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ no ĩgirĩrĩke kũgerera njanjo? Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũratabania mũbango guothe bũrũri-inĩ wa ũheani wa njanjo ũretwo catch-up nĩguo gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ maheo njanjo na nĩ agitĩre. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũroria andũ othe moe mweke ũyũ maheo njanjo ĩrĩa matathecirwo. Kambĩini ĩno ĩrathing'ĩrĩria njanjo iheanwo kũrĩ ciana iria ciĩna ũkũrũ wa mĩaka 5 maheo njanjo ya kũgirĩrĩria gĩthũkũ, polio na rotavirus ĩrĩa ĩgitagĩra mũndũ kumana na kũharwo. Njanjo ya HPV kũrĩ tũirĩtu twa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 10 nginyagia mĩaka 14 na njanjo ya tetanus kũrĩ atumia aritũ. Cera thibitarĩ ya mũingĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe ũthecwo njanjo ici iria nĩ kĩguni mũno kũrĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Ririkana atĩ njanjo ici ciothe nĩ njagĩrĩru. Njanjo nĩ ihonokagia mĩoyo. Hihi no gũkorwo mwana waku ena njanjo tarĩ athecwo? Ndũkamake, amuru kwĩna mũbango ũretwo catch-up kũrĩa ciana ciothe iria ciĩna ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 5 iraheo njanjo iria matarĩ maheo. Mũtware thibitarĩ-inĩ ya mũingĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe nĩguo aheo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni Inooro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF na anyiti itemi angĩ. We mũikari wa Limuru na matũra marĩa marigicĩirie, we mũrĩmi wa mboga na matunda kana mũrĩithi wa ng'ombe cia iria, nĩ ũkwenda kũmenya ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩmi ũcio kũheage faida? Nyitanĩra na Agrican Development Services ADS hamwe na WHH megwatanĩro na rũhonge rwa ũrĩmi na ũrĩithia rwa kaunti ya Kiambu monania-inĩ ma ũrĩmi na wonjoria aramithi ya tarĩki 26 mweri ũyũ nginyagia Jumamothi ya tarĩki 28 mweri ũyũ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Limuru Dairy Cooperative Factory thaa 2:30 cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o muthenya. Nĩ ũgoka ũthome ũrĩa ũngĩhũthĩra hinya wa solar na biogas kwandandũra ũrĩmi na ũrĩithia waku. Gũtirĩ marĩhi kũingĩra gũthoma. Arĩa mangĩenda kuonania indo ciao nĩ mahũre thimũ kũgerera 0724 919 686 kana 0705 734 153.
muikari wa Nairobi na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni muciĩ wotuginotana Inoro FM ungienda guturehera kimenyithia giaku kana ndumiriri ya wonjoria tucerere wabici citu nyumba ya Logonot Place gorofa ya kana barabara ya Kijabe Street thimu ni 02033166333 kana 02022180044 karibu muciĩ wotuginotana nĩ kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ marũgo matano ma kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro irũngo rĩa kerĩ wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana irũngo rĩa kerĩ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani nĩ andeithĩtie na akamenyera na akahotanĩra kwerwo atĩa kwanyu kwĩ heho heho ĩkũndũ kũingĩ mũno no gĩtũkĩrorete mweri wa mũgwanja nĩ mweri wa ĩtandatũ tũroigĩra ũhoro actually no ũmũthĩ rũciũ gũgĩtuka moja kwa moja tũkorwo tũkĩingĩra mweri wa mũgwanja na Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku na wĩ karibu mũno na warahũke tũinĩre mwathani akene tũgoce mwathani tũmanĩrĩrie maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na twende mwathani mũno na tũmwĩhoke na tũmwĩrekererie oke atũrũĩre rĩu ũrĩ harĩa hothe ũratwamũkĩra ona arĩa marĩ kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM ona ningĩ page ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ blessed and favored ona arĩa me kũrĩa YouTube-inĩ ya Inoro FM God bless you and do you good mũgĩtwamũkĩra mũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona ningĩ nja wa bũrũri nĩ ndĩrona arĩa me kũrĩa kwa YouTube akina Brayo Mtetezi we mũtheria kĩgumo na nĩ ndona Grace Kamau geithia family ya John Guy Engineer kũrĩa North Kinangop na tũkĩrĩ o hau no wega ningĩ ngĩkũririkania atĩ Rebesha nĩcokereirie na mũrurumo kwĩna mbia ciaku ndĩna ciringi ciaku 300 nĩ ngũgwĩtĩra ũrĩkĩrĩrie mweri wa ĩtandatũ wega na nĩ kũrathi harĩa ha kũhũra thimũ kahinya star 272 star 1 hash warĩkia kũhinya star 272 star 1 hash ũgakorwo rĩu ũkĩrũmĩrĩra mĩtaratara warũmĩrĩra mĩtaratara kwĩna mbeca ciaku igwetereire ciringi ĩngĩ nengĩ ciringi 300 na ũririkanĩre mbeca ndĩgathakwo nĩ mũtakinyĩtie mĩaka 18 na nĩ atĩ nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199 na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ndakwĩrĩra nĩ tũkorwo tũgĩcũrania na tũkĩigua igũrũ ũrĩa riugĩte na nĩ mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ maguoya mĩthemba ĩna na maguoya mĩthemba ĩna na guoya tũngĩũtoria atĩa na gũngĩikara atĩa na nĩ harĩ mũthuri wĩhokĩrĩkanĩro-inĩ ũgwĩtwo Mutha na Mutha ũngĩthoma ũhoro wake nĩ ũkũririkana kũrĩa nginya gwa Firaũni na nĩ atĩ nĩ ũkũririkana Musa agĩkinya handũ akĩrekereria Ngai amũhũthĩre no mbere ĩyo nĩ arĩ na guoya nĩ ecũranagia nĩ amakaga nĩ arigagwo nĩ atĩa nĩ arigagwo gũikara atĩa na nĩ ũhoro na wa kũririkania ũhoro wa kũhehenjeka gũtuthembetheka ona nĩ atĩ mũndũ ũhehenjekete ngoro hehenjeku ene ngwenda igongona rĩa ngoro hehenjeku ona ningĩ rĩa ngoro ndumbetheku igongona atarĩrĩ nĩ rĩngenagia mũno na nĩ ũhoro wĩgiĩ na ũhoro wa kũhenjeka mbere na gũtumbetheka harĩ mwathani nĩ ũkoragwo ũhoro wa kũhũrana na maguoya maya mĩthemba ĩna na mũndũ ũhenjekete na ũtumbethekete harĩ mwathani nĩ eheragia mwĩtĩo ona to kweheria mwĩtĩo ona nĩ akoragwo na ũhoro wa kwĩhoka Ngai mũno na wenda gũtoria maguoya maya ona no mũhaka weherie mwĩtĩo mũtũrĩre-inĩ ũyũ ona ningĩ wĩhoke Ngai mũno makĩria wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo na nĩ atĩrĩrĩ Musa nĩ arĩ na maguoya hĩndĩ ĩrĩa agomanire na Ngai Nĩkũrikana harĩa kĩhinga gĩakanaga mwaki. Musa nĩ arĩ na maguoya mĩthemba ĩna, na maguoya maya ma Musa ona ithuĩ nĩ tũkoragwo na guoya ũyũ. Ũngĩthoma ibuku rĩa Thama 3:4, Exodus chapter 3 number 4, nake Jehova ona atĩ egũkerũra naho nĩguo one wega rĩ, we Ngai agĩkĩmwĩte kĩhinga-inĩ kĩu thĩinĩ akiuga atĩrĩ, Musa, Musa, nake agĩcokia atĩrĩ, niĩ ũyũ.
ona rucini ru mwathani no aratwariria, no aratwita, no araturirikania, no arenda tukorwo nake, ona twina guoya, twina hau, twina kimako, twitigirite. Na guoya wa mbere andu makoragwo naguo na Musa ni ari naguo ni guoya wegie mundu kiumbe, fear concerning yourself. Guoya uyu ni utumaga mundu emene, mundu akona tari na manatitheru, akona nake mena nake huthia nake yaga, na mundu ni akona guoya uyu ni uikaragira andu muno makiria, ona guoya umwegia ngandingihota ngandikuhota agaguguikara atia, na guoya ni moru muno wananina andu aingi. Ukithoma thiini wa Thama 3 muhari wa 11, Exodus chapter 3 verse number 11, mandiko moigite atiri, nake Musa akiuria Ngai atiri, nie na nie ndiu wa guthie kuri Firauni nigetha ngoimagarie ciana cia Isiraeli ndicirute bururi wa Misiri. Ucio ni Musa roria mwathani, nie ndiu, ona ene njui rucino, nie ndiu hote kuiga biacara ino, nie ndiu hote kurugamia muci wakwa, nie ndiu hote kuruta wira uria ndihokeire, nie ndiu hote gwika undu uria wageire, nie ndiu hote gwika uu. Ni njui niguo roria mwathani, na guoya uyu ni moru muno makiria, na guoya uyu ti mwega, na guoya uyu ni ugwati, na guoya uyu ni moru muno. Tamaka wena guoya uyu ri, mwathani ni aragucokeria tori acokeirie Musa thiini wa muhari wa 12 Thama 3. Musa amuria muhari wa 11 we niu, muhari wa 12 na noguo Ngai aragucokeria we wina nganja na dauti nyingi cia uhoro waku na wina guoya. Nake akimwira atiri, titheru nie mwene ni ndirigiaga hamwe nawe, naguo undu uyu niguo gatuika kimenyithia kuri we gia ati ni gutumite atiriri, riria ugakorwo rikitie kumagaria andu acio ukamarute bururi wa Misiri, ni guku kirima-ini giki mugatungatira Ngai. Haleluya, ritwa ria mwathani rirogocwo, ati Ngai arikoragwo hamwe na ithuĩ. Tiga guoya, tiga kumaka, tiga gwitigira, ndugetigire na ndukamakio ni inya wa thi, ndukarekie igai ritabuthaga. Uraigua wena guoya ati ndukuhota ndungihota, Ngai arakwira ndi hamwe nawe, ndirikoragwo hamwe nawe. Ngai uyu ti mwihokeku na ti mwega. Ona nokio Blessed Cecily aturirikania atiriri, kamurangi kagondoku we ndangikoinanga muru na mwari wa ithe witu. Tukiruringithia rucini ruru wa umuthi, na guku ni kwa Inoro mucii ni wotugi na utana, na kwina mbia cia kuciringi 300. Rebesha ni cokereirie, urathi ukahura haria hakura thimu *272*1# ukahinya ukarumira mitaratara 300 ni gugwetera, na ndigatha kwa mutakite meko 8 na Rebesha ni tukie ni BCLB license number 199. Korwo andu aria matothoirio gwatoho no mamenye Ngai uria twigiritanagia nakio uria atwikiire. Twari oru tutingiendekire ni Ngai ututurite, wona tutegukirika ni kumenya uria twikiire. Kamurangi kagondoku gagikona ndangiunaga, kuri iguru nitoe ni kuri Ngai woyanaga. Rioya riake titaria mundu mundu egukwenda umuthi, riririkiona kiria gakumenera ndukamenya. Kamurangi kagondoku gagikona ndangiunaga, kuri iguru nitoe ni kuri Ngai woyanaga. Rioya riake titaria mundu mundu egukwenda umuthi, riririkiona kiria gakumenera ndukamenya. Tire mwendanaga wagi wakwa Ngai akahumbira, ndariona mundu atarukiirwo akenda kumuconora. Ona nie ndanaturithio ngoro nginya ekaringũka, no Ngai mwene moyo wakwa ni andiragĩrĩra. Kamurangi kagondoku gagikona ndangiunaga, kuri iguru nitoe ni kuri Ngai woyanaga. Rioya riake titaria mundu mundu egukwenda umuthi, riririkiona kiria gakumenera ndukamenya. Kamurangi kagondoku gagikona ndangiunaga, kuri iguru nitoe ni kuri Ngai woyanaga. Rioya riake titaria mundu mundu egukwenda umuthi,
ukiwa nayo. Nikore Ngai wayanaga ti haha ndambereirie nigereire wero wĩconge na mĩigua ngathecangwo nĩnjathamĩirio tũnua nĩ mategwo marĩ hinya nĩ mathĩna nĩumagwo mũndũ akaũthekerera kamũrangi kagondoku gagĩkona ndangiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake titarĩa mũndũ egũkwenda mũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku gagĩkona ndangiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake titarĩa mũndũ egũkwenda mũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya Ngai wanahonia ndwari cia gĩkuũ ikahonwo nĩũhuhaga thĩno gathira magũkega ngaragwo hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ ũrĩ cama tiga gũkwĩhoka we amu wĩhokwo wĩhokekaga irathimo-inĩ citũ kamũrangi kagondoku gagĩkona ndangiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake titarĩa mũndũ egũkwenda mũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku gagĩkona ndangiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake titarĩa mũndũ egũkwenda mũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku gagĩkona ndangiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake titarĩa mũndũ egũkwenda mũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya nĩ mana ti-itherũ kamũrangi kagondoku igũrũ nĩ ma nĩ kũrĩ Ngai guoya wa mbere ũrĩa tũbatiĩ kwĩhahũra nĩ guoya wa kwĩmena guoya ũtũkoniĩ kũgĩa na nganja Musa akĩgĩa na nganja ona nĩ arigagwo atĩ kana we niĩ no niĩ ona hano wona ndariũ ngũhota gũthiĩ kũruta ciana cia Isiraeli citongorie na Ngai agĩmwĩra ngũtwarana nawe ngũrũmanĩrĩra nawe ngũthiania nawe nĩ gũkwagĩra guoya ũcio wĩ naguo wa kwĩyũria oni Ngai nĩ arakũmĩria hamwe nawe wĩyaũre guoya ũcio David Wathua nĩ ndakuona kũrĩa Embu County ona Mũcĩri Carpenter athengio mũno na Gĩthĩnji wa Thumani nĩ ndĩrakuona ona Chege Karanja wa Wangarĩ wa Mathare-inĩ Kĩgumo Hawabi mũkawa-inĩ ona mĩkawa ĩrĩa rũcinĩ rũrũ wa Sunday hingũrĩrwo kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro Ngai aromũrathima aromwĩka maũndũ mega na motugi na magegania na arĩa Gogo Butchery kũrĩa mwena wa Ikĩrĩ matiuma mĩtambo-inĩ thengio mũno Gĩthaiga wa Cira ethome mweya thengio mũno makĩria asanti sana ona to ũguo Irongo wa TPC wa kũrĩa Maunaroko thengio mũno makĩria na Gĩtaũ wa Tarbo Blessed Jack wa Pasenga nĩ ndĩramuona nĩ arĩa marĩ kũrĩa kwa SMS mũndũ wajĩra mamũturi ndatorio nĩ Joy ona mũkandire gwitũ nĩ Mwĩmuto oire nĩ ũkũhoera mũno kũingĩ na Ngai akũririkane na Ngai akuonekanĩre ĩni na roho ũcio wa Joy ũtome no kinye mũthia ona wakagori wa watu kathengio mũno ũrathimwo nĩ Mwathani ona Regina wa Rũgũrũ na Charity Maina ndakuona na gũkũ ngũririkania atĩ Rebesha nĩ cokereirie na mũrumo kwĩna mbia ciaku ciringi 300 ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ *272*1# *272*1# ukahura ukarumira mitaratara 300 nĩ igweteire na Rebesha ndigathakwa mũtagithĩ 18 na nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199 acio thina ũkwĩre meciria ũthake na ũigĩrĩrĩki Rĩu tũgĩthia na mbere guoya wa kerĩ ũrĩa andũ makoragwo naguo ona guoya ũyũ ona no warĩ na mũndũ ũgwĩtwo Musa ona erĩtwo nĩ Ngai nĩ ngũtwarana nawe nĩ ngũthiĩ nawe na guoya ũyũ nĩ ũtũtangaga mũno no gatũthĩnia no gatũritũhĩra nĩ guoya ũkoniĩ Ngai fear concerning God guoya ũkoniĩ Ngai
twaneyũria na twacecũrania ũhoro wa Ngai ona tũkeyũria maũndũ maingĩ makoniĩ Ngai no akoragwo ahana atĩa akoragwo atari atĩa aikaire atĩa Ngai no naguo yoyo nĩ ũkoragwo na andũ aingĩ mũno na nĩ meyũragia ciũria nyingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ ona Musa nĩ arĩ na guoya na akarigwo Ngai akoragwo arĩ hũ na nĩ endaga kũmenya rĩtwa rĩake na mũtugo wa Ngai ũyũ Ngai Musa nĩ endaga kũmũmenya na nĩkĩo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa Thama 3 mũhari wa 13 Exodus chapter number 3 verse 13 maandĩko marauga nake Musa akĩũria Ngai atĩrĩ rĩrĩa ngakinya kũrĩ ciana cia Isiraeli ndĩciĩre ũũ Ngai wa maithe manyu nĩwe ũndeketie kũrĩ inyuĩ nacio injũria atĩrĩ agĩtagwo atĩa ngaciĩra atĩa hihi ta imagine nĩ Musa ũroria Ngai ngaciĩra atĩa etagwo ũũ ahana atĩa atari atĩa akoragwo ũũ mũtugo wake rĩ nĩ ũrĩkũ na nĩ twĩragia maũndũ macio na nĩ njũĩ nĩwe ũria Ngai ũyũ akoragwo ahana atĩa atari atĩa Mwathani ngwĩra andũ aku atĩa atĩ nĩ ngũtungataga na nĩguo ndeirwo nĩ thĩna ngwĩra andũ aku atĩa na nĩguo ngũtungatire na nĩ ndwarire ngwĩra andũ aku atĩa na nĩguo ngũtungatire na nĩ nguĩrĩirwo ngwĩra andũ aku atĩa na nĩguo ngũtungatire na no mathĩna ciana ciakwa itihikaga ciana ciakwa nĩ ciatoririo nĩ njohi mũthuri agĩtorio nĩ njohi mũtumia agĩtorio nĩ njohi na ndawa na maũndũ marĩa mangĩ ngwĩra andũ atĩa Ngai werĩ wĩ Ngai wĩonanie wĩgocithie igocithia rĩtwa rĩaku Jehova igorocia andũ aingĩ ikũnenehia ndĩmeraga wĩũ no nake Ngai nĩ acokeirie Musa mũhari wa 14 nake Ngai akĩra Musa atĩrĩ niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire agĩcoka akiuga atĩrĩ ĩra ciana cia Isiraeli ũũ atĩ ũrĩa wĩtagwo niĩ ndũire nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo na mũhari wa 15 koigona ningĩ Ngai akĩra Musa atĩrĩ ĩra ciana cia Isiraeli ũũ atĩ Jehova we Ngai wa maithe manyu we Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka Ngai wa Jakubu nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa tene na tene na nĩrĩo kĩririkania gĩakwa o nginya njiaro na njiarwa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ arĩ na ariũ a ithe witũ Ngai ũyũ rĩ no harĩwe no harĩwe rĩ Ngai ũyũ no ũngĩmera atĩa ũkũmera atĩa makũria andũ ũmeraga atĩa ithe ndagĩtũcokeria Ngai we wĩna guoya we ũrarigwo nĩ atĩa rĩ ũkwĩra andũ atĩa ũkuga atĩa gũgũikara atĩa gũgũthiĩ atĩa gũkwĩrwo atĩa maũndũ rĩ megũkorwo matari atĩa ndiugaga atĩa oiga atĩrĩrĩ niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire ona mũigai wa njoge ndakĩinire wĩ ũtũire ta ũrĩa ũtũraga tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na kũrĩa kwarembesha ndũgatigwo na thutha *272*1# ũrũmĩrĩre mũtaratara 300 nĩ ngũgwĩtĩra na rebesha nĩ tũkia nĩ BCLB license number 199 ndĩgathakwo nĩ mũtakinyĩte mĩaka 18 Cionago, iré llega tan
Kubarikiwa nayo. Ebyo toire torio turaga ndureria kiregero kira Musa thie umwire thie umere makoria nie ndio uthie umere nduire o ta uria nduire na kimwira Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Ithaka, Ngai wa Jakubu nie na ni manatitheru ciuria cieyumiria ona we yuria Ngai uyu ona kayago kari menyaga Ngai ucio wa maithe maitu nowe Ngai ucio turaga toria turaga athekio muige wa Njoroge na rwimbo rwitagwo we otoire mitambo-ini ya Inoro FM kanithani wa Kimuri njitagwo Bwana wa Inoro ni honokete Jesu ni mwathani thekio Sakayo wa Subukia Sera Sara ng'ang'ani ndakuona Bobu Mweje asanti sana wikuria karadio na Pastor George Gashaja gathai wa Saint Worship Assembly kuria gugwitwo Josika thekio muno makiria asante sana tugitwarana wega tukiumaniriria hamwe na ndagitari Kamau Araneti thekio muno makiria no kaja ucio gathirita mwarimu Njango ni kuria gugwitwo Kagira Kandara asante sana na no turathi na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na kwira mwathani aturirikane maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na kiria jiriko ni kiriova asante sana wa kanitha wa APCA thekio muno tugitwarana ona Esther Muigai-ini ndakuona na Esther Njuguna na by the way guririkanie bia ciaku cihangiri 300 ni mwisho wa mweri wa 6 kuria kwa Rebesha ni *272*1# karumira mitarata
batara na shothi na ukwire mecirio thake na uigirikino ara makinyete me 18 na metekiretio guthaka na rebesha netukia ne BCLB license number 199. Oh yes. Natogethi na mbere na guikia request cia kucia mahoya. Guikia request cia mahoya kugera SMS ya 22989 kuria kwa X ati Inoro K kana ati Muturu wa Muiro kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Muturu wa Muiro blessed and favored. Ona aria mari kuria kwa YouTube ona rame diaspora. God bless you and do you good. Patrick asanti sana tugitwara na wega. Na jitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Muturu wa Muiro ni honokete Jesu ne mwathani. Odo wa gatatu kana guoya wa gatatu ni guoya okoni andu aria angi. Fears concerning others. Andu aria angi mekuga atia megwika atia na guoya ni utangaga andu muno na guoya ni moru maroiga atia maroigire atia maroigaga atia ona gemaikara tena kodi uhotikana de hinya no nyende kumenya uria maroigaga na manati thero ona mekuga atia ona mekunjira atia riu maundu macio ni matangaga andu muno makiria. Ona Musa ni ari na guoyo thiini wa kirikaniro na Musa guoyo uri wandikitwo thiini wa thama 4 muhari wa mbere ati nake Musa agicokia akiuga atiri no riri andu acio matikanjitikia ona kana maigua uria ngumera ni undu makoiga atiri Jehova ndakumireire. Andu by the way andu ni megukura we nduri mwaririe ndwariirio ni mwathani tiga uka gutuiganania tiga uka gutuhingisha tiga uka gutuhenia no ni Musa uraria kuiga andu aya ni makarega uhoro ucio ni makanjira ati we Ngai ndakumireire Jehova ndakumireire na ni tumakagio ni uria andu mekuga ni tuinainagio ni uria andu mekuga ati tigana na andu haya ni arito tigana na andu ni tumakagia na tukarigwo ni atia mekuga atia megutwira atia na manati thero na mekuga atia na ni atiriri nake Ngai ri gucokeria Musa akimwira nie tukorwo hamwe nawe na hau niho amuririo horo wa Musa anyitete kina guoko na gekirwo nginya haria rwagetwikire ruthanju nyamu ya hathi na maundu maria mangi mahanikire muru na mwari wa ithe witu uhoro wa andu ni mekuria tigana nao no mwathani arakwira gukorwo nawe ndimaprovere ati twi hamwe nao na gwehunjia na andu manahuthio makerwo we ndwititwo we ndwetirwo ona gutire tiga uka gutuhenia haha mwathani arakwira nitakuwa pamoja na wewe hadi mwisho wa dahari ndikoragwo nawe nginya mwisho wa mahinda. Ngai ni ekaga uria mundu atangika kana tiguo fire sibuthia Sherire itura ria naini wakinya kugikora kwe mashakaya mutumia wandigore tone mwana kihage kegetinge hithikire wagomana na kihage yake dashe kwitiare kiyo motivyo guo ukimurio kiria murio wake ukimuninera kihage yake gomana na muturire wakwa Ngai gomana na muturire wakwa Ngai gomana na guo muthe ukawekio uria mundu atangika ukawekio uria mundu atangika ukaunjerere umuthe mana na kihage yakwa weotaga guthuthuria ngoro yakwa nimegita otaga kwera mundu maria matumaga nyone nduma wacemania na kihage yakwa niwe therio riothe ngagia nduma utikire uria mundu atangika utige wahonia ngoro yakwa shamania na muturire wakwa Ngai shamania na muturire wakwa Ngai
ukogamane na muturire wakwa na ujenjerie muturire wakwa etagwo Phyllis Buthia uria mundu atangika ni tondu ringi tukoragwo na nganja tukarigwo mundu ekuga atia andu mekuga atia Ngai akira Musa ni ngutwarana na ukorwo nawe na akimuonia a practical example ahari na ria ithe witu andu ni aritureke ngwire kana tiguo ndona Nancy Muge na Mirika Kariuki na Regina wa Ruguru ona toguo ningi ona mwarimu Giteru wa kuria Ndaiga na Nyuki thengio muno makiria ona Sakeja wa Mwenda andu KAG thengio muno makiria asante sana ona mujiristi Jehia Bogwa kuma Kiseria ni thengio muno makiria tugitwaranaga wega tukiokaga Mwathani ona tukietagira Mwathani riu na hingo ciothe tene ona tene na Zakayo wa Subukia Rembeke Toni akijira family yake mwana getagwo Saraja gekere Gero Subukia nigutuone baba wao pore sana tena sana guko ne kwa Inoro muciĩ nĩ wotugi no tana na ithari kihanda maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Na ithari kihanda Ng'ang'a wa Njoroge hamwe na marĩa aratuharĩrĩria nĩ Minister Murkomen kwĩricũkwo mwerekera wake kũrĩ borithi wa kũmatha makaratha na kũraga ekwĩrwo. Abunge a mwaho wa thirikari gũkĩrĩra Gachagua makiuga nĩwe wathugundĩte mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ na mũingĩ wa ndũrĩrĩ cia arĩithia a mahiũ gũthingatwo matige kũhitha andũ arĩa makoragwo na mawathe macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩhanda na Ng'ang'a wa Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Muikari wa Nakuru na matora maria marigicĩirie we munyiti ũgeni mũciĩ wotugi no tana Inoro FM ũngĩenda kwanĩrĩria kĩmenyithia o gĩothe ũkawa wabici itũ Nakuru Town Muthaiti Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhũrĩre thimũ 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka. Muikari wa Nakuru karifo mũciĩ ũyũ wotugi no tana shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ na nĩ mũciĩ wotugi no tana nĩgetha tũrore guoya wa kana na guoya wa mũthia ũrĩa ũkoragwo na andũ. Nĩ na tũrathiĩ mwamandĩko-inĩ tũkarora Musa arĩ mũndũ ta ithuĩ na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Godfrey Bogwa we wa G account asante sana agũririkanie ngiri ciaku 300 ci haha thĩinĩ wa Rebesha ũgĩthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ hihinya *272*1# warĩkia gwĩka ũguo ũkorwo rĩu nĩ watarĩrio maũndũ marĩa ũkũrũmĩrĩra ngiri 300 nĩ igweteire na Rebesha ndĩgathakwo mũtagithi me 18 na nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199. Na guoya wa kana nĩ guoya ũkoniĩ ũhoti wa mũndũ. Kwĩ andũ maigua guoya kũringana no kana ũkoniĩ ũhoti wa watianga ndingĩhota ngakĩ kana kĩ. Na gĩthũngũ no tuge fears concerning ability. Ona Musa nĩ agĩire na nganja igũrũ rĩake ũhoro wĩgiĩ ona ndoĩ kwaria nĩ atondoiraga ona igũrũ rĩa ũhoti wake. Ũgĩthoma thama 4 ũthi harĩa mũhari wa 10 nĩ ũgũkora maandĩko ma mbuku theru ya Ngai makiuga nake Musa akĩra Jehova atĩrĩrĩ, Mwathani niĩ ndirĩ mũndũ mwaria mũno ona kuma o tene ona kana kuma o hĩndĩ ĩrĩa waririe na niĩ ndungata yaku nĩ ũndũ mwarĩrie wakwa nĩ wahora mũno ona ningĩ rũrĩmĩ rwakwa nĩ rũritũ. Mũhari wa 13 thĩinĩ wa thama ĩyo 4 maandĩko makoiga atĩ nake akiuga atĩrĩ Mwathani akiuga atĩrĩrĩ Mwathani ta tũma mũndũ o wothe o ũrĩa ũrĩtũma. Haiya nĩma kiuga mũndũ o wothe rĩu nĩ ambia kũremwo na akarigwo nĩ atĩa. No nake Ngai akĩmũcokeria. Ngai ndatũtigagĩra nĩ atũtũmagĩra destiny connector, nĩ atũtũmagĩra destiny helper, nĩ atũtũmagĩra mũndũ wa gũtũteithia, nĩ atũtũmagĩra mũndũ gũtũrũmbũiya.
Mwathani akĩmũhe mũruna narĩ mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Haroni. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga guoya ũhoro atĩ ndũĩ kwaria atĩ anga ũhoti waku. Ngai nĩ atũmanagĩra mũndũ, agatũma he destiny helper, agatũma mũteithia, na mũndũ agateithĩka na akagunĩka na maũndũ makagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru. Hemeni tũkĩinaga rũrũ rwa Sarah Mbũgua rwĩtagwo Ngai wa Elijah. Mwathani tũhotithie gũgũtua nĩwe Ngai tũhane ta Elijah ũrĩa warĩ wa tene. Tũtue Ngai nĩwe Ngai nĩ tondũ nĩ ahotaga, nĩ tondũ nĩ ekaga, nĩ tondũ nĩ atwĩkagĩra na nĩ egũgwĩkĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Maguoya nĩ mana na nĩ guoya wa mũndũ we kĩũmbe
na wa kerĩ nĩ guoya ũkoniĩ Ngai, wa gatatũ nĩ guoya ũkoniĩ andũ arĩa angĩ ona ũrĩa mekuga, ona guoya wa kana andũ makoragwo naguo nĩ ũhoro wĩgiĩ guoya wa ũhoti wao. Mwathani tũninĩre maguoya macio, tũteithie kũmenya we nĩ wagũtũteithia, nĩ wagũtũrũmbũiya, nĩ wagũtũhotanĩra, nĩ wagũtũhatũra, nĩ ũgũtũnyamaũra, nĩ ũgũtũtongoria na nĩ ũgũtũhotanĩra. Mwathani tũninĩre guoya ũtũhumbe gĩkeno na ũhotani na wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Uga ameni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kũmwĩra nĩ wega, kana tiguo Bethi wa Njirũ na Kama wa maspika yothe nĩ ndĩramona na arĩa me diaspora. God bless you and do you good, na twarane na inyuĩ na ikare na inyuĩ, ona mũhecu wanyu ike wanango thengio mũno makĩria, ona mũhunjia Mwangi Macembe, Ndagĩtarĩ Gacoka Kĩongo thengio mũno, na Fred Kinyozi, ona Daniel Kĩgoci thengio mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, ona atwarithia othe a boda na thi na ngũririkanie ciringi 300 ciaku ciha kũrĩa kware mbeca nĩ *272*1#. warĩkia gwĩka ũguo rũmĩrĩre mĩtaratara, niĩ ngũgwĩtĩra 300 na rebesha nĩtũkia nĩ BCLB license number 199 na ndĩgathakwo mũtagithĩ mekũminena nacio thina ũkwĩre meciria ũthake na ũigĩrĩrĩki. Dr. Skora K thengio mũno nĩndakuona, ona arĩa angĩ DJ Maki George Musapere in the mix ũgĩtũmaga request cia mahoya. DJ Mac George in the mix. Nekoda idora getara gaine kia mogwem. Morata wako areke guhekarugano, kauria mwathani Jesu ahonokirie, uri muthenya ndekorire hatĩka-inĩ, ndamukaĩra ndĩ werũ-inĩ akĩnjigua, we mũrĩithi mwega agĩtiga ng'ondu iria 99 akĩnjetha, agorire gĩterenge-inĩ kĩa mũguĩmi woi, orĩrĩ ndoka kũninwo agĩthara, ngomanikirie mũgwe na ndamisire, nona wakinyĩra ngoro ndakinyĩire muoyo wakwa, Jesũ aunagire gĩterenge kĩa mũguĩmi akĩndeithũra, akĩngua ironda ngomatigĩte nĩahonetie. Ona niĩ ndanekora ndĩ gĩterenge-inĩ, hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩahonokirie, ruo rwa ngoro na maithori o mũthenya, mũmero wakwa womĩte ma nĩ gũkaya, we mũrũthi wa Juda ũkĩrarama, macegera magoma magĩtuĩkanga, rĩu kĩnyithĩtie magũrũ makwa igũrũ rĩa ihiga rĩu rĩakwa inene rĩa Jesũ, ngomanikirie mũgwe na ndamisire, nona wakinyĩra ngoro ndakinyĩire muoyo wakwa, Jesũ aunagire gĩterenge kĩa mũgwe akĩndeithũra, akĩngua ironda ngomatigĩte DJ Mac George in the mix. Oh yes, DJ Maki George Musapere initha in the mix. Oh yes, na maũndũ magoka mega mũno nginya kũrĩa Zima, ndĩrerwo me mĩtambo-inĩ nginya stage ya 1 kania nduthi thengio mũno Philip Kama wa Zima, asanti sana, tũthiĩte wega na mbere, rĩu tũraingĩra irũngo rĩa gatatũ rĩ na mahoya, ona Siraki no tũkũmũigua tũgĩthiĩ na mbere na kũmanĩrĩria gwĩkĩra na hinya kwĩhoka Mwathani, na ngiri ciaku 300 cihane mũico wa mweri wa 6 nĩ *272*1# nĩyo thiri, ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, wathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ kahinya *272*1#, arĩkia kũhũra ũkarũmĩra mĩtaratara 300 nĩ ngũgwĩtĩra, na rebesha ndĩgathakwo mũtagithĩ mekũminana, nĩ tũkiene gaterevone BCLB license number 199. na Ng'ang'a of Joroge is in the house. Oh yes, Elder. Karibu sana.
Egio muno hurukite oro haha. Niguo. No guthii na mbere gukirora bururi na guthikiriria maundu aria magiikarite. Niguo. Na so far so good. Niguo. Maundu mothe ri. Niguo. Tugatigira Ngai. Niguo. Ngathiti roiga atia rucini tondu no menyitite. Roiga atiriri Standard. Enemy of the press. Ati kiria gikuriaga kiri o nguo-ini yaku. Na erario horo wa David Mugonyi ni ukumenya horo wa CA. Na uria ega kuhinga nyumba cia umemerekia na ni mwandiki wa mohoro. Na nini kwanja David Mugonyi akorire. Kwanza niwe arengeire gitingi-ini. Arengeire ha. Muthenya ucio tungioigire David Mugonyi kurengera ng'ang'a wa Njoroge gikingi-ini agithoma mohoro. Riu ni uhoro wina kiriga no horo muritu muno makiria. Ni tondu riu bica yake ni njikire ho. Ni nene muno ithe nduramiona igana hindi gukiire niyo ihurite ha by the way na kandikwo enemy of the press. Katakine na niko ndeharirie ndahariririe mohoro kuma thaa ithano. Reke ngwire agicoka akinengera gikingi-ini ti uhoro ni thaa imwe ruci na mathaa ti uhoro uramenyithio ni Inoro FM muci watugi notana uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo eracinamu. Inoro FM Inoro rucini. Minister Murkomen kwĩricwo kwa mwerekera wake kũrĩ maabitha wa borithi wa kũmatha makaratha na kũraga ekwĩrwo mbunge mwaho wa thirikari gũkĩrĩra Gachagua makiuga nĩwe wathugundĩte mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ na mũingĩ wa ndũrĩrĩ cia arĩithia mahiũ gũthingatwo matige kũhitha andũ arĩa makoragwo na mawathe matũũra-inĩ mao. I cannot order an Inspector General of Police on anything because the Constitution denies me to do so. And I did not order the Inspector General or any police officer to carry out any extrajudicial anywhere. Tunataka tuseme kwamba kama iko mtu anataka kutoa Ruto kwa ofisi, sababu juzi umeona ile maandamano sio maandamano ya kawaida. Tunafanyaga maandamano lakini hatuchomi police station. Ile biashara ilipomolewa Molo ilikuwa ya rais, ilikuwa ya president. Sio ni uchambazi. Sasa majambazi wote wadiliwe kama ni jambazi. Na tukenda kumuonia bata muno wa kurera mwana ucio wina wathe na kumuhe nabathi kumuthomithia kumuteithiriria kinyire ugima wa mwiri kumutwara igirane na communities. Thaa imwe cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen rĩu nĩericũkĩtwo mwerekera wake wa gwetha maabitha borithi makahũra rithathi na kũraga ekwĩrwo arĩa mathĩgĩrĩria kũhithũkĩra ceceni cia borithi gũkũ bũrũri-inĩ. Murkomen oigĩte ndarĩ na mahinya ma gwatha maabitha borithi kuona marũmagĩrĩra watho ũtungata-inĩ wao kũrĩ Akenya. Ericũkĩtwo mwerekera ũcio kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio nĩ mũingĩ kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK hamwe na mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna. Uratwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen icera-inĩ rĩake mwena wa Dagoretti mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ agĩatha maabitha a borithi kũhũraga rithathi wothe wonekana agĩthĩgĩrĩria gũthũkangia ceceni ici, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie augĩrĩrio na njĩra nene nĩ arĩa aragĩria. Mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Anataka kuchungwa ni sawa, mtu mwenye anaripoti wakora ni sawa, lakini mtu mwenye anajaribu kuenda kuiba. Haha akiuga watho ũcio waumĩte wabici ĩrĩ igũrũ gũkĩra yake ĩndĩ agĩkinyĩrĩria nĩ marĩkoragwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera maabitha acio.
You have to protect yourself, protect the country and protect our nation. And we will defend you to the hilt. Mtaona waja walete Kiingereza ati jana ilikuwa nini. Sijui mtaona hata vile mimi nitafanya. Na nitafanya kwa nguvu yote. Na hii sio yangu peke yake, ni amri kutoka juu. Mmesikia? Yes. So serikali iko na nyinyi 100% kuhakikisha kwamba you are protected from this heinous act. Nĩ mĩario ĩrarakĩte mũingĩ hamwe na atongoria a ikĩro itiganĩte makiuga ũyũ nĩ ũkĩrũku wa watho na njĩra nene. No thutha wa Murkomen gũthonjerwo nĩ mũingĩ, mũthĩ wa ira nĩ arakorirwo akiugũkwo mĩario ĩyo. Minista ũyũ akiuga maabitha a borithi mabatiĩ o kũhũthagĩra mĩcinga yao kũringana na ũrĩa watho ũmathĩte. Oho akiuga gĩgatiba ndarĩ na ũhoti wa gwatha maabitha aya ona kana mũnene wa mbũtũ ya borithi. And what I told the police officers is, if you will not find me anywhere where I said somebody should be shot to be killed, you will not find me anywhere where I said that a police officer should take orders from myself. No, I restated the law and reminded them what the law says. Maya maroka rĩrĩ rũhonge rũrũ rwa borithi rũkoretwo rwĩhakĩte ndaka na njĩra nene nĩ ũndũ wa njũragano kiundutho. Mũthomi wa maũndũ ma kĩũgitĩri George Musamali akĩenda kũrũngwo kwa ũruti wĩra wa rũhonge rũrũ. Tuliingiza siasa katika masuala ya usalama na tusiporekebisha hilo, haya mengine yote ambayo tunayazungumzia yote ni bure. Na rĩrĩ onayo ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ga borithi na mũingĩ ĩthingithĩte, ũrĩa warĩ mwaria wa rũhonge rũrũ Charles Owino akĩenda kũgacĩrithio kwa ũtungata wa borithi na mũingĩ marĩ hamwe kana nĩguo ũĩkaine ta community policing. Ile kitu muhimu, tuko na kitu inaitwa community policing. Katika vijiji yenye wametoka wanakaa pamoja, wanaangalia shida yao, mambo ya usalama ni gani. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. I thank you, our police officer, for a job well done. Tutingiuga kuma kiroko marari oru kinya thaa 8 no kuma thaa 8 uthie thaa 9 nĩ ũkũraingĩrire goons iria iranjirie kũraga icicio cia ngari gũbunja supermarket. Thirikari mwĩna hinya mũingĩ mũno na no mũhote gwĩka ũrĩa wothe mũngĩka ciana itikae gũkua. Ihana rũĩ, nĩ rũĩ rũratherera rũrũ na rũĩ rũrũ rũratherera mũtihota kũrũhingĩrĩria. Ni umuhimu kuwe na mazungumzo. Hakuna tatizo lisilotatulika, na mazungumzo haya yaongozwe na viongozi wa kidini, isiongozwe na wanasiasa. Right, atongoria makanitha nĩ morĩtie thirikari ĩthikĩrĩrie mũcayo na mũkayo ũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo naguo gĩcigo-inĩ kĩa Moroko ũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Ahunjia moigĩte kũng'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra kũhũthĩra maobitha a borithi gũtikũrehe umithio o tiga hathara ya ikuũ. Moigĩte mbeũ njĩthĩ acio marĩ na kĩrĩro gĩtaraiyũkio nĩ thirikari, ũndũ ũrĩa ũcangĩire marakara mao kũrĩ thirikari kwĩhĩrĩria. O ningĩ nĩ morĩtie nao mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kũhe thirikari kahinda nĩguo gũtuithania maũndũ marĩa makoretwo magĩtetia. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Moro Joel Kimani wa Njũgũna ũratambũrũkia riboti ĩno. Rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria aya a kanitha maugĩte nĩ harĩ na bata wa mĩena yothe gũthikanĩrĩria handũ ha kwĩhũra gĩthũri ndeto ĩrĩa ĩrakĩrĩria marakara makĩria kũrĩ mũingĩ. Nĩ ngũhoya tũtikagerie gũthondeka na marakara, rekei tũhonie bũrũri witũ. Thirikari ndamũthaitha ũkai thĩ, harũrũkai mũthikĩrĩrie ũrĩa andũ marauga na kĩrĩro, tũhonie bũrũri witũ. Na ũguo nĩ tũkũnda kũhoya thirikari ĩtĩkĩre tu kunanĩra njũng'wa, maranĩrie nĩgetha andũ matige kwĩhũra gĩthũri, metĩkĩre tu kũhoria na gũthikanĩrĩria, tondũ hĩndĩ andũ manathikanĩrĩria rĩu bũrũri nĩ ũkĩhotaga gũgĩthiĩ wega na maũndũ mothe nĩ mahotaga gũikara wega. Maugĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ maikara na thayũ, na koguo makinya marũmu nĩ mabatiĩ gũtacũkĩrio arĩa makoretwo magĩthararia thayũ wa mũingĩ. Kupoteza maisha ya watu wetu, watoto wetu ambaye ni wa Kenya, hiyo maneno haifai. Andũ metĩkĩrwo na kũhũthĩra gatiba gaitũ karĩa tũrĩ nako, andũ othe mamenye ihoto ciao, atĩ mũndũ wa kawaida kwĩ mahandũ tabatiĩ gũkuhĩrĩria, kwĩ maũndũ tabatiĩ gwĩka, kwĩ maũndũ tabatiĩ gũthũkangia, na warĩa methĩ-inĩ wa ũgitĩri kana thirikari-inĩ mathĩtwo nĩ gatiba gaitũ matũrĩithie
maturore na matumenyerere. Oho ni makomithitie miario ya minister wa ugiteri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen ya gwatha maabitha a borithi kuhura rithathi arurungani aria makuhiriria ceceni cia borithi, makiuga kiuti kio kihonia kia mathina maria mbeu njithi makoretwo makigerera. Araugire andu marathwo, ngwiciria kou tikuo kuhonia, kuga andu maninwo ti kuhonia. Kuhonia kwega Murkomen, itikiro nawe kwaga gutungatira andu na marakara, itikira guthikiriria, itikira guka thi, itikira kwaraniria na ciari. It is long to kill, it is long to harm. That statement it has come at the wrong time, and again it should not come from a leader. It is the biggest problem in Kenya is our tongue. Secondly is pride. So can we be human beings and let us embrace humility? Arrogance is killing us. Riu moritie miena yothe guikara thi na guka na kihonia, kuona riria atongoria na muingi mokanirira thayo wa bururi wahota guthingitha. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Muthi wa Jumatano ya kiumia giki kaunti 27 mbeũ njithi ni manyitirite mĩrũrũngano ya kuririkana aruna aria makuire mwaka-ini muthiru. Ni mĩrũrũngano yacũngĩrĩirie mwanangĩko mũnene wa gũcinwo gwa ceceni cia borithi, wobici na ngari cia thirikari hamwe na ikuũ cia andũ 16. Na gatiba ya bũrũri nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũingĩ gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ, ona gũtuĩka nĩ ĩgathĩkĩte mĩhaka ya kũhotomia arũrũngani gũthũkangia indo cia mũingĩ. Na mawakiri Alexander Mushangi na Zakari Gichuki moigĩte mĩrũrũngano ya mũthenya wa Jumatano nĩ yagararire mĩhaka ya kĩwatho ĩrĩa ĩgitagĩra arũrũngani. Nĩ mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo ũratambũrũkia riboti ĩno makĩria. Tariki 25 mweri uyu mĩhang'o thĩinĩ wa tauni nyingĩ yarũgamĩte kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa yatongoragio nĩ rika rĩa Gen Z. Nĩ mĩrũrũngano yambĩrĩirie ĩrĩ ya thayũ, no marigĩrĩrio mwanangĩko mũnene ũkĩoneka thĩinĩ wa kaunti imwe iria ciatabanirie mĩrũrũngano ĩno. Mawakiri Alexander Mushangi na Zakari Gichuki makiuga gĩcunjĩ kĩa 37 gĩa gatiba ya bũrũri nĩ gĩkoragwo kĩhete a Kenya wĩyathi wa kũrũrũngana. Article 37 ĩrĩa ĩkoragwo ĩheanĩte wĩyathi wa andũ kũrũrũngana rĩrĩa twarĩrĩria ũhoro wa peaceful kana right to demonstrate nĩ kĩhoto kĩheanĩtwo thĩinĩ wa katiba. No nĩ wĩyathi ũyũ ũkĩheanagwo nĩ gatiba ya bũrũri nĩ ũkoragwo na mĩhaka. Nĩ gũgĩkorwo kwĩna limitation. Kaingĩ twĩragwo atĩ kĩhoto gĩaku gĩthiragĩra harĩa kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩranjĩrĩria. Na koguo kũngĩkorwo thĩinĩ waku wa gũthiĩ kũdemonstrate nĩ gũkorwo ũkĩhinyĩrĩria kana nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ mũgarũ na kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ kuga nĩ wauna watho na nĩ wauna kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa. Wĩna right ya kũdemonstrate kana kũpicket kana kũassemble, no nginya ũike ũguo ũrĩ na thayũ peaceably na ũtarĩ na matharaita unarmed. Mbere ya gũtabania mĩrũrũngano, watho wa Public Order Act ũrĩa nĩguo wathagĩrĩria ũrĩa mĩrũrũngano ĩbatiĩ gwĩkwo ũkiuga no nginyagia arĩa maratabania mĩrũrũngano mamenyithie OCS wa kũrĩa mararũrũnganĩra. Na nĩkĩo kwĩragwo nĩ mũbataire gũkorwo mũkĩmenyithia honge cia thirikari mbere mũtanathiĩ nginya kũrũrũngana, nĩguo meke all the necessary arrangement, mahakikisha security nĩ provided, na nĩguo ona mabataire gũkorwo na magĩthiĩ na inyuĩ thĩinĩ wa mũrũrũngano wanyu nĩguo kũhakikisha atĩ mũrũrũngano ũcio nĩ wa thayũ. Wakiri Mushangi agĩtarĩria ngũrani ya kũrũrũngana, gũtũngana na gũtetia ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yathĩrĩire. Ngũrani ya demonstrations, picketing na protest nĩkĩ? Protest nĩ rĩtwa ya gĩthũngũ na gĩkũyũ ũngĩgĩtaũra kuga nĩ kũregana. Koguo ũngĩregana na ũhoro wĩna right ya gũ-protest, na rĩu ũgĩka protest kana ũkĩregana rĩ, no ũmĩke na picketing. Picketing ĩrĩa mũno ĩhũthĩkaga thĩinĩ wa aruti a wĩra. Ũngĩona aruti a wĩra marĩ handũ makĩregana na ũrĩa maybe marekĩrwo wĩra-inĩ, ĩyo ĩtagwo picketing mũno mũno. Demonstration nĩ arĩa rĩu andũ kana mũndũ manyitanĩte hamwe makĩregana na mostly opinion ya arĩa marĩ thĩinĩ wa authority.
Hadine Inoro FM kumaka untia Nyeri Jeta Theuri wa Bogo. Ngatho Theuri wa Bogo muikarĩrĩgĩti wa kamĩtĩ ya bajeti bunge-inĩ ya bũrũri Samuel Atandi nĩorotete mũng'ethanĩro na kĩrĩa oigĩte nĩ kũhũthĩra mĩrũrũngano gũthagathagia thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza. Atandi oigĩte mũnini wa kerĩ wa president Rigathĩ wa Gachagua arahũthĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ kwenda kũhagũra thirikari ya president William Ruto. Oigĩte president athurirwo kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩwatho na ũguo abataire kũrutwo gĩturwa-inĩ kũhĩtũkĩra oro watho. Arĩtie arĩ gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ubunge kĩa Alego Usonga. Tunataka tuseme kwamba kama iko mtu anataka kutoa Ruto kwa ofisi, sababu juzi umeona ile maandamano sio maandamano ya kawaida. Tunafanyaga maandamano lakini hatuchomi police station. Ile maandamano ile ya kuchoma police station ni maandamano aina gani? Ile ni maandamano ya kutoa Ruto kwa serikali kutoka kwa ofisi. Na tunataka kusema kwamba Ruto alichaguliwa na akaingia kwa ofisi in a democratic process. Kama unataka kutoa yeye kwa hiyo ofisi, ngoja uchaguzi, because huwezi toa yeye na nguvu na huku ingiza yeye na nguvu. Uliingiza yeye na kura, toa yeye na kura, huwezi toa yeye na nguvu. Inoro Roshine Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Toigire kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa ndũrĩrĩ cia ũrĩithia wa mahiũ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ithingatĩtwo kũrũmbũiya andũ arĩa makoragwo na mawathe, kuona kũrĩ bamĩrĩ ikoretwo ikĩhitha andũ acio mĩciĩ-inĩ. Nĩ mũgambo ũikĩtio nĩ atongoria a ikundi cia mũingĩ iria ciĩranĩire gũtabania mathomo ma kũmenyithania bata wa gũtungatĩra andũ arĩa makoragwo na mawathe. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Rumuruti hĩndĩ ya mĩhang'o ya kwandĩkithia andũ arĩa makoragwo na mawathe ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena ũcio Peter Mwangi aratarĩria. Ikundi itiganĩte citarĩ cia thirikari na cia andũ a kwĩrutĩra makoretwo magĩtabania mathomo kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa Laikipia na muoroto wa kũmathomithia bata wa kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na mawathe matũũra-inĩ. Bata mũnene nĩ gũtigĩrĩra onao nĩ marũmbũiyo na njĩra ya ũmũndũ oro ta andũ arĩa angĩ na gũtigĩrĩra mabataro mao nĩ makinyanĩrio. Tũkĩte gũthomithania na mũingĩ igũrũ rĩa kũramata na gũtungata andũ arĩa marĩ na mawathe na makĩria nginya mawathe ma kĩmeciria. Tũcagũrĩte gũka Rumuruti tondũ Rumuruti nĩ kũrĩ na jamii mwanya mwanya na tũkenda kũmuonia bata mũno wa kũrera mwana ũcio wĩna wathe na kũmũhe nabathi, kũmũthomithia, kũmũteithĩrĩria kinyĩre ũgima wa mwĩrĩ, kũmũtwara ingĩrane na communities ta makanitha-inĩ na nafasi iria ingĩ. Serikali pia iko na mipango ya kusaidia watoto wenye wako na ulemavu kama vile cash transfer za watoto inaitwa orphans cash transfer. So tunasajili watoto pia wale watu wako na ulemavu mathina maria maingi monekaga mwena wa disability gutire handu honekaga nafasi ya mundu wa disability akaheo na ingi aria magĩa na nafasi ya kuona no akorirwo agiginyanĩte muno no ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ tũmatongoranagia hakoragwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ tũtingĩhota nginya gũkinyĩra othe. Kũringana na Kinyua wa Wachira kuma gĩkundi kĩa Lash Kenya marĩ na cibũ wa location ya Rumuruti nĩwe Samuel Tum nĩ atĩ mathomo maya nĩ mabatie gũkinyanĩrio kũrĩ ndũrĩrĩ cia ũrĩithi iria kaingĩ igũmagĩrwo nĩ mathĩna ma ndũire hĩtũke nĩ mahinda. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Rumuruti hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũmenyithania bata wa ũmenyereri wa andũ marĩ na mawathe mwena ũyũ. Turauga thogora harĩ thirikari na harĩ bamĩrĩ na harĩ mũingĩ wa kũiga mũndũ ũcio wĩna wathe atengetwo nĩ mũnene makĩria kũrĩ thogora wa kũrehe mũndũ ũcio na kũmũhe gĩthomo na kũmũhe nabathi ya wĩra nĩgetha ahote kwĩrũgamĩrĩra. Wazazi wengi wakati mwingi wanaficha watoto wenye wako na ulemavu na si vizuri kuweka huyu mtoto anaweza kusaidiwa ili aweze kujikimu kimaisha. Kama vile tumeona baadhi ya vitu ambavyo vinatengenezwa na hawa watoto wenye wako na ulemavu, inaonyesha ya kwamba watoto wakisaidiwa tu, wakipewa push kidogo, wanaweza kujisimamia. Andũ a disability thĩinĩ wa Laikipia West nĩ tũkoretwo na challenge nyingĩ mũno.
tondu nginya kuingira nginya mithiere mingi iria tuthiaga na kuu thiini tukoragwo na thina tondu tutikoragwo tugiteithika. Ngiriboti Inoro FM kuma Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Riboti ni atuhigira mohoro maitu ma Inoro rucini thaa imwe na njira ithiranite ni guhuduka na matemo wona ciahanda thaa igiri. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ. Hihi nĩ ũĩ atĩ kwĩna njanjo ĩragitĩra tũirĩtu kumana na kũnyitwo nĩ kansa ya njĩra ya ũciari? Airĩtu a gatagatĩ ka mĩaka 10 nginya 14 nĩ mabatiĩ kũheo njanjo ya HPV. Cera thibitarĩ o wothe wa mũingĩ ũheo njanjo ya HPV ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni Inoro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF na anyiti itemi angĩ. Mũikari wa Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe. Tũcerere Nyeri Town, Osman Al Building kũrigania na Jambo Computers. No ũhũre thimũ 06120308845 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo 5 ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irongo rĩa gatatũ. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na gũtangĩre gwĩkĩre gũkwĩra karibu sana nĩgetha tũingĩre irongo rĩa gatatũ twĩna mahoya, na nĩndona wĩkĩtie request ciaku nyingĩ, na toguo ningĩ nĩtũkũigua ciraki ũrĩa ĩroiga athengio mũno, na nĩkũrathuthua kwĩna rũthutho rũingĩ gũkũ Nairobi ona kũrĩa kũngĩ. Rĩu andũ makĩhumbe wega, don't freeze and shine. Nĩ tondũ heho na waigua ti njega ũguo mũno, nĩkĩrĩ mathĩna ĩkĩrehagĩra andũ mĩĩrĩ, na tũmenyerere ona gũbatarĩ akũrũ othe twĩmenyerere na twĩgitĩre, na tũikare twĩiguĩte na twĩhũgĩte na maũndũ magĩre kwagĩra mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na ngũririkanie kũrĩa kwa Wingo gũkũ nĩguo kwĩna matereba mega mathũrime, rĩu we ũmehokere ũigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, ona ũkua andũ arĩa wendete, ona ningĩ ũkua indo ciaku ũtwara wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege, mathaa-inĩ ma ũtukũ. Rĩu Wingo hatirĩ ũndũ ũngĩ, na nĩ atĩ nĩ marahe customers ao cashback mathiĩ thabarĩ cia Wingo. Download Wingo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425 onawe kuona ũcamba. Wingo rates
go. Oh yes, na nĩ atĩ rĩu nĩ gwĩthagathaga tũigua rwĩmbo rwa gũtũtongoria tũingĩre thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndĩrakuona we wĩ kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM, arĩa me live kũrĩa kwa Facebook ya Inoro FM, na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirwo Blessed and Favored, na me kũrĩa kwa X, ona arĩa me silent listeners, na gũkũ na mbia ciaku 300 nĩ gũgwetera rũcinĩ rũrũ. Ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ-inĩ ũkahihinya *272 *1 hash *272 *1 hash. Warĩkia kũhihinya ũguo ũkarũmĩra makinya marĩa ũgũtarĩrio, na nĩ atĩ Rebesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number 199. Shothi no ũkwĩre mecirio thake na ũigĩrĩrĩki, na no arĩa makinyĩtie mĩaka 18 metĩkĩrĩtio. Na rĩu ũhoro wa nakinya hau na kwa nakinya hau nĩ atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ona Ruse James nĩ ndamuona, Esther Muigai Gĩthĩnji wa Thumani, ona Njoki wa Ndung'u wa kũrĩa Kabũnge, Kĩmende thengio mũno makĩria ndakuona. Ona toguo ningĩ Gacũĩ nĩ ndamuona akĩnjĩra mũrata wa Elder John Gatĩyũ Kamande wa The Congregation Juja Farm Parish, atigĩtwo mamu wao mĩrĩ wa Mbũi Kamande wa itũra rĩa Gĩcũmbũkĩrwo na ũguo akahurũkio wa kerĩ. Ngai ake bamĩrĩ thayũ na arĩa angĩ maracakaya, Ngai akĩmaririkane amonekanĩre na mahotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona Caro wa Nyarifo, ona mũrũtwo kansũra Mũiga thengio mũno makĩria, ũrathimwo nĩ Mwathani. Ona Irarĩ wa Mũgo, na akĩnjĩra mũndũ gwĩtwo RCW wa Irarĩ wa Moro, James Wachira wa Mũgethota Moyotana Wachira, Kĩng'oria Moro wa Boiji, Joseph Kimau Nairobi, Vita Mwangi wa Juakari Soap Kitchen Moro, na Shika PCA Mirimani Church Moro, na Mũtungatĩri Steven Maina wa Buya PCA, Sugar Belt othe marathimwo mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Twĩthagathage tũingĩre thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩ atĩ rwĩmbo rwa gũtũtongoria nĩ atĩ nĩ rwĩmbo rwa Ben Ndung'u, rwĩmbo rwĩtagwo Tarora. Gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ Wotugi no Tana. Karibu sana, na uririkane thiri ya 300 nĩ mũico wa mweri wa 6 nĩ *272 *1 hash *272 *1 hash. Rũmĩrĩre makinya na marĩa gũtarĩrio 300 etere na Rebesha rĩgathakwo mũtakithĩ 18 nĩ tũkĩonega telefoni BCLB license number 199. Shesheni hakuhĩ nawe. Jesu nĩyo ndehaga mateta na mabata makwange iturura. Amundu nogagio nĩniona ingĩgwĩta norimu, nĩũyuagwo kanjokeria na ugi. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ, ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia. Irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ, ngiuma hau honetie guothe guothe. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivari-inĩ guonye ndũre muoyo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame, meria mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora,
gĩaku mũthenya nĩũgegagia ngoro yaku mũthenya. Tarora wone ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire nĩũgegagia ngoro yakwa o mũthenya. Etagwo Beni Ndung'u gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ-inĩ wa ũtugi Notana, na ndona nginya Mheshimiwa Jeremia Themendu aka Mofa agithania kũrĩa Kayore Central, ona Charity Maina nĩ ndĩramuona, asanti sana. Ũrĩa ũtugi wa Ngai wĩ mũingĩ, ona to ũguo ningĩ Kĩgoci wa Imeri Kĩgocianĩra mekũrĩa kwa YouTube, Patrick Njirũ wĩ Iraki, na your wife Faith Mobi wa Gĩthũrai 45 arathimwo mũno mũhĩa Paul wĩ Idaho America, ona Mũcobu wa Gathambi Kĩrĩnya gathengio Rĩcho Njenga thengio mũno makĩria. Tarora wone mawĩko ma Ngai ũrĩa me manene na ma magegania, na nĩ atĩ Ngai nĩ mwega. Na Shushi Miji thengio pore gwĩ family ya Njoroge Gĩcerũ Banana nĩ gũtigwo nĩ mwana wa Harrison Njoroge, pore sana. Tũgĩtwarana wega. Tarora wone na ngũririkanie kwĩna ngiri ciaku 300 rũcinĩ rũrũ kũrĩa kwa Rebesha Maisha. Ũrathi harĩa ũhũragĩra thimũ-inĩ *272*1# *272*1#. Warĩkia kũhũra ũrũmĩrĩre makinya marĩa ũgũtarĩrio, ciringi 300 nĩ ikũgwĩtĩra. Na Rebesha ndĩgathakwo mũtakithĩ 18 nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199. Nĩmwe kwa mwe tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko marĩa megũtũtongoria tũkĩingĩra mahoya-inĩ, tũgĩtiriha mweri wa 6 na tũgĩtũra, na nĩ atĩ marĩ thĩinĩ wa Filipinya mũhari wa 6 na wa 7. Tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ no rĩrĩ, manyithagiai Ngai maũndũ mothe marĩa mothe mwendaga mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Naguo thayũ wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtario nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Maũndũ nĩ matatũ makagĩa na ũndũ wa kana. Nĩ atĩ ũndũ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũikaire nĩ ũhoro wĩgiĩ kũmenyithia Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga mũkĩhoyaga. Na nĩ ũhoro wĩgiĩ kũmenyithia Ngai mabataro maku. Topic nĩ kũmenyithia Ngai mabataro maku. Nĩ marĩkũ wĩ namo? Kĩmũmenyithia. Ũkũmũmenyithia atĩa? Na njĩra ya kũmũhoya. Ũndũ wa kerĩ, kũmũthaitha. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Na ũndũ wa gatatũ, na kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ mekwĩkĩka. Maciaro nĩ atĩrĩrĩ, thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtario ũgaikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ tũrabatara mahoya maingĩ, twĩ andũ kĩũmbe, twĩ ta bũrũri, nĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ, mĩrũrũngano, ũiti wa thakame, njũragano, mbũkĩrĩra na maũndũ marĩa mangĩ. Harĩa hothe ũrĩ nĩnjũĩ nĩ bataire ihoya. Hena ũndũ ũrera Ngai, Mwathani nĩ ngwenda ũnjĩkĩre, Mwathani nĩ ngwenda ũnũmbũiye, Mwathani nĩ ngwenda ũnyonekanĩre, Mwathani nĩ ngwenda ũhotanĩre, Mwathani nĩ ngwenda ũrũe mbara yakwa yothe. Ũndũ ũcio ũrera Mwathani, nĩguo ndĩra twĩtĩkanĩrie hamwe tũkĩhoya, twĩre Mwathani atũririkane na atũigue na atũkinyĩrie wega wake na tuonekanĩre. Rekei tũhoe. Nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia Ngai na twakũgatha na twagũkumia. Nĩ wega, nĩ wendo waku na ũtugi waku na hinya waku na ũhoti waku na ũnene waku na thayũ waku Mwathani, ona gũtwenda ũgatũma tũkorwo twĩhotuo nĩ ũmũthĩ, ona Mwathani ũgatũma tũgĩe na ihinda Mwathani ona rĩa gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi Ngai. Nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega, nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ thengio rĩu tũratiria mweri ũyũ wa 6 Mwathani, gatagatĩ-inĩ ka marĩa tuonete mwaka ũyũ nginya hau ũkinyĩte. Nĩ ũkoretwo wĩ Ngai, nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku, nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Ngoro citũ cianainama tũkorwo nĩ hinya, tũgacaya, tũkanĩra, tũkarigwo tũkũrora na kũ Mwathani. Wanoka ũkoya ithenya rĩaku mĩtũrĩre-inĩ itũ na ũgatũhotanĩra na ũkarũa mbara citũ. Amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega nĩ ũrĩ tha, nĩ wega nĩ ũrĩ hinya, nĩ wega nĩ ũhotaga, nĩ wega nĩ ũtoragia. Ona rĩu no gũtwĩkĩra Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha. Nĩ twakira kina twanyiha mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani Ngai. Nĩ tũkũherana tuumbũre mehia na mahĩtia maitũ. Nĩ twĩkĩte maũndũ matagũkenetie, nĩ tũtigĩte njĩra cia
ciaku nä tå kå rakarä tie Mwathani nä tå tuä te ruo kå rä andå arä angä nä twarä tie maå ndå matarä mega nä twä ranä te maå ndå matarä mega nä tå nyararanä te nä tå hå thanä tie nä tå cambanä tie nä tå iganä ire igenyo nä tumä te njä ra-inä ciaku Mwathani nä tå kwenda kå hera ä kä ra gå thaithä ka na gå tå rekera na gå tå thambia na thakame ya gatå rå me ä kä ra Mwathani kå igua mahoya maya maitå na mathaithana maitå makinye kå rä we ä kä ra Ngai gå tuonekanä ra gatagatä-inä ka maå ndå mothe Ngai ä kä ra igongona rä rä tä kä rä ke thä-inä wa rä twa rä a Jesu nä twakoma na thuri atumia anake na irä tu na ciana tåka kå rehe mabataro maitå tå kä itå rå raga Mwathani tåka gå kå menyithia mabataro maitå torä a kiugo kä oiga Mwathani nakio tå gå hoya tå gå thaithä ra tå gå cokerie ngatho yå kä o tuonekanä ra no tå rå mbå ie Mwathani Ngai må ico wa mweri nä å rä maå ndå maingä Mwathani a mabataro wä namo maingä gä a kå rä a gä a kå nyua gä a kwä humba na å ikaro å korwo tå rå mbå ie nacio Mwathani akå rä a gå batarania mbia Mwathani å heane twigomania muturire turihe mathire tukurihe Mwathani turihwo ni aria mena mathire maitu Mwathani tugurumbuye na tutungatire aria angi thiini wa ritwa ria Jesu ka Mwathani nigetha wonekanire micii yothe irugamirwo kanitha-ini wake muri rucini ru twameneana na kurwa twamiambararia na kuriwe wendo wake ambiriria uiguano na wendo Mwathani Ngai twarehe iko ciothe moko-ini maku irugamie no ihande wega Mwathani twarehe ona singles moko-ini maku marugamie wega no mahande wega no monekanire twarehe Mwathani Ngai ara kwambĩrĩria mĩciĩ na kũrĩ we Mwathani Ngai thengio nĩ kũrĩ ũheanĩte ciana ona arĩa matarĩ na ciana ũmarathime nacio arĩa aritũ Mwathani marorete kuoka mohoke wega matũre na ciana itũre narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario nĩ wega Mwathani gũtwenda nĩ wega Mwathani wĩ hinya nĩ wega Mwathani nĩ ũrĩ tha nĩ wega Ngai we ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ũkarũmbũiya andũ aku arutwo nĩ megũkorwo magĩcoka thukuru Mwathani to mararĩ mĩritamu tũkũmaneana na kũrũo mamenyerere ũmarũmbũiyo mahotanĩre manyamarũre no magitire makiumana makiunduka twamohera tha cia rugendo magithie gutira tamu ino ya keri Mwathani twaregana na migomo twaregana na unyui wa dawa cia kurevia twaregana Mwathani na njohi twaregana Mwathani na ciiko cia gayism lesbianism na maundu maria mangi twahitha ciana ciitũ mathagu-inĩ maku Mwathani kuria itangikinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru kuria itangikinyĩrĩka nĩ maũndũ moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arutani othe maririkane na aciari na areri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witha na wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha Ngai ĩtĩkĩra gũka no tuonekanĩre no tũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe Mwathani nĩtũgomanĩte ha gũthaitha nĩ tondũ warĩ othe arũaru arĩa me mathibitarĩ arĩa me mĩciĩ arĩa me ICU arĩa me HDU arĩa mararigitĩrwo na nja wa bũrũri arĩa marũĩte mĩrimũ ĩgwetagwo ĩkamakania na ĩkainaini andũ mĩrimũ ya kansa mĩrimũ ya marũngo mĩrimũ ya gũkua ciĩga ũimbo kũndũ gũtiganĩte mĩrimũ ya mũnyiginyigi Mwathani HIV AIDS Mwathani mũrimũ wa cukari gũteng'era thakame mũrimũ Mwathani wa arthritis ona rĩu kwĩna heho mũno Mwathani Ngai mĩrimũ ya gũkua ciĩga Mwathani mĩrimũ ĩgwetagwo na marĩtwa maritũ ĩkamakia na ĩkainaini andũ na tondũ gũtirĩ mũrimũ ũkũremaga Mwathani gũtirĩ mũrimũ Mwathani ũkũgĩtagĩra hinya ukohonia arwaru Mwathani rĩrĩa mũrũ waku wa mũmwe Jesu Kristo tũragũkũ thĩ arehagĩrwo andũ monjete andũ marwarĩte akamera mwaibare ciao metware thĩinĩ wa wĩtĩkio ũcio Mwathani yothe arwaru ndarĩria mĩrimũ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu andũ aku mahone na mwaibare ciao metware thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ririkana arigitani othe Mwathani kũrĩa guothe marĩ Mwathani Ngai no thiĩ na mbere kũmahe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũhota gũthiĩ na mbere kũrigita arwaru Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wĩtha na wĩ hinya na wĩ mũtugi gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani kwĩna andũ ao matigĩtwo nĩ andũ ao Mwathani Ngai mena kĩeha ruo na maithori nĩ tũracaya nĩ tũrarĩra Mwathani Ngai we mwene kũũmanĩria na kũhorania na kũgirania maithori ũkaũmĩrĩria na ũtũmĩrĩria maracakaya mena kĩeha na maithori matigĩtwo nĩ andũ ao mahe thayũ Mwathani ũkage kũmarora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani Ngai na waya mahurũkĩte mahurũke ũhoro Ngai mwega na Ngai mũtugi tũrangĩre no tũgitĩre mogwati nĩ maingĩ nditĩ na ndiho Mwathani tũheranie na imaramari na itoi na nyitani mĩgwate na nyitani kĩa hinya Mwathani na nyamarania mahinda ma mĩrũrũngano ya Gen Z bũrũri-inĩ Mwathani nĩ twaregana na njũragano nĩ twaregana na gũitwo gwa thakame nĩ twaregana na nguraro nĩ twaregana na nyitano cia mĩgwate nĩ twaregana na thamanio kĩa hinya nĩ twaregana na andũ kũhithwo Mwathani makariga kũrĩa marĩ ũka Mwathani na nĩgetha wĩonanie ũkoririkane bũrũri witũ ũkorũgame naguo Mwathani Ngai tũkwenda gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe tũiguanĩte tũtwarĩte hamwe Mwathani Ngai maũndũ marĩa matũcokagia na thutha nĩ twaregana namo Ngai nĩ ũgũtũrangĩra nĩ ũgũtũmenyerera thakame ĩrĩa itĩkĩte kinye mũthia Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya thayũ thayũ tondũ watwĩra na kiugo gĩaku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu
twakaba bũrũri witũ na thakame ya gatũrũme ũmenyerere Mwathani Ngai kũrĩa kũraya kũrĩa gũkuhĩ kũrĩa kũraihu kũrĩa kũnene Mwathani Ngai ona ũrehe ũiguano na ũrũmwe na wendo wa andũ othe a bũrũri ũyũ Mwathani Ngai ona ningĩ twĩkwĩhoka atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra thutha ũyũ Mwathani Ngai ririkana andũ aku Mwathani no meke maũndũ mega kwĩna andũ matarĩ mawĩra marogĩa namo kwĩna andũ biacara ciao irorete gũkua na gũthira Mwathani makambuni kũhingwo marahũre Mwathani Ngai ũkana nĩgetha wĩke maũndũ maingĩ na mega na motugi na mamagegania ũkana nĩgetha tũtongorie no tũterebe no tũrũĩrĩre Mwathani ũkana nĩgetha Mwathani ũririkane bũrũri witũ twaneana ũtongoria wa bũrũri wa Kenya moko-inĩ maku Mwathani ũyĩya wakwa Mwathani na rĩkorwo wahutia twatongoria bũrũri ũyũ ũgacĩre ũthiĩ na mbere kũgĩe na ũrũmwe na kũgĩe na ũiguano Mwathani Ngai ũkana nĩgetha Ngai bũrũri witũ ũkũre economy ĩkũre twĩgomania mũtũrĩre ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na arĩa maungumanagia makahũthĩra ũrĩo cia mũingĩ na makaiya nĩ twaregana na roho cio Mwathani ona twaregana Mwathani na maũndũ mothe moru ona maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria ikuũ nyingĩ Mwathani ona twahoera arĩa makĩaria atongoria arĩa makĩaria maragia maũndũ ma gũcokanĩria bũrũri na kũwaka hamwe Mwathani ũkane tũgwetereire Mwathani ũkane tũkwĩhokete Mwathani tũgwetereire tũhe hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thengio Ngai nĩ ũhotaga nĩ wĩkaga waneka Mwathani Ngai ũkarigwo twane na bũrũri witũ no ũririkane kwĩna andũ mena macira kĩhoto na ũma ironekana Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na maũndũ mothe Mwathani mathiĩ na mbere wega na magĩrĩre kĩririkano na ramenjera na rũmande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai mwega na mũtugi na mũigua thandikana kanitha waku ũrĩa agũire na thakame ya gatũrũme ũrũgamie wega ũhande wega na ũrũgamie ndungata ciaku wega Mwathani Ngai thengio nĩ arĩa honoketie arĩa matahonokete marohonoka na mahonokete matũrie kĩhonoko ona ndungata ciaku na kanitha waku Mwathani nĩ wega wĩtha na wĩ hinya na wĩ mũtugi nĩ wega Mwathani ũratuonekanĩra nĩ wega Mwathani ũgũtũteithia ũkwĩhoka na kũrĩ nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũka Mwathani ũhotanĩre andũ aku no marũmbũiye Mwathani Ngai o kũrĩa guothe marĩ na kũrĩa guothe makinyĩte Mwathani Ngai kwĩna andũ menja wa bũrũri mangĩ me mabũrũri-inĩ ma Arabu angĩ nĩ marathĩnĩka mũno nĩ maranyamarĩka mũno mena ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre ũka Mwathani na nĩgetha monekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani mwĩhoko na mwĩgitio witũ nĩ twagũthathaia na twakũhoka na twagwĩtĩkia ũka rĩu Mwathani ũtũtongorie ũka rĩu ũtwarane na ithuĩ na ũikare na ithuĩ ũka rĩu Mwathani ũthiage na ithuĩ ũka rĩu Mwathani ũtũtongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe ũka rĩu Mwathani ũikare na ithuĩ na ũthiĩ na ithuĩ nĩwe twetereire ũtũhe hinya mwerũ nĩwe twetereire ũtũhe mwĩhoko nĩwe twetereire Mwathani ũinamũre ngoro citũ iria cinamũkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani mũico wa mweri Ngai nĩ tũrabatara mbeca nĩ tũbatairio nĩwe Mwathani maũndũ-inĩ maitũ mothe Ngai Mwathani nĩ tũkwenda kũhe tha cia rũgendo ũtũmenyere tũkiuma na tũkĩhũndũka ũtwarane na ithuĩ Mwathani Ngai tũkĩgera rĩera-inĩ tũkĩgera maaĩ-inĩ tũkĩgera thĩ nyũmũ tũgĩkuo tũgĩtwara tũgĩthiĩ na mĩgithi tũkĩhũthĩra indo iria ciothe ikuaga andũ Mwathani nĩ twahoya gũkinya thayũ kũrĩa guothe tũgũthiĩ Mwathani Ngai na matũithagia indo ici ciothe itũkuaga Mwathani onao mamenye no magitĩre Mwathani na nĩgetha maũndũ magĩrĩra nĩgetha Mwathani watũtongoria tũkinye wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũgũthaitha mũno tũkĩana mĩtino na ikuũ ng'endo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani ũkũririkanĩra othe me mawathe gwata Mwathani Ngai ona ciana iria ciĩ mawathe othe ũmaririkane Mwathani Ngai arĩa mataiguaga maroigua arĩa matonaga marona arĩa matetwaraga maroetwara arĩa mataragia maroaria Mwathani othe ndamaneana na kũrĩ no magitagĩre no mamenyagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũka Mwathani nĩwe mwĩhoko na mwĩgitio witũ nĩwe tũretera na tũkerĩgĩrĩra mũno Mwathani Ngai mathĩna nĩ maingĩ magerio nĩ maingĩ ruo nĩ rũingĩ na mĩnyamaro nĩ mĩingĩ no twĩ nawe twĩ sawa twĩ nawe nĩ tũgũtoria twĩ nawe nĩ tũgũtobora twĩ nawe maũndũ nĩ mekwagĩra twĩ nawe bũrũri nĩ ũkwagĩra twĩ nawe Mwathani maũndũ maitũ nĩ megũkinyanĩra ĩtĩkĩra gũthaithĩka ĩtĩkĩra gũtũigua ririkana arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ arĩa anini ona ciana cia ngenge Mwathani ona mbara ya rũa na kwaritũha we nĩwe ũkũgariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ no tũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe tũririkane tũiguĩre tha tũtongorie tũmenyerere Ngai ũka rĩu na nĩgetha twane na andũ aku Mwathani Ngai ririkana andũ aku othe kũrĩa guothe marĩ na nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie Mwathani Ngai nĩtũkwenda kũneana na kambuni na aromiria moko-inĩ maku Ngai ũmĩririkane ũmĩhande wega ũmĩrũgamie wega Mwathani Ngai ona ũmĩhe gwĩtĩkĩrĩka tũkĩririkana chairman witũ Dr. SK Macharia Vice Chair Mrs. Macharia ona bamĩrĩ yao tũre wĩ Ngai na Mwathani no monekanagĩre no mahe ũingĩ wa matukũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai mwega na Ngai mũtugĩririkana ũrũgamĩrĩri wothe wa Royal Media kuma MD wa Shira wa Rũru directors othe twamaneana na kũrĩ we ona wa program Fred Afuni atongoria othe arĩa mahetwo tongoria ikĩro-inĩ itiganĩte Royal Media maririkane ririkana na aruti wĩra othe Ngai ũrogocwo rokumio rotio rwambarario thengio nĩ inoro Mwathani specifically
harĩa tũkinyĩtie na harĩa ũratũtwara. Rĩu tũrorete Mwathani Ngai kũingĩra mwaka wa 2022 kuma rĩrĩa twambirie kũmemerekia. Nĩ tũkuonete Mwathani, tĩkĩra gũka rĩu na wĩyonanie. Tũrahoya kĩambĩrĩria kĩerũ, tũrahoya kũrindũrio kwerũ, tũrahoya gĩkeno kĩerũ, tũrahoya ũhotani mwerũ, tũrahoya gwĩtĩkĩrĩka kwerũ, tũrahoya Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe kwagĩre. Tũkeneana arĩa othe monjorithagĩria gũkũ matheremie no maririkane no monekane. Othe matũthikagĩrĩria marũmbũiye no gomana na mabataro ma o mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amemerekeino na bamĩrĩ ciao o maririkane no marũmbũiye maũndũ-inĩ mao mothe Ngai. Ũgĩka ũguo Mwathani Ngai, ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire. Tũkwenda kuoneana na kũrĩ we Mwathani rĩu. Nĩ tondũ tũkuonete ũgĩtũhotania ũgĩtũtoranĩria. Tũkuonete Mwathani Ngai na no gũthiĩ na mbere na kũrũa mbara citũ. Twatiganĩria moko-inĩ maku. Tũkeneana na megũtũmĩte mabataro kũgera SMS ya 22989 kũgera kũrĩa kwa X @Inoro K kana @Mũturi wa Mũirũ, kũgera kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, blessed and favored. Ona arĩa me silent listeners, ona arĩa me diaspora, Mwathani maririkane othe ona arĩa me kũrĩa kwa YouTube na mabataro maitũ mothe ũtũhingĩrie. Tũigue Mwathani twatumbetheka twanyiha, ũtũtire gĩthithi gĩaku gĩa tha, ũtũhe thayũ na bũrũri-inĩ gwata thĩ yothe, ũtũnyamarũre na ũtũhatũre ona ũtũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Ĩtĩkia nĩ wahingĩrio mabataro maku na Ngai arogomana na mabataro maku mothe rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Okorwo wĩ hau na ndũine na Mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya, ũkuga o thutha wakwa. Angao nĩ ũkwenda kũhonoka. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa, waganu wakwa ũnjĩkaire o mbere. Nĩ ndoka kũhera na kumbũra. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere, niĩ hau hanio kĩretwa rĩaku nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesũ nĩ Mwathani. Thengio nĩ kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere, Jesũ nĩ Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahonoka na ndaumbũra. Amen, amen. Thengio Ngai nĩ awahonokia, ũmatũrie kĩhonoko-inĩ no mamenyagĩra ta kĩmau kĩa ritho. Arĩa matahonokete marohonoka na mahonokete matũrie kĩhonoko. Tũrathime ithuothe no tũiguĩre tha no tũkinyĩrie wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ wĩtĩkie Ngai nĩ wahingĩrio mabataro maku mothe. Ona to ũguo ningĩ tũkĩingĩra mweri wa 7 twarana na ithuĩ tũhotanĩre no tũrathime. In Jesus name, amen, amen, amen. Nawe wahonoka wĩtheme itindo cia rĩa tendi, ũthiĩ ũkiumbũraga Jesũ nĩ Mwathani, ũhoyage mũno ndũkae ũkinya magerio-inĩ, ũthomage maandĩko na Mwathani arokũrathima na arogũkinyĩria wega wake. Na to ũguo ningĩ tũrathimwo ithuothe in Jesus name. Amen, amen, amen. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu, nĩ ndĩrona mũhoreria wa makũmbĩ rwa ithaka wa thũngũrũra no kũhoreria makũmbĩ Mwathani. Ona niĩ ahorerie na atũhorerie. No ririkane, 300 ciaku ndĩ nacio nĩ *272 *1 hash, *272 *1 hash. Kũrĩa kwa Rebeka ũrũmĩrĩre mũtaratara, weterere ciringi 300 nĩ ngũgwĩtĩra na Rebesha ndĩgathakwo mũtakinĩ 18. Nĩ hĩtũkie nĩ gatelefoni BCLB license number 199. Makũmbĩ huonene ikĩhutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra
muhoreria makobe arahoka uhorerie we warageria uho igagwathikira arahoka uhorerie uwecimburigicĩirie nawona twohotwo menya nĩwe wahotwo tuhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo ona makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahoka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahoka ũhorerie uwecimburigicĩirie nawona twohotwo menya nĩwe wahotwo kubarikiwa nayo. ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahoka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahoka ũhorerie uwecimburigicĩirie nawona twohotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahoka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahoka ũhorerie uwecimburigicĩirie nawona twohotwo menya niwe wahotwo ĩnĩ mamũhoreria wa makũmbĩ wa ithaka wa Thũngũrũrũ atũhorereria makũmbĩ nginya marĩa me bũrũri-inĩ wona atũhorereria mũtũrĩre nĩ ũkwagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen, amen, amen. Na geithĩrio Joseph Ng'ang'a Kĩmata atũmwĩtaga mũrebu no ekũrĩkia Good Samaritan na mũndũ gwĩtwo David Njogu na Gacũnga kana Mdava nĩ makamũrwo Sunday ĩno yũkĩte kũrĩa PCA Matũgũta Church ta Elders na Peris Ndutambũrũ akorwo arĩ elder wa PCA Karuthi Church, and congratulations na Ngai akĩmarathime na meke maũndũ mega. Na pore kũrĩ family ya Engineer Charles Doga nĩ gũtigwo nĩ Dr. Charles Magu Njoroge nĩ mama wa Engineer Doga nĩ wa Kiambogo Sirima
Poreni sana Engineer Doga na family yanyu na aria giothe maragerera morito Ngai maririkane na mahotanire. Miriam Wanyama manenda kuona na family ya Mr and Mrs Gora Mekantafu magia na Sunday njega muno makeria. Uyo ni mundu gwitwa Emiri wa Boy na akejera mamu wao kuria koretwo murwaru ahone na igwega na tono mwarimu Jago nio nake ni araritaya muthenya wa rucio tha miaka 38 gutungateta mwarimu rwiha rwimbo rwa gucokia ngatho niki ingi guthukira rwa Catholic Diocese of Nyahururu ndacoka ni guthoma Siraki toigua ria Siraki eroiga na ririkane thiri ya 300 ni *272 *1# *272 *1# 300 gwetera kuria kwa Rebesha na Rebesha ni tukie ni BCLB license number 199. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani. Rĩnjũĩ mwarimu Jago nĩ rĩu nĩ waigua wega hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga kwĩra Mwathani nĩ thengio nĩ akũhotanĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na gũkagĩra na mĩrĩngo irĩ wa kibe nĩ ndamuona thengio mũno mĩtambo-inĩ ya Inooro FM cũcũ wa Rũhiũ ona Mace wa Ngũi wa Kamau thengio mũno makĩria tũgĩtwarana wega tũkĩhoka Mwathani tũgĩtĩkia Mwathani na arĩa marahũthĩra barabara ya Nairobi Nakuru highway kwĩna gĩthatũ kĩnene mũno andũ matwarithie ngari wega. Thengio Charles Manji ũkĩrikana rĩu tũrorete ihinda rĩa mweri wa heho na nĩ mũingĩ mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Jeremia Warũri wa Kenya kũrĩa Nyahururu ũkĩngeithĩrie Bishop Gacathi mũthikabu wa ACK anniversary yake ya mbere kuma amũrwo gũtuĩka mũthikabu. Thengio mũno makĩria gĩtaũ Ngai wĩra nĩ wĩra. Asante sana na maũndũ nĩ mega na nĩ tũthiĩte wega na tũgatwarana wega. Ngũririkanie thiri ya 300 nĩ *272 *1# *272 *1# kũrĩa kwa Rebesha 300 na ndĩgathakwo mũtagithi mĩaka 18 hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199 nacio thino ũkwĩre mecirio thake na ũigĩrĩrĩki. Na Ng'ang'a wa Njoroge arĩ gũkũ, karibu sana. Asante sana Elda. Na Siraki nĩ aratwarĩria akoiga nja rũcinĩ aratwĩra atĩrĩrĩ mũndũ mũgĩ atũmaga endwo nĩ andũ na mĩario yake. Mũndũ mũgĩ atũmaga endwo nĩ andũ na mĩario yake no wĩnyihia wa mũndũ mũkĩgu ndũmũteithagia. Koguo thiri nĩ ũgĩ atĩ rĩrĩa mũndũ mũgĩ kwaria nĩguo nĩ athikagĩrĩrio nĩguo na akaheo gĩtĩo. Tondũ kwaria na mĩario mĩega na mĩhoreru na mĩbacĩrĩre ti gũtuhũka tondũ nĩ tũraiguanga andũ magĩtuhũka ngũguo gũkũ ngĩrĩrĩba-inĩ cia barabara andũ magatuhũka mĩario. No mũndũ mũgĩ nĩ endaga akaria
na uhoreri niguo na arũngĩrĩirie ciugo ciake niguo cikarehe ũrũmwe cikarehe thayũ kũiguithania niguo no mũndũ kĩrimũ na ngĩnyihia atĩa ndangĩteithĩka ndangĩtambũrwo oh yes rĩu kwĩna kĩbii kĩnene mũno niguo ngũcomokete njeo niguo na mbura ĩroira kwĩna heho nyingĩ mũno niguo ĩroira ta mbura niguo andũ methae wega magĩthiĩ kanitha rĩu twĩ hĩndĩ ya mweri wa heho niguo andũ makĩmenya ũguo na hau wagwĩta harĩa hegwĩtwo kĩnarĩ kwarũrũka harĩa hegwĩtwo kĩnjabi gũthiĩ ũguo hau hothe niguo gũthiĩ kũrĩa kĩnongirĩ niguo andũ memenyerere mũno niguo hena kĩbii kĩingĩ mũno kabisa ũguo nĩguo kũhiana nĩ thaa 2 cia rũcinĩ na mathaa mĩtambo-inĩ ya Inoro FM mũciĩ nĩ tũginotana karibu sana uramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM Inoro rũcinĩ. Thaa 2 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Arĩmi a kahũa thothaitĩ-inĩ ya Gĩkanda kũrĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ mareganĩte na mũbango wa kũmarĩhaga mbeca ciao na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra thimũ cia moko. Moigĩte icio nĩ njama cia kũnina thothaitĩ, makĩenda arũgamĩrĩri a thothaitĩ ciao kũregana na mwerekero ũcio wa Minista Wycliffe Oparanya. Maraigwo nĩ mũbango wa kũmaiya mbeca ciao kuona kahũa kao kendagio na ndora, na ũguo no hinya makamenya ũrĩa ndora ĩracenjanio maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa Rware Theũri wa Mbogo. Rĩrĩ thirikari kũgerera ministry ya thothaitĩ ĩtanyĩte kũrugũria mũbango wa kũrĩha arĩmi na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Thĩinĩ wa mweri ũyũ arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mareganĩte na mũbango ũyũ makiuga nĩ wa kũmauna moko. Hĩndĩ ya mũcemanio wao wa o mwaka thothaitĩ-inĩ ya Gĩkanda Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ, arĩmi makĩonania marũrũ mao harĩ mũbango wa thirikari wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe ma kahũa kao. Kũringana na ũrĩa harerwo atĩ niĩ ngarĩhwo 20% Gĩkanda farmers kĩrandĩhĩte na 91%, na angĩkorwo arĩa makandĩhana 20% 11% yakwa kaĩragĩtwarwo kũ? Ndĩrarengwo nĩkĩ 20% ndirekwenda ngũrĩho mbeca na thimũ na ndini cireo na igũtinio ici ngatinio igathiĩ kũ? Niĩ ngwenda kũrĩhagwo mbeca ciakwa nĩ sako ũrĩa ĩrandĩhaga nĩgetha ngahota kwĩbanga na ngeka maũndũ makwa ũrĩa ndũraga njĩka. Mi fulani nĩ ahotire kũrĩha bills ciake no korwo arĩhagwo on daily basis kana o ũrĩa kahũa gathiĩ gakĩendagio. Gũtirĩ mũrĩmi ũkahota gũcokanĩrĩria mbeca icio nĩgetha ahote gwĩka maũndũ macio manene marabatara gwĩkwo. Kũringana na arĩmi matiganĩire na mũbango ũyũ kuona o mamenyerete kũrĩhwo mbeca ciao irĩ hamwe thutha wa mwaka na makarĩhĩrwo bengi-inĩ rĩa macokaga kuoya ngombo. Gwitũ kahũa-inĩ gũkũ kagũcokana Gĩkanda most tũcokanagĩrio mbeca citũ wega ũkahota gwĩka kĩũndũ kĩnene kũringana na wacokanĩrio accumulative yaku ya mbeca. No ũngĩnengerwo tũmbeca tũnini gũtirĩ ũndũ ũrĩũka ũteithie. Koguo nĩ tũrenda kuga ithuĩ nĩ twarega kũherwo mbeca citũ thimũ-inĩ, tondũ ona twakĩherwo thimũ-inĩ rĩ niĩ nĩ ndĩhota kũrora thimũ ici. No ndoka hahe manager rĩ ndamwĩra mbeca ciakwa ũrĩa ihana rĩ andaragĩria wega akanjikaria thĩ akaherũgano ngaiganĩra. Ũguo twauga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twarega mũcio nĩ ũcio ũrathiĩ gũtwarwo bunge nĩ ambunge aitũ, tondũ tũĩ SACCOs ichietagia mũndũ statement yaku kana irona kahũa gaku ũrĩa kaingĩraga mbeca iria cingĩraga kũu. Wa kerĩ nginya society ta rĩu bataraitha na ndawa tũĩ arĩmi marĩ kũheo mbeca nĩ kũrengwo irengagwo, no gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka arĩmi aya maugĩte mũbango ũyũ waya kũnina thothaitĩ cia kahũa kuona mbeca itirĩgeragĩra kũrĩ thothaitĩ, na ũguo mũrĩmi egũtigĩrwo wĩra wa kwĩrorera kahũa gake.
Mwena-inĩ wao arugamĩrĩri a thothaitĩ ya Gĩkanda maugĩte ona maoni ma mũbango ũyũ matiatabanirio kaunti-inĩ ici na iria nĩcio ikũragia kahũa karĩa kaingĩ bũrũri-inĩ, rĩa maugĩte matirĩneana ndũmĩrĩri ciĩgiĩ arĩmi ta ũrĩa mendekithia macio marabatarania. Oke thĩinĩ wake wa haro mere mũrĩmi nĩ marenda indo ciao mamanengereo hingo arĩmi mangĩgetĩkĩria nĩ ngamanengera, no arĩmi mataheanĩte that go ahead niĩ ndĩrona ngĩneana any document kuma wabici ya Gĩkanda. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Mũmbunge wa Kuresoi ya rũgongo kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru Alfred Mutai nĩorĩtie andũ arĩa mathugundire ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Oigĩte nĩ kĩeha kuona onjoria magĩtũngio hathara nene na ikundi cia nyanake iria ciakomboretwo ni ateti amwe hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Sisi hapa Kuresoi siasa yetu tuko na njia tofauti ya kufanya siasa, sababu tunajua mahali tumetoka. Ati wewe sasa unasema sasa hiyo ndio Ruto amemsumbua. Huyo ndio sasa ile biashara ilipomolewa Molo ilikuwa ya rais, ilikuwa ya president. Sio ni uchambazi. Sasa machambazi wote wadiliwe kama ni chambazi. Ihinda-inĩ rĩu nĩ atũgĩrĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩu nĩ gũtũgĩria thayũ na kwaga kũnyita itemi harĩ mĩrũrũngano ĩyo. Orĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩu kũhũthĩra njĩra cia thayũ gũkinyia mateta mao kũrĩ thirikari handũ-inĩ ha gũtabania mĩrũrũngano ĩtarĩ na thayũ. Mimi niko macho yenu pale Nairobi. Na sasa zile mimi ni macho yenu huko, nawaambia ni hii na hii na hii ni yetu hapa nyumbani. Lami ndio hii nyumbani. Ingine ndio hii tumeleta nyumbani. Biashara ingine namna hii tuleta hapa nyumbani. Ukitaka kuuliza kwangu ni hapa kwa mlango. So nataka na niwaambie, nataka niwapongeze. Hakuna kitu ilipomolewa hapa Kuresoi hata moja. Nataka niwapongeze. Makofi kwenu. Mlijua hii maneno si maneno ya kawaida. Mkajua njia ya kuishi kwa pamoja. Hapa Kuresoi mnasikia mimi naongea na Kiswahili. Sababu jamii zote iko hapa Kuresoi. Thaa igĩrĩ iraĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa thingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inooro na mũturi wa mũirũ. Nĩtwendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩtwendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩcokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 3 mweri wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo hakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo nyitanĩri-inĩ na Inooro FM.
Atumia aritũ, ũgima wanyu wa mwĩrĩ hamwe na wa ciana iria mũkuĩte nĩ wa bata mũno. Heo njanjo ya tetanus ũmũthĩ nĩguo we hamwe na mwana waku mũikare mũrĩ agitĩre. Oya mweke ũyũ ũheo njanjo ĩrĩa ũrabatara. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni Inooro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF na anyiti itemi angĩ. We mwikari wa Limuru na matũra marĩa marigicĩirie, we mũrĩmi wa mboga na matunda kana mũrĩithi wa ng'ombe cia iria, nĩ ũkwenda kũmenya ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩmi ũcio kũheage faida. Nyitanĩra na Agrican Development Services ADS hamwe na WHH megwatanĩro na rũhonge rwa ũrĩmi na ũrĩithia rwa kaunti ya Kiambu monani-inĩ ma ũrĩmi na wonjoria aramithi ya tarĩki 26 mweri ũyũ nginyagia Jumamothi ya tarĩki 28 mweri ũyũ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Limuru Dairy Cooperative Factory thaa 2:30 cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o muthenya. Ni ugoka uthome uria ungihuthira hinya wa solar na biogas kwa ndandura urimi na ureithia waku. Gutire marihi kuingira guthoma. Aria mangienda kuonania indo ciao ni mahure thimu kugerera 0724 919 686 kana 0705 734 153. Mwikari wa Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni ya Inooro FM rutũrĩo hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Circle Hospital Road. Ukwaranĩria na Cecilia, namba yake ya thimũ nĩ 0724 614 507 kana Martha, namba yake ya thimũ nĩ 0721 601550. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimurikia Inooro, ngata ya Ngai muturi wa muiru. Marugo 5 ma kanitha wa Kimurikia Inooro. Irungo ria kana ria kanitha wa Kimurikia Inooro. Wi bara, wi nyumba, wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimurikia Inooro. Ni nagũtangĩria ũguo igĩrĩ gũkwĩra karibu sana tũtwarane wega tũirũngo rĩa kana harĩa hothe ũrĩ na nĩ atĩ heho rĩu nĩ ambĩrĩirie na nĩ wega tũgĩikara wega twĩmenyete na ngeithanĩrio kũrĩa gwaitũ kũrĩa ikino andũ othe mageithĩke na jeshi othe thengio mũno tũkĩokaga mwathani ona akina arĩa me kũrĩa kwa YouTube ya Inooro FM ona arĩa marĩ kũrĩa Facebook-inĩ page ya Inooro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ blessed and favored harĩa hothe ũrĩ Ngai arokũrathima arogwĩka maũndũ mega na motugi na magegania ona silent listeners ona arĩa me diaspora, God bless you and do you good. Ona toguo ndo na Mary Hector kũrĩa kĩa Mwangi kĩa Mũrĩ Gaturi rajira na shiriko the SK St Paul's kĩa Mũrĩ Parish makigeithĩke mũno na Ruse Mũthoni ndamuona Freshia aya nĩ amakũra kwa YouTube Mwangi Gotho thengio mũno Mwangi wa John Saga thengio mũno na mũndũ kũjonera mũndũ gwĩtwo John wa John Saga geithĩke mũno na Kĩara wa Subukia geithĩke mũno Jawa Mario ni wĩra Likamburu. Asante sana, God bless you and do you good maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na kũhoya Ngai aririkane andũ ake na amarũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na ndona mũgwa kĩnjĩra erithirie Miri Kanyambura Kamau ũhonio akoretwo atekũigua wega na arabatara 1.5 million ya karigitwo India na sadi yokĩte mweri 3 wa mũgwanja mena Itega PCA Musa Hall na makĩhoya andũ a wendi mwega kũmanyitĩrĩra na nĩgetha maũndũ macio makĩagĩrĩre mũno makĩria na gacohe nĩ ndakuona wa RMS thengio mũno mũno na ithe wa mũmbio geithĩke mũno na nĩtũrahoera mũtumia waku Gladys Wambui Kamau na nĩ mũretha 2.8 million nĩgetha nyina wa mũmbia gĩthiĩ na mbere na kũrigitwo. Sunday yũkĩte mweri 3 July kũrĩa PCA Macedonia Church Ongatarugai thaa 8 kwĩna harambĩ na Ngai nĩ akeyonania na akĩhotanĩre family ĩno maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na toguo ningĩ nĩ ndona Kamau Kasteni akĩnjĩra akĩũmĩrĩria Cibũ Kamau wa Njokerio Gatũ-inĩ gũtigwo nĩ aciari erĩ thutha wa mamu wao kũhurũka. Baba wake makĩo nĩ ũhoro ũcio na agĩkoma na kurupi GHICU na baba wake kĩhurũka Friday na pole sana kũrĩ family ĩno ĩtigĩtwo nĩ aciari erĩ na magathikwo marĩ erĩ kũrĩa Njokerio Thursday. Poreni sana mahinda ma maritũ makĩeha ona maithori. Mũtungatĩri Peter Noah Kĩbue nĩ ndakuona thengio mũno makĩria na mũtungatĩri Karo Rũhĩa geithĩke mũno mũno makĩria. Magigĩtaũ nĩ ndakuona thengio mũno makĩria na toguo ningĩ Susan Jesse nĩ ndĩramuona Ken Kariuki
Rusejeri aria sakine fikuru nemo ria Deuterocanonical books mafuku ma Deuterocanonical yani asante sana na githire kudigeta go fish fraternity mautaga wira mwega muno wa tungata matogotene patron wa Joyfrey Mugai o the fish yo there mundu gwetwo Murito Karira mundu gwetwo Joan wa Travel Tours our B mundu gwetwo Sam Kerema o the magaithike na Mrs. Kapiro muhesho gaithike muno Joyce wake bugaithike maitoro ithio gaithike Watonio gaithike ona ukakaboro gaithike na Fisio the hando ya Roma magaithike muno makeria mathina mbere na gutungatira mwathani ona mudogo to Kafuta ugaithike muno makeria ona Kuria Kush ugaithike muno na Bio ugaithike muno Jao Dagitari usalimike sana ona mudogo wetu Engineer Irogo na mutumia wake Elda Catherine Irogo musalimike sana na PCA Karen yothe magaithike andu marumo na Karen Central Parish na mutungatiri na menta wako mutungatiri Kamande agaithike muno makeria utungata kuria Isebania kuria mwena wa kuria agaithike muno makeria na mutungatiri retired former SG mutungatiri Getonga Festas agaithike muno makeria santi sana na reu goririkania to turaigera ngerekano-ini na tukirekania na ngerekano mutungatiri Mburu wa Shang'ari ni egukorwo agituhunjiria rucini ruru na agikuririkanie ugure uingire kuria kwa Rebesha kwina mbia ciaku ciringi 300 ni ngugwitira urathi haria uhuragira thimo ukahinya *272*1# haria uhuragira thimo ukahinya *272*1# reu karumirira mutanatara weterere 300 na Rebesha ndigatha kwa mutagithime 18 na ciothino yokuire mecio thake na uigirire no ara makinyetie 18 metikiretio guthaka na Rebesha ni hetukia ni BCLB license number 199 ndakwira urathi hari uhuragira thimu kahinya *272*1# ini weterere 300 na ni besha fari na tirio doge twarora ria guikaire twarora ona riu mai no maruru kuma mecie nginya mawira-ini kuma ciana nginya andu agima ni maruru tukunyua aki mere makindirie kwa Ngai wetagwo Father Mbuyu guko ni kwa Inoro mucie ni wotuginotana na manati theru katigwo masha wa boda na Rumoro kwa Ngai no kutwara
kubarikiwa nayo. Ruthwakirie muthuri wake ndaigana gukua ngoro etereirie ategũgethũka Ngai akĩmũrathima kĩambĩrĩria no gĩgĩthũke kĩage gũkwagĩrĩra no mandĩko maroiga wega oma nĩũkagacĩra mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũra mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũra mere makindĩrie kwa Ngai no gũtwarathimĩirwo. Oh yes. Oh yes, Vathambuyu mitambo-ini ya Inoro FM mere makinderie kwa Ngai kou no kuo twarathimĩirwo maũndũ nĩ maingĩ mekuo matukũ maya ma marigĩrĩrio no nĩ atĩ twakinderia kwa Mwathani maũndũ nĩ mega mũno. Kamsi Nation nĩ ndakuona ũrathimwo nĩ Mwathani. John Ngũmĩ thengio mũno mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere wega. Ona Manjiro babake Kirea wa Kĩanda Igĩcũgũ Kĩrĩnyaga thengio mũno makĩria. Ona Njoroge Mũtetezi Blessed Jackie thengio mũno makĩria. Mere makinderie kwa Ngai ona ithuĩ nĩkuo twarathimĩirwo nĩkuo tuonire wega nĩkuo maũndũ maitũ magĩrĩire nĩkuo mũtũrĩre witũ wagĩrĩire narĩo rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ twehoka Mwathani na tweterera Mwathani nĩokaga na akarũmbũiya andũ ake na akamahotanĩra. Man P thengio mũno P kwerwo atĩa P nĩ kwega mũno mũno makĩria na ngũririkanie gũkũ kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro wakinderia hawarĩa mũriha kwĩna ciringi 300 igwetereire nĩ tondũ mbeca nĩ cokete na mũrurumo. Ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ kahinya *272 *1# warĩkia *272 *1# warũmĩra mũtaratara kwĩna ciringi 300 ũkorwo ũgĩgĩtĩra mũndũ ũmwe tũkĩrĩkia mweri wetandatũ igũthondekere mũico waku wa mweri na kĩambĩrĩria kĩa mweri wa mũgwanja na mbeca ndĩgathakwo mũtagithĩ mĩaka 18 nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199. Maũndũ makagĩra kwagĩra mũno makĩria na kũrĩa kwa Wingo nĩ kwega mũno makĩria nĩ tondũ rĩu gũtwarĩrwo ciana thukuru gũkuĩrwo indo ciaku gũtwarwo wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege gũkuo mathaa-inĩ ma ũtukũ mĩhang'o-inĩ yaku Wingo nĩyo number 1 na nĩ njĩra njega na thũrime na njokeku ya ũkui na matereba mena ũigĩrĩrĩki na customers nĩ maheo cashback mahũthĩra kana mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ download Wingo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 20425 onawe kuona ũcamba Wingo. Let's go. Eni maũndũ magoka marĩ mega mũno makĩria. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrũ nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. No tũrathiĩ na mbere na tũkĩhoyagĩra bũrũri-inĩ maũndũ marĩa mararĩ kuo nĩ marĩa mekuo. Ũhoro wa bamĩrĩ itigĩtwo na ruo na kĩeha na maithori na gĩtangĩko na ciũria nyingĩ na kũrĩra moragĩirwo andũ ao angĩ moĩ andũ ao manyitirwo mĩgwate matuĩkaine kũrĩa marĩ angĩ andũ ao me mathibitarĩ makĩrigitwo angĩ ona nĩ ciũria nyingĩ kaĩ gwathiire atĩa kaĩ gũthiaga atĩa angĩ mawĩra mao maracinwo marathũkangio maraiywo ona angĩ mena ruo rũingĩ makĩrigagwo nĩ atĩa gũthiaga. No Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Tũthiĩ na mbere na kũmũhoya na kũmũthaitha tũririkane na ririkane bũrũri witũ na ririkane ũtongoria wa bũrũri ũyũ na tũiguĩre tha Ngai na tũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, amen. Ndakuona Mwangi wa Nyambura wa Cuka ũrathimwo kũrĩa kwa YouTube ya Inoro na David Gacoke kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ. Asante sana, tũgĩtwarana wega na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani ona gwĩtĩkia Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na kanitha wa APCK wa 300 Nyĩrĩ mũgeithĩke nĩ Mwangi wa Ndonga, thengio mũno makĩria. Asante sana na Bote wa Gathekia, asante sana nĩ ndakuona na mũndũ gwĩtwo Gĩkĩmanjĩra nĩ aracakana na bamĩrĩ ya Jeshi wa Iratũ. Jeshi atumaga Iratũ harĩa ũkĩrora kũingĩra Ikino nĩ ũndũ wa brother yake gũtigwo nĩ mũtumia wake wĩtagwo Judith Gathoni kana nyina wa maitha gathikwo Tuesday
mweri muigongona ria mathiko ri PCA kia Ibabu. Pore sana gukuri family iyo mahinda ma marito makieha ona maithori waitu amarigiti ne ndakuona na ugeithie Bishop Mwangi Zakayo wagithi kuria agogwitwo Kamuteine ukimageithie muno makiria. Asanti sana ona koba kajira geithike muno na ratothera make munyitirire nyumba ya omuthenya wa Juma. Asanti sana muno andu a Jamie Filter Southern Spring na andu a City Park Market. Asanti sana na riu hatiri undu ngirira tuigire ngerekano-ini tuigire ngerekano-ini nigetha tuthome na twirute na tumenye guguikara atia na ngiri ciaku 300 riraciona irio haha wirutanirio gure vocha ciaku biũ kugerera haria star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash na rebesha rigagitha kwa mutakithi 18 tukienega telefoni BCLB license number 199. Na ni kwari Mary na Mary ino yari kuo kana Mary yari na Mary ino yari kuo ni akiumagaraga na Mary ino yari rugendo-ini na Mary ino yari nginya na aruti a wira yao na aruti a wira ya Mary ino mari andu 50 arume na atumia na gugikinya atiri shesheni hakuhe nawe Wange wabici okenda uteithio ugakora mondo ni murakaru oigatonye akoiga ni mbisi tondo mae ni maruru ona reu mae no maruru umamesye nginya mawira-ini umasiana nginya andũ agima nĩ maroro
Musa erirwo nĩ Ngai aike maĩ mũtĩ magĩcama tweta Jesũ nĩegũtũthondeka kũrĩa kũhetanu maĩ manyuĩte ona rĩu maĩ no marũrũ umanĩtie nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ maroro tũkũnyua nĩ mana ti itherũ maĩ nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ na he mũndũ wandũmĩra SMS anjĩra atĩ mwere maisha nĩ mamũkinyĩte mũico aigua gũkua ndũkende kũhurũka ĩtĩkia Ngai wĩhoke Mwathani ndũkorwo nĩ hinya na ndĩrakũhoera Ngai akũririkane na akũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ameni. Asanti sana tũgĩthiĩte wega na mbere. Robert Ware Mwakĩruthia ndakuona na bamĩrĩ ya maitũ hana wa Kĩbunja mageithĩke marĩ kũrĩa Gĩthũngũri matongoretio nĩ Waithũkĩ, Peter Boy, Mama Macharia, nyina wa Njũgũna na bamĩrĩ yo yothe mageithĩke ona mace wa Peter Boy mũgeithĩke mũno makĩria na mũgeithanĩrie kũrĩa Gĩthũngũri kĩa Wairera. Asanti sana na nĩ atĩ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai mbere na rũmbũiya andũ ake na amonekanĩre rĩu na hingo ciothe tene ona tene na nĩ gũkwagĩra o mũno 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 makĩria na twĩhoke Mwathani na tũmwĩtĩkie na tũmwĩrekererie nake atũrũmbũiya. Ndĩrakũririkania o kwĩna mbia ciaku ciringi 300 rũcinĩ rũrũ nĩ mũico wa mweri wa ĩtandatũ harĩa harĩ mbeca maisha ũrahinya *272*1# *272*1# rĩu ũkarũmĩra makinya marĩa ũgũkorwo ũgĩtarĩrio ciringi 300 nĩ igwetereire na mbeca nĩ ĩtũkie nĩ BCLB license number 199 nacio thina ũkuĩre meciria ũthake na ũigĩrĩrĩki na mũndũ takinyĩte mĩaka 18 ndagathake rebesha maisha. Rĩu twatiganĩra harĩa Meri nĩyo imagara na Meri ĩno ĩna aruti a wĩra arũme na atumia na nĩ atĩ captain kana captain mũnene wa Meri ĩno ndereba mũnene wa Meri ĩyo nĩ oĩkaine mũno arĩ mũndũ arĩ arrogant arĩ mũndũ nginya nĩ atuhũkaga nĩ aragia maũndũ marigithagia mũno makĩria ona arĩa marutaga wĩra nao agĩtua matua ndamoragia na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũka okagĩrĩra arĩa marutaga wĩra nao akamera mahĩtia nĩ mao ona toguo ningĩ arĩa marutaga wĩra nao amwe nĩ marutĩte wĩra ihinda iraya mũno Meri-inĩ na magakorwo iria-inĩ ihinda iraya mũno makĩria ona mageria kũmwĩra tũtikagere haha iria nĩ ithũku bara ĩno ndĩkoragwo ĩ njega andũ makĩgera na Meri mũndũ ũyũ warĩ kaputeni we ageragĩra njĩra ĩyo ũgwati ona toguo ningĩ riboti cia rĩera ciamuonia nĩ gũgũthũka nĩ gũkura kwĩna ihuhũkanio kaputeni ũyũ wa Meri ona ndatindanagĩra na riboti cia rĩera ona toguo mũrunawe ũrĩa wamũteithagĩrĩria onake ndamũthikagĩrĩria na aruti aya wĩra makĩigua morĩtwo nĩ hinya ona marĩ na guoya ona makĩigua matirĩ na ũteithio no mũthenya o mũthenya nĩ mahaũkaga maririkana kũrĩa maragererio kũrĩa Meri ĩragerera na nĩ atĩ matua moru makabutĩini wa Meri ĩno makĩambĩrĩria gũkorwo ona Meri ĩgathiĩ ĩkagũtha mahiga ĩgathũka ona Meri ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũthũka mũno makĩria na gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩarĩ kĩnene mũno mũno makĩria Meri ĩno ĩgĩkurumana gĩcigĩrĩra-inĩ gĩtaikaragwo na gũkurumana ũguo kwa Meri kwarĩ kũnene mũno na nĩ atĩ andũ aya nĩ makuĩte irio nyingĩ ikĩũrĩra maĩ-inĩ ona toguo ningĩ arĩa marutaga wĩra magĩkora handũ haceke matiarĩ gĩa kũrĩa matiarĩ gĩa kũnyua magĩkora ona toguo matiarĩ mũndũ mangĩarĩirie oke amateithie na wakĩeha nĩ atĩrĩrĩ ona mera kaputeni mahĩtia nĩ make we ndetĩkĩrire gwĩtĩkĩra mahĩtia na akiuga atĩ akĩra aruti a wĩra inyuĩ nĩ inyuĩ mũtararuta wĩra na kĩo na akĩaga gwĩtĩkĩra ũtongoria wake mũru na nĩ atĩrĩrĩ aruti a wĩra makuĩte ngoro ona mena marakara maingĩ mũno makĩria makĩambia kũrwo nĩ hinya
nĩ kũmenya atĩ marĩ rungu rwa ũtongoria wa mũndũ wa matwarĩire thĩna-inĩ ũyũ wa gũkurumana kwa meri ĩno. No ũmwe wa aruti a wĩra, mũndũ warĩ na ũũgĩ mũnene mũno makĩria, wetagwo Thamweri, akĩona kanya thĩinĩ wa mathĩna maya mothe, na akĩmenya atĩ matingĩhoka kabutĩni wao mahinda mothe amarute thĩna-inĩ ũrĩa marĩ, ona ti kuga atĩ maũndũ mao nĩ makinyĩte mũico, na agĩcokanĩria andũ maigana ũna arĩa marutaga wĩra nao, na makĩambia gũbanga ũrĩa mekwĩhonokia ona ningĩ more kuma gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu. Mũgarũ na kabutĩni nĩ atĩ Thamweri nĩ athikagĩrĩria, ona nĩ ataũkagwo ũhoti wao mũruti wa wĩra wothe, na nĩ athikagĩrĩria mawoni mao, ona nĩ akonsultaga, ona agathikĩrĩria, ona agathoma ũrĩa njĩra ĩrĩa aronererio makorwo makĩgera nĩgetha mataũkwo nĩ gĩcigĩrĩra kĩu ũrĩa kĩhana. Ona to ũguo akautithania wĩra na mabundi ma mbaũ, ona ningĩ arĩa marugaga igũrũ rĩgiĩ kũnyihanyihia irio tondũ matiakĩrĩ na irio nyingĩ. Ona to ũguo akĩambia nginya gũtĩĩka na gwĩtĩkĩrĩka nĩ arĩa marutithanagia wĩra nao. Na Samweli akĩambĩrĩria kũharĩria arĩa marutaga wĩra nao mathiĩ makamathe irio, ona gwaka gwa gũikara, ona gũthondeka sigino ĩrĩa kũmateithia moke mahonokio. Na matongoretie aruti a wĩra makĩambia kũgĩa na mwĩhoko, makĩambia kũruta wĩra hamwe mena hinya mwerũ. Na ciumia cigana ona ciahĩtũka, magĩkorwo na kambĩ yao yarĩ njega mũno, magĩkorwo nĩ maigĩte irio cia kũigana. Ona to ũguo magĩakia mwaki warĩ mũnene mũno mũno makĩria, wonekanaga kuma iria-inĩ. Na ona rĩrĩa kwagĩa na riũa na mbura nene mũno mũno makĩria na mwaki ũyũ ũkahora, Thamweri nĩo magĩrĩria marutaga wĩra nao. Na Thamweri akamera mũtigakue ngoro, na akamera materetha na matirũka nĩ mamwe na andũ, na akĩmera atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa bata mũno tũgũthiĩ na mbere na tũgĩthomaga, ona tũgĩthondekaga maũndũ, na tũgĩthikanagĩrĩria. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya marĩ gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ nĩ hahĩtũkĩire meri, na meri ĩno ĩkĩona mwaki warĩ mũnene mũno makĩria, na andũ aya makĩhonokio na makĩingĩra meri ĩno ya kũmahonokia. Kabuteni ũrĩa rĩu aikarĩte haraya eroragĩre, ona ategũtindanĩra na ũrĩa mekaga, akĩgeria gũkĩhũra gĩthũri akiuga niĩ nĩ ndĩramũteithirie, tiganeni mũtingĩrĩ haha. No nĩ atĩ aruti a wĩra marutithanagia wĩra na kabuteni ũyũ nĩ moĩ ũma. Na hĩndĩ ĩrĩa meri ĩno yokire kũmahonokia, na makĩũrio ũrĩa mahota gũtũũra gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu, andũ othe aruti a wĩra makĩorota Thamweri, makiuga nĩ ũtongoria mwega wa Thamweri watũhonokirie, nĩ aratũthikagĩrĩria, nĩ aratũcokanagĩrĩria hamwe, nĩ aratũtongoragia wega, ona rĩrĩa gwĩ kũritũ nĩ aratũtwaraga wega Thamweri. Rũcinĩ rũrũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rũgano nĩ rwa gũtuonia ũrĩa ũtongoria mũũru ũngĩtwarĩrĩria andũ mathĩna-inĩ. Ona ningĩ no rwa gũtuonia atĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoti wa andũ kwĩyũmia no ũtongoria mwega ũrĩa ũngĩkinyia andũ. Ũhotani wa Thamweri to kuma tu gũkorwo mũtongoria, no kuma kwĩnyihia, kũiguanĩra tha, ona kũnyitanĩra na arĩa angĩ na gũthikĩrĩria arĩa angĩ, no taguo mũtũrĩre ũyũ ũtariĩ. Hĩndĩ ya kabuteni aremirwo nĩ gũtongoria nĩ tondũ wa mwĩtĩo na arrogance na kwaga kwenda kwĩrwo. Thamweri akĩhota gũtorania nĩ tondũ wa gũtongoria enyihĩtie, agĩtaũkagwo na agĩthikagĩrĩria arĩa angĩ. Rũcinĩ rũrũ ona kwaritũha, ona rĩngĩ hĩndĩ ya kwĩna ũtongoria mũũru, atĩ wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo. Na nĩ tũhoe Mwathani, ona hendo gĩthĩna mũtongoria imagana igũrũ kwa Ngai ndo magakwenda-inĩ kwa andũ. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ atĩrĩrĩ, ona gatagatĩ-inĩ rĩrĩa kwĩna ũtongoria mũũru, no tũkorwo tũgĩrera igũrũ rĩaguo, nĩ tondũ atongoria rĩega nĩ mathikagĩrĩria, nĩ mekĩraga andũ hinya, ona nĩ mateithagia arĩa angĩ. No ũtongoria ũrĩa mwega ti igũrũ rĩgiĩ iturwa, ona ti igũrũ rĩgiĩ marĩtwa, no nĩ kuoya makinya marĩa magĩrĩire, nĩ kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ arĩa angĩ.
wendo tuike munene winyie wathikio tungatagire andu othe kio ni muoyo ioro ni gikeno kiririria muno Jehova Ngai erire andamu iri ociake arionaga na minoga ciothe no othithiro na tondu ndirona Hezedo ngweha mitini yoimaga arire ngithi gucaria muthamaki mbere yo ng'ang'a wa Njoge ni ukorwo atumenyithia mamwe ma maria tuhaririirie nigetha ikihanda thaa 3 tumataukwo wega na nguririkanie ngiri ciaku 300 kuria kware mbeca irio haha ni star 272 star 1 hash 3 ni star 272 star 1 hash warikia kumenya thiri iyo ni ati riu urumire mitaratara na rebesha ndigagetha kwa mutagithime 18 tukienega telefoni BCLB license number 199 3 ni star 272 star 1 hash. Inoro shesheni hakuhe nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Atongoria a makanitha kũria thirikari ithikĩrĩrie mũcayo wa mbeũ njĩthĩ. Minister Murkomen kwĩricwo kwa mwerekera wake kũrĩ borithi wa kũmatha makarathaga na kũraga kwĩrwo. Na arĩmi a kahũa Mathĩra Nyĩrĩ gũtetia mũtaratara wa kũmarĩha na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kwĩtũkĩra thimũ macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩehanda. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Muikari wa Kiambu na matora maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyu nja twĩ Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor kũrigania na stage nene ya matatũ ya Kiambu. Tũhũrĩre thimũ 0722222272 warie na Mĩrĩ Njambi. Kiambu, karibu mũciĩ ũyũ wa ũtugi no tana. Inoro. Kimuriki Inoro FM ni Giathiles. Ote
utweka muthamaki wayo inye mwathurire mutare utweka muthamaki wanyu enderea riori karamoke yo akirurire kegwa inyothe thamaki uyu ni wa kunyia yo thamaki uyu ni wa kunyia Metene imagarire guthie gucaria muthamaki ate mutare okuga moyo wa kiruru-ini kiako thamaki une wa kwenyihia thengio na mwathani arotuteithia na tuiguire tha na aria mahetwo utongoria kundu gutiganite Ngai aromateithia na maiguire tha maundu-ini mari mothe. Jesse Jane ni ndakuona David Ng'ang'a kuria kwa YouTube ya Inoro FM uyu ni Chege Goci Githunguri tukarathimwo hamwe tukarikania tukukanyitania na ithuĩ harambe ya gwetha mbeca guthondekithia kago wa Njango mweri 3 wa mugwanja kuria mbiro athibitari na ni kuria Major Catholic Church Ground. Asante sana tugithie wega na mbere na kanitha uyu wa Kimurikia Inoro na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na kwihoka mwathani maundu-ini mari mothe. Riu hatiri undu ungi na hatiri nganja ni ati riu turorete kuigua kihunjio na mutungatiri Mburu wa Chang'ari na toguo ningi nguririkanie mbeca ciaku ciringi ngenenge ciringi 300 cie haha haria ha star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash wahinya icio riu ni ati urumire mutaratara 300 ni gugwitira turete kwambia gutara ndagika na uririkane mbeca ni tukia ni BCLB license number 199 na ndugathake takinyithia 18 na uthake na uigirike tondu betting no igukwire meciria. Mutungatiri Mburu wa Chang'ari, karibu sana. Muthikiriria wa Inoro ni ngwenda gukugeithia rucini rwa umuthi uria mwinake ni Mburu wa Chang'ari. Yesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Ni ngwenda guthoma ibuku ria Ngai thiini wa buku ya Ayubu 1 muhari wa 6 nginya wa 12 uria ukuga atiri na riri kwi muthenya ari wa Ngai mathire kurugama mbere ya Jehova na shaitani onake agithia hamwe nao. Nake Jehova akiuria shaitani atiri umako, nake shaitani agicokeria Jehova akiuga nyuma kuriunga thi ningiguceranga kuo o handu na handu. Nake Jehova agicoka akiuria shaitani atiri ni uroranitie uhoro wa ndungata yakwa Ayubu
Ayubu ukona ati kuuthi gutire mundu ungi uhana take ningi gutwika ni mundu utari ucuke na kurungiriria ni murungireru mundu witigirite Ngai na agathemaga maundu maria moru. Hindi iyo shaitani agicokeria Jehova akiuga he Ayubu ri kai etigirite Ngai otuhu githe ti kumuirigira umuirigeire miena yothe nyumba yake na indo ciothe iria enacio kurathima ni umurathimite wira wa moko make naguo uhio wake ugakiingeha thiini wa bururi no riri riu utacoka utamburukie guoko uhutie indo ciothe iria enacio nake ndari hingo ategukuruma o uthio-ini waku. Nake Jehova akira shaitani atiri indo ciake ciothe ni ndaiga moko-ini maku nowe mwene ri menya umutamburukirie guoko umuhutie. Nake shaitani akiuma hau uthio-ini wa Jehova. Rekei tuhoe. Aria na ithuĩ Mwathani na ututeithie gukwenda na gukumenya makiria kiugo giaku kigie na handu thiini witu thiini wa Kristo Jesu Mwathani na muhonokia witu. Muthikiriria mwende haria murathikiriria o haria muri muthenya wa umuthi ni ngwenda gukuririkania ati gutire mundu ona umwe uranjigua haha utoi uhoro wa mathina utoi uhoro wa matiruka na ithuothe ni tuonete maundu maratutindika na magatwika thina miturire-ini itu. Kuri na ruo ruratuthiururukiria ikuo ni iranunga maitho-ini maitu na makiria ihinda riri gukoretwo na mirurungano ukagia na andu ona mekura mioyo oro uguo. Bururi wothe ni ta uranunga haro mathina maingi andu aitu maranyitana namo. Kwina ruo na kiriro kiingi miturire-ini ya andu no ni ngwenda gukuririkania we uranjigua rucine ruru ati haria hari na thina Mwathani no eguka na atwike wa gutungatira ngoro citu na miri itu na miturire itu nigetha turugame wega. Ciugo ici twathoma thiini wa ibuku ria Ayubu ni iraturirikania na igatuonia uria maundu mahana na maikaraga ona muturire wa kiroho tukona uria iguru gukuhanaga ona uria guku turatura na nikio ona riria shaitani ekurugama mbere ya Ngai arathitanga mundu ugwitwo Ayubu no nake Ayubu ni arugamite wega na Ngai akahota kurugama nake ra shaitani. Hindi wathiururuka ni wona mundu muthingu ni wona mundu murungireru ni wona mundu utangeinamirira maundu maria matarekanire na wendo wa Ngai. Hihi Ngai rucini rwa umuthi angitua kuga uhoro wa muturire waku ri angiwaria atia? Shaitani aracuka Ayubu na akamwira ati Ngai niwe umuirigeire akamuirigira we akairigira indo ciake ona akairigira maundu make ona agatwika wa kumurathima. Na rimwe shaitani ni akoragwo agietha njira ya gutuhura na gutunina ni tondu wa kwaria ndeto citu iguru ria maundu maria ithuĩ turona na nikio turakorwo ni bara ithuĩ tutangimenya. No ni ngwenda gukuririkania rucini rwa umuthi muthikiriria wa Inoro ati uria ugukorwo utarie niguo bara iria shaitani araturehere igutwika ya kurwo. Ngai arugamire na akira shaitani Ayubu ni mundu murungireru mikarire na mithire yaku ni kubatara gutwika mikarire mirungireru. Twika mundu ukurugama wega twika mundu muthingu twika mundu mutheru nigetha Ngai akuhotanire bara-ini iria iragukora muturire-ini uyu. Mwendwa wakwa na muthikiriria wakwa rucini rwa umuthi tiga ni uthingu ungituma bara iria shaitani arakwaririra na arakubangira ingihota kuhotwo. Maundu maria tureka mawaganu na maguthukia na makwaga kuhingia wendo wa Ngai ni megutuma tunyarirwo ni mucukani tunyarirwo ithuĩ tando tunyarirwo
ta kanitha ona tunyarirwo ni bururi. Na ningwenda kuhoya rucini rwa umuthi ati ithuothe aria tuhetwo wira na utungata na utongoria ona bururi-ini uyu turugame na mithiere mirungiriru nigetha Ngai atuhotanire. Bara iria turona muthenya wa umuthi, mathina maria turona muthenya wa umuthi ni tondu ni twagite guikara wega. No riria twarugama wega na twaikara wega, Ngai witu no egutuhotanira. Ayubu ona agerio ni shaitani, ona ageria kureherwo bara ya muthemba uriku, ona ageria gwikwati akiuragirwo ciana akininirwo indo, ni undu wa uthingu wake ni ahotanire na akihota bara. Ngai ni egutuhotanira bara iria turi nacio. Kuria turogogwo ni aria magirirwo ni guturugamirira, kuria turainamio ni aria magirirwo ni gututirira. Ngai no eguka na tuhotanire. Muthikiriria wakwa rucini rwa umuthi, gia na hinya tondu Ngai witu ni eguturuirira bara iria irarehwo ni shaitani thiini wa bururi uyu wa Kenya ona miturire-ini itu tandu kiumbe. Mwathani aroturuirira bara iria iturigiceirie na tuninire mathina maitu thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Murio na ria Roho Mutheru. Ni tugucokia ngatho ni tondu wa gutwariria na njira ya mwanya ona guturirikania ati ni uguturuirira bara gatagati-ini ka mathina maria maratukora thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya, amen. Uria muma nake rucini rwa umuthi ni Mburu wa Shang'ari, na Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Tindai muthenya murathime mukimenyaga ati Ngai ni eguturuirira bara citu, amen. Amen, amen. Thank you, Mburu wa Shang'ari. Na kiugo kiega no geithanie kanitha-ini na Ngai agwike maundu mega na motugi na mamagegania. Ngai ni aguturuirira na ni agutuhotanira na turugame wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, amen and amen and amen. Kanitha ni wake murikia Inoro, getwo vuana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiru ndi mwegadire na kauru na ngagatha Ngai gwata mahinda maya ni gutumenyera na gutureithia. Ng'ama Njoroge ni aroka nigetha thomere mohoro ma Inoro rucini na njira ndaya. Kuririkanie ni ndagika-ini cia muthia 56 ciringi 300 niwe gukorwo ngitira ndagika 56 igithira kuria kwa Rebesha Maisha. Urathi haria uhuragira thimu star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ukarumira mutaratara gwetera ciringi 300 ndagika 56 iroka na ni ati Rebesha ndigatha kwa mutathi mekomine na ni tukienega telefoni BCLB license number 199. Ng'ang'a of Njoroge, asante sana Elda, karibu sana na watuthiete wega ni ngatho negua na mheshimiwa Themendo negua aka mo fire gaithike muno negua muthuri wa bata muno muno is a good man, yes, na gaithanie kuria mwena wa Kayole negua na maundu makimwagirire negua ona Reverend Mbogo wa kuria kanitha-ini witu wa IC wa Elbagon negua ona akiaranjira ekuo muno negua ona kuria Morori aranjira no heho nyingi ona mundu wetagwo Joseph Ndegwa korwo kuria Siatore Siaro ni Kenya Siato urenda kunyonia uria itari mujinzi ni mujinzi kana jenzi ajira ni akuonekiwa muno metagwo ni jenzi ona inde na jenzi gwakwa ona inde na Gen Z gwakwa generation Z ile by the way we nayo ni usicheze na mimi naweza tumana naweza tumana urukiwe ndikageithio hata kugeithia ati Siaro kwana atia Siaro ni kwega na Joseph Ndegwa njira ni arathimwo ni kiugo wonderful, amen. Oh yes, ri hatiri undu ungi negua reke njarie nao negua ni ireto cia rucini uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rucini ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Inoro rucini.
atongoria makanitha kuria thirikari ithikiririe mucayo wa mbeu njithi. Minister Murkomen kwericio kwa mwerekera wake kuri maobitha borithi wa kumatha makaratha na kuraga ekwirwo na arimi a kahua kuria gicigo-ini kia Mathira Nyeri gutetia mutaratara wa kumarihaga na njira ya imwe kwa imwe kuhitukira thimu ciao cia moko. I cannot order an Inspector General of Police on anything because the Constitution denies me to do so. And I did not order the Inspector General or any police officer to carry out any extrajudicial anywhere. Tunataka tuseme kwamba kama iko mtu anataka kutoa Ruto kwa ofisi, sababu juzi umeona ile maandamano sio maandamano ya kawaida. Tunafanyaga maandamano lakini hatuchomi police station. Ile biashara ilipomolewa Molo ilikuwa ya rais, ilikuwa ya president. Sio ni uchambazi. Sasa machambazi wote wadiliwe kama ni jambazi. Na tukenda kumuonia bata muno wa kurera mwana ucio wina wathe na kumuhe nabathi, kumuthomithia, kumuteithiriria kinyire ugima wa mwiri, kumutwara ingirane na communities. Thaa ithatu cia rucini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen riu ni ericukitwo mwerekera wake wa gwatha maobitha borithi makahura rithathi na kuraga ekwiro ria mathigiriria kuithukira ceceni cia borithi. Murkomen oigite ndari na mahinya ma gwatha maobitha borithi kuona marumagirira watho utungata-ini wao kuri bururi. Ericukitwo mwerekera ucio kurumirira mbukira iria akoretwo agitungio ni a Kenya kiama kia mokiri bururi-ini LSK hamwe na mwaho wa mung'ethaniro ni mwandiki witu guku Nairobi Sam Njuguna oratamburukia ripoti ino makiria. Na tumeambia polisi mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Ni minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen icera-ini riake mwena wa Dagoretti muthiini wa kiumia giki agiatha maabitha a borithi kuhuraga rithathi wothe wonekana agithigiriria guthukangia ceceni ici, undu uria wacungiririe augiririo na njira nene ni aria aragiria. Mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Mtu yoyote anataka kuchungwa ni sawa, mtu mwenye anaripoti wakora ni sawa, lakini mtu mwenye anajaribu kuenda kuiba. Haha akiuga watho ucio waumite wabici iri iguru gukira yake indi agikinyiriria ni marikoragwo muhari-ini wa mbere gutetera maabitha acio. You have to protect yourself, protect the country and protect our nation, and we will defend you to the hilt. Simutaona wacha walete Kiingereza ati jana ilikuwa nini, sijui mtaona hata vile mimi nitafanya. Na nitafanya kwa nguvu yote, na hii sio yangu peke yake, ni amri kutoka juu. Mmesikia? Yes. So serikali iko na nyinyi 100% kuhakikisha kwamba you are protected from this heinous act. Ni miario rarakite muingi hamwe na atongoria a ikiro itiganite makiuga uyu ni ukiruku wa watho na njira nene. No thutha wa Murkomen guthonjerwo ni muingi, muthi wa ira ni arakorirwo akiugukwo miario iyo. Minister uyu akiuga maabitha a borithi mabatie o kuhuthagira micinga yao kuringana na uria watho umathite. Oho akiuga gigatiba ndari na uhoti wa gwatha maabitha aya ona kana munene wa mbuto ya borithi. And what I told the police officers is, if you will not find me anywhere where I said somebody should be shot to be killed, you will not find me anywhere where I said that a police officer should take orders from myself. No, I restated the law and reminded them what the law says. Maya maroka riri ruhonge ruru rwa borithi rukoretwo rwihakite ndaka na njira nene ni undu wa njuragano kiundutho. Muthomi wa maundu ma kiugitiri George Musamali akienda kurungwo kwa uruti wira wa ruhonge ruru. Tuliingiza siasa katika masuala ya usalama, na tusiporekebisha hilo, haya mengine yote ambayo tunayazungumzia yote ni bure. Na riri onayo ngwataniro gatagati-ini ga borithi na muingi ithingithite, uria wari mwaria wa ruhonge ruru Charles Owino akienda kugacirithio kwa utungata wa borithi na muingi mari hamwe kana niguo wikaine ta community policing. Ile kitu muhimu, tuko na kitu inaitwa community policing. Katika vijiji yenye wametoka wanakaa pamoja, wanaangalia shida yao, mambo ya usalama ni gani. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, ni njitagwo Sam Njuguna. I thank you, our police officer, for a job well done.
tutingiuga kuma kiroko marari oru kinya thaa 8 no kuma thaa 8 guthie thaa 9 nĩ kũraingĩrire goons iria iranjirie kũraga icicio cia ngari gũbunja supermarket. Thirikari mwĩna hinya mũingĩ mũno na no mũhote gwĩka ũrĩa wothe mũngĩka ciana itikae gũkua. Ihana rũĩ nĩ rũĩ rũratherera rũrũ na rũĩ rũrũ rũratherera mũtihota kũrũhingĩrĩria. Ni umuhimu kuwe na mazungumzo. Hakuna tatizo lisilotatulika, na mazungumzo haya yaongozwe na viongozi wa kidini, isiongozwe na wanasiasa. Right, atongoria makanitha nĩ morĩtie thirikari ĩthikĩrĩrie mũcayo na mũkayo ũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo naguo gĩcigo-inĩ kĩa Moroko kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru. Ahunjia moigĩte kũng'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra maobitha a borithi gũtikũrehe umithio o tiga hathara ya ikuũ. Moigĩte mbeũ njĩthĩ acio marĩ na kĩrĩro gĩtaraiyũkio nĩ thirikari, ũndũ ũrĩa ũcangĩire marakara mao gũthiĩ na mbere kwĩhĩrĩria kũrĩ thirikari. O ningĩ nĩ morĩtie nao mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kũhe thirikari kahinda nĩguo ĩtuithanie maũndũ marĩa makoretwo magĩtetia maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa Moro, Joel Kimani wa Njuguna. Rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria aya a kanitha maugĩte nĩ harĩ na bata wa mĩena yothe gũthikanĩrĩria handũ ha kwĩhũra gĩthũri ndeto ĩrĩa ĩrakĩrĩria marakara makĩria kũrĩ mũingĩ. Nĩ ngũhoya tũtikagerie gũthondeka na marakara, rekei tũhonie bũrũri witũ. Thirikari ndamũthaitha ũkai thĩ, harũrũkai mũthikĩrĩrie ũrĩa andũ marauga na kĩrĩro, tũhonie bũrũri witũ. Na ũguo nĩ tũkũnda kũhoya thirikari ĩtĩkĩre tu kunanĩra njũng'wa, maranĩrie nĩgetha andũ matige kwĩhũra gĩthũri, metĩkĩre tu kũhoria na gũthikanĩrĩria, tondũ hĩndĩ andũ manathikanĩrĩria rĩu bũrũri nĩ ũkĩhotaga gũgĩthiĩ wega na maũndũ mothe nĩ mahotaga gũikara wega. Maugĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ maikara na thayũ, na koguo makinya marũmu nĩ mabatie gũtacũkĩrio arĩa makoretwo magĩthararia thayũ wa mũingĩ. Kupoteza maisha ya watu wetu, watoto wetu ambaye ni wa Kenya, hiyo maneno haifai. Andũ metĩkĩrwo na kũhũthĩra gatiba gaitũ karĩa tũrĩ nako, andũ othe mamenye ihoto ciao, atĩ mũndũ wa kawaida kwĩ mahandũ tabatie gũkuhĩrĩria, kwĩ maũndũ tabatie gwĩka, kwĩ maũndũ tabatie gũthũkangia, na warĩa methĩ-inĩ wa ũgitĩri kana thirikari-inĩ mathĩtwo nĩ gatiba gaitũ matũrĩithie, matũrore na matũmenyerere. Oho nĩ makomithĩtie mĩario ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen ya gwatha maabitha a borithi kũhũra rithathi arũrũngani arĩa makuhĩrĩria ceceni cia borithi, makiuga kĩu tikĩo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩgerera. Araugire andũ marathwo, ngwĩciria kũu tikuo kũhonia, kuga andũ maninwo ti kũhonia. Kũhonia kwega Murkomen, ĩtĩkĩrwo nawe kwaga gũtungatĩra andũ na marakara, ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra gũka thĩ, ĩtĩkĩra kwaranĩria na aciari. It is wrong to kill, it is wrong to harm. That statement it has come at the wrong time, and again it should not come from a leader. It is the biggest problem in Kenya is our tongue. Secondly is pride. So can we be human beings and let us embrace humility? Arrogance is killing us. Rĩu morĩtie mĩena yothe gũikara thĩ na gũka na kĩhonia, kuona rĩrĩa atongoria na mũingĩ mokanĩrĩra thayũ wa bũrũri wahota gũthingitha. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mũthenya wa Jumatano ya kiumia gĩkĩ kaunti 27 mbeũ njĩthĩ nĩ manyitire itemi harĩ mĩrũrũngano ya kũririkana aruna ao arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru mweri-inĩ wa gatandatũ. Nĩ mĩrũrũngano yacũngĩrĩirie mwanangĩko mũnene wa gũcinwo gwa ceceni cia borithi, wabici na ngari cia thirikari hamwe na ikuũ cia andũ 19, na gatiba ya bũrũri nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũingĩ gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ, ona gũtuĩka nĩ ĩgathĩkĩte mĩhaka ya tomia rũrũngani gũthũkangia indo cia mũingĩ. Na mokiri Alexander Mushangi na Zakari Gicuki moigĩte mĩrũrũngano ya mũthenya wa Jumatano nĩ yagararire mĩhaka ya kĩwatho ĩrĩa ĩgitagĩra arũrũngani gũtabania mĩrũrũngano yao na thayũ. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Rware Theuri wa Mbogo
uratumenyithia horo uyu makiria. Tariki 25 mweri uyu Mĩang'o thĩinĩ wa taũni nyingĩ yarugamĩte kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa yatongoragio nĩ rika rĩa Gen Z. Nĩ mĩrũrũngano yambĩrĩirie ĩrĩ ya thayũ, no marigĩrĩrio mwanangĩko mũnene ũkĩoneka thĩinĩ wa kaunti imwe iria ciatabanirie mĩrũrũngano ĩno. Mawakiri Alexander Mũcangi na Zachary Gĩchũki makiuga gĩcunjĩ kĩa 37 gĩa gatiba ya bũrũri nĩ gĩkoragwo kĩhete a Kenya wĩyathi wa kũrũrũngana. Article 37 ĩrĩa ĩkoragwo ĩheanĩte wĩyathi wa andũ kũrũrũngana rĩrĩa twarĩrĩria ũhoro wa peaceful kana right to demonstrate nĩ kĩhoto kĩheanĩtwo thĩinĩ wa katiba. No nĩ wĩyathi ũyũ ũkĩheanagwo nĩ gatiba ya bũrũri nĩ ũkoragwo na mĩhaka. Nĩ gũgĩkorwo kwĩna limitation. Kaingĩ twĩragwo atĩ kĩhoto gĩaku gĩthiragĩra harĩa kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩranjĩrĩria. Na koguo kũngĩkorwo thĩinĩ waku wa gũthiĩ kũ demonstrate nĩ gũkorwo hinyĩrĩria kana nĩ gũkorwo gĩthiĩ mũgarũ na kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ kuga nĩ wauna watho na nĩ wauna kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa. Wĩna right ya kũ demonstrate kana kũ picket kana kũ assemble, no nginya ũike ũguo ũrĩ na thayũ peaceably na ũtarĩ na matharaita unarmed. Mbere ya gũtabania mĩrũrũngano, watho wa Public Order Act ũrĩa nĩguo wathagĩrĩria ũrĩa mĩrũrũngano ĩbatiĩ gwĩkwo ũkiuga no nginyagia arĩa maratabania mĩrũrũngano mamenyithie OCS wa kũrĩa mararũrũnganĩra. Na nĩkĩo kwĩragwo nĩ mũbataire gũkorwo mũkĩmenyithia honge cia thirikari mbere mũtanathiĩ nginya kũrũrũngana nĩguo meke all the necessary arrangement, mahakikisha security nĩ provided, na nĩguo ona mabataire gũkorwo na magĩthiĩ na inyuĩ thĩinĩ wa mũrũrũngano wanyu nĩguo kũhakikisha atĩ mũrũrũngano ũcio nĩ wa thayũ. Wakiri Mũcangi agĩtarĩria ngũrani ya kũrũrũngana, gũtũngana na gũtetia ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yathĩrĩire. Ngũrani ya demonstrations, picketing na protest nĩkĩ. Protest nĩ rĩtwa ya gĩthũngũ na gĩkũyũ ũngĩgĩtaũra kuga nĩ kũregana. Koguo ũngĩregana na ũhoro wĩna right ya gũ protest, na rĩu ũgĩka protest kana ũkĩregana rĩ no ũmĩke na picketing. Picketing ĩrĩa mũno ĩhũthĩkaga thĩinĩ wa aruti a wĩra. Ũngĩona aruti a wĩra marĩ handũ makĩregana na ũrĩa maybe marekĩrwo wĩra-inĩ, ĩyo ĩtagwo picketing mũno. Demonstration nĩ arĩa rĩu andũ kana mũndũ manyitanĩte hamwe makĩregana na mostly opinion ya arĩa marĩ thĩinĩ wa authority. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri Samuel Atandi nĩ orotete mũng'ethanĩro na kĩrĩa oigĩte nĩ kũhũthĩra mĩrũrũngano gũthagathagia thirikari ya gatano ya Kenya Kwanza. Atandi oigĩte mũnini wa kerĩ wa president Rigathĩ wa Gachagua arahũthĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ kwenda kwagũra thirikari ya president William Ruto. Oigĩte president athurirwo kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩwatho na ũguo abataire kũrutwo gĩturwa-inĩ kĩu kũhĩtũkĩra o watho. Arĩtie arĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Alego Usonga kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya. Tunataka tuseme kwamba kama iko mtu anataka kutoa Ruto kwa ofisi, sababu juzi umeona ile maandamano sio maandamano ya kawaida. Tunafanyaga maandamano lakini hatuchomi police station. Ile maandamano ile ya kuchoma police station ni maandamano aina gani? Ile ni maandamano ya kutoa Ruto kwa serikali kutoka kwa ofisi. Na tunataka kusema kwamba Ruto alichaguliwa na akaingia kwa ofisi in a democratic process. Kama unataka kutoa yeye kwa hiyo ofisi, ngoja uchaguzi, because huwezi toa yeye na nguvu na hukuingiza yeye na nguvu. Uliingiza yeye na kura, toa yeye na kura, huwezi toa yeye na nguvu. Inooro Roshine. Inooro shesheni hakuhe nawe. Ng'ang'a wa Njoroge. Tũtirihire kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa arĩmi a kahũa thothaitĩ-inĩ ya gĩkanda gĩcigo-inĩ kĩa Mathĩra nĩ mareganĩte na mũbango wa kũmarĩhaga mbeca ciao na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra thimũ ciao cia moko. Moigĩte icio nĩ njama cia kũnina thothaitĩ, makĩenda arũgamĩrĩri a thothaitĩ ciao kũregana na mwerekero ũcio wa Minister Wycliffe Oparanya. Maroiga ũyũ nĩ mũbango wa kũmaiya mbeca ciao kuona kahũa kao kendagio na ndora, na ũguo no hinya makamenya ũrĩa ndora iracenjanio maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa Rware
Theuri wa Bogo. Rĩrĩ thirikari kũgerera ministry ya thothaitĩ tanyĩte kũrũguria mũbango wa kũrĩha arĩmi na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mweri ũyũ. Arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mareganĩte na mũbango ũyũ makiuga nĩ wa kũmauna moko. Hĩndĩ ya mũcemanio wao wa o mwaka thothaitĩ-inĩ ya Gĩkanda Mathira kaunti ya Nyĩrĩ, arĩmi makĩonania marũrũ mao harĩ mũbango wa thirikari wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe ma kahũa kao. Kũringana na ũrĩa harerwo atĩ niĩ ngarĩhwo 20% Gĩkanda Farmers kĩrandĩhĩte na 91% na angĩkorwo arĩa makandĩhana 20% 11% yakwa kaĩragĩtwarwo kũ ndĩrarengwo nĩkĩ 20% ndirekwenda ngũrĩho mbeca na thimũ na ndini cireo na igũtinio ici ngatinio igathiĩ kũ niĩ ngwenda kũrĩha mbeca ciakwa nĩ sako ũrĩa ĩrandĩhaga nĩgetha ngahota kwĩbanga na ngeka maũndũ makwa ũrĩa ndũraga njĩka. Mifulani nĩahotire kũrĩha bills ciake no korwo arĩhagwo on daily basis kana o ũrĩa kahũa gathiĩ gakĩendagio gũtirĩ mũrĩmi ũkahota gũcokanĩrĩria mbeca icio nĩgetha ahote gwĩka maũndũ macio manene marabatara gwĩka. Kũringana na arĩmi matiganĩire na mũbango ũyũ kuona o mamenyerete kũrĩhwo mbeca ciao irĩ hamwe thutha wa mwaka na makarĩhĩrwo bengi-inĩ rĩa macokaga kuoya ngombo. Gwitũ kahũa-inĩ gũkũ kagũcokana Gĩkanda most tucokanagĩrio mbeca citũ wega ũkahota gwĩka kĩũndũ kĩnene kũringana na wacokanĩrio accumulative yaku ya mbeca no ũngĩnengĩrwo tũmbeca tũnini gũtirĩ ũndũ ũrĩũka ũteithie koguo nĩ tũrenda kuga ithuĩ nĩ twarega kũherwo mbeca citũ thimũ-inĩ tondũ ona twakĩherwo thimũ-inĩ rĩ niĩ nĩ ndĩhota kũrora thimũ ici no ndoka hahe manager rĩ ndamwĩra mbeca ciakwa ũrĩa ihana rĩ andaragĩria wega akanjikaria thĩ akahe rũgano ngaiganĩra ũguo twauga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twarega mũcio nĩ ũcio ũrathiĩ gũtwarwo mbunge nĩ ambunge aitũ tondũ tũĩ SACCOS ichietagia mũndũ statement yaku kana irona kahũa gaku ũrĩa kaingĩraga mbeca iria cingĩraga kũu wa kerĩ nginya society ta rĩu bataraitha na ndawa tũĩ arĩmi marĩ kũheo mbeca nĩ kũrengwo irengagwo no gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka arĩmi aya maugĩte mũbango ũyũ waya kũnina thothaitĩ cia kahũa kuona mbeca itiregeragĩra kũrĩ thothaitĩ na ũguo mũrĩmi egũtigĩrwo wĩra wa kwĩrorera kahũa gake. Mwena-inĩ wao arũgamĩrĩri a thothaitĩ ya Gĩkanda maugĩte ona maoni ma mũbango ũyũ matiatabanirio kaunti-inĩ ici na iria nĩcio ikũragia kahũa karĩa kaingĩ bũrũri-inĩ rĩa maugĩte matirineana ndũmĩrĩri ciĩgiĩ arĩmi ta ũrĩa mendekithia macio marabatarania. Oke thĩinĩ wake wa haro mere mũrĩmi nĩ marenda indo ciao mamanengereo hingo arĩmi mangĩgetĩkĩria nĩ ngamanengera no arĩmi mataheanĩte that go ahead niĩ ndĩrona ngĩneana any document kuma wabici ya Gĩkanda. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ njĩta Theuri wa Bogo. Riboti ĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ithiranĩte nĩ kũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa thingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimuri kĩa Inooro na mũtũri wa mũirũ wenda gĩtharĩ kĩega mũcamo mwega Roycom Choose Mix nĩyo dawa yaku ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe.
ceceni hakuhĩ nawe. Hihi ni ugomeirwo ni mirimu gwati na nduri wathecwo njanjo ya COVID-19? Heo njanjo umuthi niguo we na aria makurigicĩirie muikare muri agitire. Cera thibitari o wothe wa muingi uheo njanjo ya gukugitira kumana na malaria, typhoid na mirimu ingi ugwati. Ndumiriri ino wareherwo ni ceceni Inooro FM unyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF na anyiti itemi angĩ. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Ni nagũtangĩria ũguo ingĩre gũkwĩra nĩ mwisho kũfinish kumaro. Kora rĩu nĩ wĩra ũrĩa ũngĩ wa kawaida ingĩroiga rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrarĩkia mboka. Na ũtoni ũtungata wa Mwathani. Rĩu nĩ kanitha tũraingĩra wa Njoroge nĩ wororete kũrĩkia mboka. Rĩu niĩ nĩ ũtungata wa Mwathani na nĩgetha maũndũ makĩagĩre kwagĩra mũno makĩria. Yes, na gũtangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na karibu sana nĩgetha ũtwarane wega na ngũririkanie ndatigia ndagĩka 32 ngũnengere 300 ciaku kũrĩa kwa Rebesha. Ndagĩka 32 nĩcio itigarĩte, 300 ngũnengererie. Ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ kahinya *272*1#, *272*1#. Rĩu wahũra 300 nĩ niĩ ngũgwĩtĩra na Rebesha ndĩgathakwo mũtakithio 18 na nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199. Na tondũ ndĩrona DJ Maki George Musapere in the mikisi. Esa muigaine gũtheka aratheka igua ũhoro wa mboka. Maũndũ magoka meigĩte wega, mearĩte wega na mũtũrĩre ũgakĩagĩra o kwagĩra, tũkĩgathaga watheru, tũkĩhokaga watheru maũndũ-inĩ marĩ mothe, tondũ nĩokaga na agatũrũmbũiya na heho nĩ nyingĩ, na no matigagia matigũthi kanitha atĩ kwĩna heho, atĩ anga heho nĩ nyingĩ, atĩ anga maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Ĩhĩ nĩ gwĩbanga wega na gũikara wĩiguĩte na wĩkũraine na wĩmenyete wega, na nĩgetha maũndũ maku magĩrĩre mũno makĩria rĩu na ikĩro-inĩ ciothe. Mboka by the way nĩ wĩra nĩ ũrĩ makaga mũno, tondũ rĩngĩ nĩ ũrĩ hĩtũkagĩra handũ ta rĩu ũguo kwĩna mĩrũrũngano, nĩ ũrĩiguaga majenzi moiga masanse nĩmo macio mahĩtũkĩra hau, ũkamenya nĩ birithi, ũkamenya nĩ birithi. Rĩu rĩngĩ na rĩngĩ ukaigua kwa masanse ati unacheki masanse. Sasa hakuna kitu ingine, tutoke Siaka. Ati kutoka Siaka ati ni gũteng'era. Kegwĩre nĩ wega ndĩmwĩrage maũndũ maya nĩgetha mũgaikaraga mumenyete mũno makĩria. Rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ no ige kĩũndũ rĩngĩ, kĩũndũ kĩu gĩtinoima wega, kana andũ aya mũbira rĩngĩ nyamũ yage gũtwarana wega, yage kũivana, beti yage kũivana, ati manze nimeband. Maũndũ nĩ mega gũkũ nĩ kwa Inooro. DJ Maki George Musapere in the mikisi. Oririkane no ndagĩka 30 ciatigara, *272*1# kũrĩa kwa Rebesha 300 ndagĩka 32 na Rebesha nĩ tukia nĩ BCLB license number 199. Maũndũ andĩka hĩndĩ ĩyo ya tene, Ngai wakwa nowe waingatire thũ iria ciathĩnagia Isiraeli. Ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai, arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nayo, arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nayo. Moyo wakwa nĩũũĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩeha, namo maitho makwa makaoererekera Ngai, cioneki ciakwa nacio ikarũgama mani gũcaithio. Ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai, arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nayo, arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nayo.
George Msapiri. Lumire okoraya Bavana dena neti Terire inyogotega Tama kiroweine Nidare akwa Tikianeti maine Kana ikiana gaetia Bavare kenyitiere DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. Finest DJ Mac George Msapiri. In the mix ukaigua wega maundu makagira ndona nginya James Mbogwa na John Wakahedi mainati jaja Kings Mwangi wako Beni goko ne kwa Inoro mushino watu ginotana nenga ngawajoro ge raruta wira ucio hau ndiko muhithane ngo mwira ndi mwanire kanitha-ine twiragwo maundu maria mothe mauto kamanira kanitha-ine tukoiga mahoto no tinga kuhotwo ni cieko ciake ikuhotwo rathaka nyamu icio niki ngiaria ngihunjeria andu no uyu who is you ngangarite shangwe muno reke ngwire ngamagotha wa ndegwa thengio muno. Asante sana tugitwara na wega tugithie na mbere na kanitha uyu wake no ni wega by the way uguo wathaka no ikira manage mange guku thi othe kire kio turendi wiki ngima wadora thengio muno. Asante sana no rathimwo muno makiria ona mwarimu ngotho wa kuria Kanorero na UIF Gen Kids na andu Kanorero na anyonera mayan gwetawo Kamau na family yake na Ngando ukimageithie muno makiria. Asante sana na niguthitaga ndagitari Kamau Araneti kuri kanitha wao riu tondu ndagitari Kamau Araneti kwa maundu tabati ukorwo ukimenya ona ndagitari Kamau ndeguka kanitha umuthi ajira atiri ndagitari wa Kamau Araneti ajira atiri ati ni medinguru
ati nimerewa nimerewa kana nimeki mukanyonio maundu magiaka ni gwithondekera mwithondekagira no itana twakiuga niko mapelele mapienga riu ndio ni ati riu gukiri riu maundu makagira riu goko ni kwa Inoro na nguririkanie we go ni ati riu aria wihokeire aria wendete wigiririki wa gutwara ciana thukuru ucio wihokete gukwira indo ciaku utwara wira-ini kiwanja-ini kia ndege gukua mathaini motu riu hatiri undu ungi ni we go riu ni ati customers ni maraheo cash back. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumiritwa Wigo kuri 20425 ona wio kuona ushamba. Wigo, let's go. Oh yes, satirio dogi ya mzibogu wadi agekuona na tita huko kuma gwereke ngwire kanitha-ini yo mohothires giathires gicunjires mehieres irathimo fu wake murekia Inoro na tukehoka mwathani na tugetikia mwathani ati ni agutoromboia maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na nguririkanie riu ndatigio ndagika 22 neane ciringi 300 ndagika ni 22 ciatigana neane 300,000 Kenya shillings na niwe ngunengera riu gura voucher ciaku biu ni star 272 star 1 hash uria huraga thimu star 272 star 1 hash riu wariki uguo urumirire mutaratara weterere nguhurire thimu gwitere 300 na rebesha ni hitukie ni BCLB license number 199 na ciothe no kuena meshiria thaka na wigiririki na no aria makinyetie miaka 18 metikiritio guthaka. Asanti sana buda mai ni ndakuona ona Charity Maina ni ndakuona na by the way ndagitari kama wara neti gutieta gwate ni mediguru gwetagwo kudiguru nimeelewa. I have understood gutietagwo guo no ni miaka ni turakurekera ne kudiguru to understand any maundu magoka mari mega muno na to fight back ni to retaliate na ndai kwira wira ni boka igate ndio na ingia boka sasa ndio na jaja boka ndio atina ukoia to steal atakoia ne kuchai ukoigate hemo ate kuna mtu ari ni chai teni arajire reu okorota riu ni mundu ni aranyitirwo ringi arekete kiundu gitari kiega ukaigua riu tugenga tuhuthire ng'ang'aja tondu niwe wiguku riu tukoiga ati umesikia Ng'ash amebabwa na masanse ikira tumande ay mutumia wakwa ni mukuhi anginyite hau hahogo birthday yake ya July ndirathie ndiramugurira karatu ndiroka ngenete ndirakihe Wambui karatu araingira bedroom ndiramweterera ndamuria Wambui kareke ndona roka atari mukenu aranjira karatu gaka nikarahihinya Ramoyo Wambui kawekeraga kiratu namba sigana anijo yandu aria kuhe mekeraga kiratu namba 4 agikorwo we mukuhi wekeraga kiratu namba 8 ni ukwenda mahoya kogo tiari kogoro kwari kero no kiratu kero giothe nekihinyaga mundu kiratu Monday kiratu Tuesday igitigo kuhihinya kiratu Monday kiratu Tuesday igitigo kuhihinya niuramenya ndungithie batogore kiratu namba 8 angikorwo kiratu namba 4 no korirwo wi muguruku mundu aguraga kiratu giake na kio wekira maita maingi kiratu gigekate igakuigana kiratu Monday kiratu Tuesday igitigo kuhihinya uhiki oyo wanyu mwero uhano iratu njeru mahota kugiana mahota kugiorana atumia ya mangikwira uria managio makoha mirigo makora magekinyia getine magecokia makamenya mathie na mbere wikira iratu ciao kiratu Monday kiratu Tuesday gitigo kuhihinya kiratu Monday kiratu Tuesday niuramenya niki mutumia ucio imire kwanyu ukiaga wa hau hanyu ja
Niwe neke, do you know why? Tondo kwanyu ugutire irato. Kira kirato Monday, kira kirato Tuesday. Egetigo kuhihinya. Na wale irato ciao ciatarukire. Sigiteo nja. Sikiurerwo. Sikihane riua. Sikihana you. Natumia ramatura megaga. Bubu you. Oi ni oyo you. Nejo irato, nejo fundi wa irato. Etagwa Jesus. Tagwa Jesus. Ekira kirato Monday. Ekira kirato Monday. Ekira kirato Tuesday. Egetigo kohihinya. Ekira kirato Monday. Ekira kirato Tuesday. Egetigo kohihinya. Amen. Ni etagwo Kamau Karongo GN. Ekira kirato Monday, Tuesday, Wednesday. Getigo kohihinya. Guku ni kwa Inoro mushie naguo ni wo tuginotana. Inoro FM tuthiete wega. Ayayaya na maundu ni mega na ni maige matari marigithie. Ni manatitherũ ona ni ati mace muiga ithengio muno makiria. Ona wenda kuga ati ni woka nimemwok nimekunja ni ndoka maundu magakorwo mari mega muno makiria na muturire okagira atiguo kama wa maspika tugitwaranaga wega maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe. Ona mine wake vuja thengio muno akenetio ni rwimbo rũu. Ona mutonya wa Prat ana murashaga ku Keroda kuria mugatha gathikwa gatatu kirenga hambeni. Pole sana kuri family ewe tigitwo ni mwendwa wao mahinda maya maritu makihona maithori na ni ati tugatwarana wega. Ona mundu gwitwo John Githenya wa kuma kuria Hiroti thengio riria ni Basha mwarimu Jagoni ritaya mwarimu Jagoni ni muthenya wa rucio kuria ni Marira boarding ni kuo aratungatite miaka 38 to Marira boarding ni athomithitie thukuru nyingi muno na igongona rigakorwo kuria thukuru wa muthingi wa Marira rucio kwambia thaa 3 gatongorio ni muthikabu Bishop James Maria Wainaina muthikabu wa Catholic Murang'a Diocese. Muthoni munoni thengio muno makiria maundu-ine mari mothe Ngai arogathwo na rwambarario riu na hingo ciothe tene ona tene. Ona Mwangika Flora thengio na Shirikonthe ya Furu thengio muno na Wamiru wa Murungaru pore kuri ashika PC Rwanyambo ni gutuo ni ritade daitha wa Hagai akahurukio rucio poreni. Ona niguonete ritade Damaino na akijira jire pore family iyo na tugithiete wega tugatwarana wega na tigio dakika 15 ngunengere 300 dakika 15 ngunengere 300 na ni ati ni star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ukahura torio huraga thimu karumira mutaratara shiringi 300 gwetire thutha dakika 15 na ni ati rebesha ndigatha kwa mutagithime 18 na cio thina ukwire mecio thake na uigiriki na ni ati rebesha netukie ni BCLB license number 199 na tugithie wega na mbere ni ati kwa andu rugongo rwao moigaga ndoka nimemwok na ngene kudojo riu ni ugithure kana ni kudojo kana ni kumwok kana ni guka kana ni ndoka kana ni ndarikia maundu makorwo mari mega muno makiria na kwagira muno makiria. Ona kuri angi nao riu ati riu kwa ni mundu ekira miwani ati nimedunga madinganga we ko mugatuonio horo moni kama mzwini ndiage kuona na esa muiga nae mundu ajori ati maundu maya ndungatari umamenyagira ko ndungatagira andu othe na maundu makagira na wenda kwira mundu nomo riu hau ni twakinyania mwisho nomo anaku tena nothing anaku ukarikia maundu macio mothe na gakigwa mundu okorwo ni arakihurukire ukaigwa manzi amegenya riu ndiroka na kihono komita uyu ni Nyambura VG
ni mashup ya rwimbo Jesu nĩ ngwendete na Jesu nĩwe hitho, arafu ni dojo. Jesu nĩ ngwendete wewe wakwa, ũhoro wa mehia nĩ waninĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere, tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere, tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere. Niĩ ingĩtũũra muoyo ona kana kue, no ndĩrĩkwendaga na ndigatigaga, gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe, gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe, gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ nĩwe hitho, matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩinĩ, matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩinĩ, wega no tuge nĩndĩconaga ciumanĩte kũrĩ we, wega no tuge nĩndĩconaga ciumanĩte kũrĩ we, gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ wewe hitho, gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ wewe hitho, Jesu nĩwe hitho yakwa, Jesu nĩwe hitho, Jesu nĩwe hitho yakwa, Jesu nĩwe hitho yakwa. We mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu. Nĩ mana ti itherũ nĩ mwega Jesu, maũndũ-inĩ marĩ mothe. Etagwo Nyambura VG, gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ-inĩ wa ũtugi no tana, na nĩ tũthiĩte wega, tũrorete kũrĩkia gĩthomo, ndatigio ndagĩka 11, ngũnengere 300 thiĩ harĩa ũhũre, harĩa torĩa ũhũraga thimũ star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash, wahũra ũguo rĩu ũtarĩrio warũmĩrĩra 300 nĩ igũkũnengera. Rĩu ndatigario ndagĩka 10 na rebesha nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 199. Nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani, na matu-inĩ ngathi na Jesu ndakandiga. Ihinda rĩa kĩhonoko mita, wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Na maũndũ nĩ maingĩ mekuona, nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ na mĩario mĩingĩ ona atongoria, na maũndũ makaritũha na bũrũri gũkarũra na gũkarehe thĩna na gũkarigithia nĩ atĩa na gũkariga tũkũrora nakũ, na morathi makarathwo na nyĩmbo ikainwo na gũkerwo ũhoro wa moritũ na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ makoretwo kuo. Ihinda rĩa kĩhonoko mita. Na mũtũrĩre ũyũ no ũtongoria mwega, na andũ nĩ mathiaga wega na maũndũ magathiĩ wega na makagĩra, no rĩrĩa kwaritũha ona gũtuĩkaga kĩoha no kokoyo ũrĩa karĩina. Nĩ mũtigaire Joseph Kamaro, etwarirwo Kĩmiri nĩ agoka. Maciatigara ndagĩka 9 star 272 star 1 hash. Orerete ũguo ũigue kana nĩ makana nĩguo katigu. Mwaregire kũnjigua ũngĩmwĩraga Kĩmiri nĩ agoka nĩwe ũyũ ũrĩ kuo. Mwarega kũmenya ũrĩa Ngai arenda mũkũigua na muone na mũrigithie. Ndatũraga
akĩnjĩra nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩa mbeũ njĩthĩ tigana na mayo ũrĩithia andũ aya wakũya ndakanagia ndiareketie mũndũ kana mũikare ndaimono nĩciũĩ kĩrĩa mũigĩirwo nĩkĩo kĩmiri augĩte mũmirio mara mũhuke thĩ yothe mamwĩroreire mĩhĩrĩga itũ kenda mũihũru na gũtiarĩ wanda kana wa mũgongo oraga mũrũ wa nyũkwa mwarĩ wa nyũkwa watigwo wĩkirwo ũrĩ kwĩraga warũmwo Yataenja ti mũhĩrĩga mũragi orage ti mũrũ wa nyina thakame ũitĩte nĩrakwarĩria wanjũria kĩwa maitũ wanjũria kĩmũrio wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie ĩ mũkami mwana nĩoĩ mũgambo wa ithe na nyina ciana ciogekererwo mũnererio kwara gũtirĩ mũciari ũtoĩ mwana wake Shesheni hakuhe nawe Gayara wiga ciana citũ irathimo mũgwĩmina wa mũrotho marathime Jakubu arathimirwo agĩthiĩ nakĩo irathimo citũ itiarĩ cia thakame andũ aitũ nguona menemene cekeri menya igoma ti mũhikanaihu obanĩirio na raika magakwĩrira mũkũrĩa nyeki na Ngai ndakwĩricũkwo Mwaregire kũnjigua ũngĩmwĩraga Kĩmiri nĩaroka nĩwe ũyũ ũrĩkuo mwarega kũmenya ũrĩa Ngai arenda mũkũigua na muone na imũrigithie na mana ti itherũ njigua matũ nayo ndindĩko magũrũ nĩ wĩcokere na twĩte kamũcemanio na Ngai atũteithia tũririkane ũnabii ndũkahinge na mana ti itherũ tũtikaũhingie nĩ tondũ rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie Thank you na Bishop Dr. Jane Kĩng'ori ũkĩgeithĩke mũno na Sunday nĩ Saturday akĩgĩa na igongona rĩega kũrĩa kanitha-inĩ wa Grace Chapel Center Donholm on Saturday. God bless you. Ona mazemo arĩ kũrĩa China kĩnjĩra Sunday ya mweri 6 sister yake Evangelist Mary Mobika Heirane trainer agakorwo tuo trainer Gĩthũngũri Presbytery wa Child Ministry na Taito Elders Joseph Ng'ang'a Kĩmata Mũrefu David Ijogo na Gacoka kana Mdava na Peris Duta kabiathe ya tukuria matogota wa the best ona magĩtuĩka Elders na Ngai aririkane andũ ake na monekanire maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikera ciothe ona mũndũ gwĩtwo mekazi ũtwa Susan wa kũrĩa Kajiado atitacokera rĩngĩ gũtirĩ kĩndũ ndanyita nĩ gũkũra wĩ mũkũrũ korwo wĩ kũndũnjũ ai my cousin nĩ mĩaka reke ngwĩrwo andũ matarandaca rĩu no ũririe mũndũ ta gĩtaũ wa Meroni na Ng'ang'a wa Njoroge no kũgeria hanini na ndĩmũtigĩire harĩa ndĩmwĩrire atĩ Ng'ang'a wa Njoroge amebambwa na masanse rĩra ngũhoere ngũhoere rĩu nĩgetha ndarĩkia njoke ngũnengere ngiri ciaku 300 3 star 272 star 1 hash reke ngũhoere nĩ twagũtĩa nĩ twagũtũgĩria nĩ twakwambararia nĩ twakũgoca nĩ twagũkumia Ngai nĩ gũtwenda gũtũririkana ona rĩu tũrona mũico wa mweri ũyũ wa 6
nĩ wega mwathani maingĩ na manene ũtwĩkĩire, nĩ wega nĩ kũrĩa ũtũrutĩte na kũrĩa ũgũtũtwara, nĩ wega mwathani tondũ no ũkoretwo hamwe na ithuĩ na kwaritũho na kwarũra nĩ ũkoretwo ũgĩtũteithia tũkarera na igũrũ rĩa mathĩna na nĩ tũkũgatha mũno Ngai ĩtũrekere mehia na mahĩtia maitũ na kwa handũ ima ũhoro waku ndahoya kũrekerwo Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha rĩu ayothe me mĩtambo-inĩ ndamaneana na kũrĩ we tũkĩrĩkĩria mweri wa gatatu ingĩra wa mũgwanja ũmarũmbũiye ũmonekanĩre ũmahotanĩre ũmanyamarũre ũmagitĩre ũmarĩithie ũmatungate mabataro mao marũmbũiye mwathani mũico wa mweri ũtũteithie tũgĩe na mbia twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ arĩa arwaru ũmahonie arĩa mena kĩana maithori ũmomĩrĩrie twarana na ithuĩ ikara na ithuĩ rangira andũ aku ona arĩa menja wa bũrũri ũmamenyerere ririkana bũrũri witũ na ũtongoria waguo ona maũndũ marĩa mekuo na mĩrũrũngano na Gen Z mwathani onao maririkane othe ũririkane andũ aku arĩa monetio ruo na magatangĩka mwathani mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũkwĩhokete nĩ tũgweteire nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire mwathani tũkiumana tũkĩhũndũka nĩ twahoya tha cia rũgendo twahoya kũmenyererwo na kũrangĩrwo na gũterebwo nĩwe nĩ twahoya mwathani kũrũmbũiyo na kũhatũrwo na kũnyamarũrwo nĩwe nĩ twahoya mwathani ũthiĩ na mbere na gũikania na ithuĩ na gũtwarana na ithuĩ nĩ twahoya mwathani Ngai ũtũririkane atĩ thutha ũyũ maũndũ nĩ mekwagĩra na mũtũrĩre nĩ ũkwagĩra rĩu ona arĩa ngoro cio cinamĩte cinamũre mwathani kũra andũ aku magwati-inĩ na maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ onokera matanokete na manokete matũrie kĩonoko kanitha waku ũririkane gwata ndungata ciaku nĩ tweneana na kũrĩ we mwathani nĩ tũkwenda gũtongorio nĩwe nĩ tũkwenda kũrũmbũiyo nĩwe nĩ tũkwenda mwathani kuonekanĩrwo nĩwe kĩrathime ona ino na rĩothe makuruaine narĩo na niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa no tũgũbataire tweneana moko-inĩ maku tũkwĩhokete tũgweteire tũkwĩrĩgĩrĩire tũgũtanyĩte tũkwĩhokete ũtũigue ũtũrũmbũiyo tũhotanĩre mũico wa mweri wa ĩtandatũ ona tũingĩre mweri wa mũgwanja na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 na rĩu arĩ na ithe witũ inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha aromũririkana aromwonekanĩra aromũrũmbũiya atwane na inyuĩ na ingĩranie na inyuĩ mweri wa mũgwanja na ũhotani naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mwenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ na gĩtwane na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen amen na amen njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 na hatirĩ ũndũ ũngĩ ũhoro wanakinya hau kaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha nĩ tondũ Ngai nĩ mwega nĩ mũtugi nĩ arĩ hinya nĩ atwendete nĩ atũrũmbũyagia nĩ atũhotanagĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na agatwĩkĩra maingĩ na manene na nĩkĩo na tũinaga Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nĩ arĩ tũtongoragia na gũtirĩ mũrata ta Jesũ gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe na rĩu ũhoro wanakinya hau hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda gwĩka draw nĩgetha ngũnengere mbeca ciaku ciringi ngenenge ciringi 300 cash money ĩni na maũndũ makorwo marĩ mega mũno mũno makĩria rĩu na hingo ciothe tene na tene na kwagĩra o mũno ĩni rĩu ũhoro wanakinya hau rĩu reke njathane na mũhotani na thimũ ni rĩu tweterere mũhotani ni ũguo twetereire Hello, ndĩretha mũndũ wĩtagwo Nicholas wĩ mwega?
mwega muno. Wĩtagwo Nicholas ũ? Wa Werũ wa Mũgambi. Nicholas wa Werũ wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Mũkũrũ-inĩ handũ hetagwo Gathuke Mũndũ. Harĩa Gathuke Mũndũ. Yeah, very good. Hau hakuhĩ na Gathuke Mũndũ. Nĩ hega na ndirĩ na kaũru we. Ndaiga gwethe na nĩ ndakĩona nderwo gwethe. Yes. Rĩu hau Gathuke Mũndũ agĩũka andũ magwĩtaga atĩa rĩtwa rĩrĩa ũĩkaine? Njĩtagwo wa Werũ wa Mũgambi. Wa Werũ wa Mũgambi. Wauma wa mocarĩ rĩ. Ini bitu Gathuke Mũndũ na mocarĩ hau. Andũ hetagwo Rĩita. Leisure Resort. Yeah, hotel. Nĩ hega. Hau rĩ bwana Nicholas rĩ. Yeah. Ndakũhũrĩra we nĩwe wahotana 300,000 cia mbeca. Very good. Na ndacokeria Ngai agocwo. Amen. Amen. Na nĩtũkwaria tũkwĩre ũrĩa ũgũciona. Okay. Na ũrathimwo. Na itigagĩthirĩre hau Leisure. Ona njĩkĩte ũguo ona harĩa ndĩrĩ. Nĩ mũgonjwa ndĩambire kũgĩa inda guoko. Oi pore. Rĩu andũ gatanda-inĩ horeire. Ũhone na ihenya. Nĩ atũkĩrĩra mama. Nĩguo reke ndĩmũgeithie. Nĩ kwĩharĩria gĩthomo. Reke ndĩmũgeithie. Aria nake. Hello mamu kwerwo atĩa? Kwega mũno. Rĩu rĩ nderwo ngũgeithie na ngũhũrĩire mũthuri waku kũmũgeithia na nĩ ahotana 300,000 kwa Inoro. Nĩcokia ngatho kũrĩ Ngai. Amen. Kanitha wathiĩ kũ? Kanitha ndĩrathiĩ Outreach. Outreach. Mũkũrũ-inĩ. Thengio geithania kũu Outreach. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. No tinde wega na Ngai amwĩke maũndũ mega na wĩre bwana Nicholas you are happy. Nĩ tũkũmwaria tũmwĩre ũrĩa kuona mbia ciake. Thengio mũno. Asante sana. Ngai akũrathime o nawe thengio. Haya. Asante. Nĩ ũguo bwana Nicholas. Nĩũkũndarĩria ũrĩa ũgũciona Haya. Thank you mũno makĩria na ngakena nĩwe Ngai akũrathime agwĩke maũndũ mega gũtongoria gũterebea kũrĩithia kũgitĩre akuonekanĩre na gũtindie wega tuonane rũciũ tũkĩrikĩria njĩtagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra moja kwa moja kũrĩ Ng'ang'a wa Njoroge nake Amedonjo. Ũmũthĩ nĩ twathoma rũthiomi rũguo biũ. Mũno. Rũthiomi rwa Gen Z kana Gen Z. Nĩguo. Na itawaikena mũno no atũbundithia maũndũ merĩ matatũ. Nĩguo. Tũtarakĩoĩ na gĩtaũndĩ kana nĩ akĩnyita o kĩndũ kana. Gĩtaũ nĩ anyita no gwĩkenera. No gwĩkenera. Rĩu nĩ rika rĩu. Rĩu ndiũĩ haha arahinya wetagwo atĩa na Ceng'i. O hau arahinya. Hau ti Kibonzo. Esa nĩ kĩragwo kĩũndũ kĩngĩ. No nginya gĩkena kĩũndũ kĩritaritũ. No mwaka no mũria harĩa ũroneka TV-inĩ TV mamĩtaga atĩa na Ceng'i. TV mamĩtaga atĩa na Ceng'i gĩtaũ. Ndoĩ. Gĩtaũ ndoĩ. Gĩtaũ ndoĩ TV ĩretagwo na Ceng'i. Gĩtaũ nĩ TV ĩretagwo na Ceng'i. Ateru nĩ ngarĩ ithe ndiakwĩra makawongerera okorwo nĩ ng'ang'a rĩ nginya hagie na rĩ no nginya hagie na rĩ okorwo nĩ Jeff rĩ rĩu nĩ roni atangĩongerereka tondũ nĩ mũturi na rĩ ĩni otherwise nĩ twarĩkia gĩthomo nĩguo rĩu wathiĩ kũ mũthĩ ndathiĩ kũrĩa PCA Karen Church nĩ wĩna gĩthomo mũthĩ mũthĩ rĩu ndathiĩ gũtungatwo nĩ Bishop Ndagĩtarĩ Makimei. Okay. Rĩu okahora. Right. Na rĩu nĩ gũgĩtindĩkana kwĩyũmia. Matukũ nĩ matukũ rĩu tũratara by the way. Njĩkĩrwo kara. Rĩu thutha ũcio ordination. Nĩ matukũ na nĩ tũkwambia kũgweta ona ihenya. Nĩ matukũ tũratara rĩu tũkwĩrĩirie hau. Tũhetereire ta mbathi. Nĩguo. Rĩu nani njĩtagwo Reverend. Nĩ basi gĩtaũ nĩ atũhenia hau nĩ atĩkĩre nĩ atwe ametunyoa kavu otherwise kagĩrĩrwo nĩ mũthenya o ũndũ ũmwe nawe rĩu tũgĩcemania mũthenya wa rũciũ rĩu Wanjirũ wa Fausto rĩ nĩ aroka wĩthaija oi Ngai tũiguĩre tha no tũteithagie mũno makĩria nĩ thaa 4 rĩ gũkũ kwega mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ